Acio gucitwara mathukuru-ini ma kothi cia moko niguo kunyihia namba yacio mataũni-ini. Tungioya birthday yaku na yaku twe birthday yaku tunyitanire aria maciarirwo tariki 14 mweri wena aria maciarirwo tariki 2 mweri wa 3 andu othe ona tugikaga sherehe iria tugwika ri irio kiria twina kio ri tugoka tugacanga nguo icio tugacanga mbeca iria twina cio kiria twina kio tukahe mboco bebe kiria kindu mucere tugoka tukamahe irio tugaikara nao twambie kumonia wendo twamonia wendo ri ni tukwota kumonia tiri niki gia kurehire street-ini na kiu gia kurehire ri tuthikihota kuona solution tundu mundu muhutu ndungihota kwaria nake. Handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma mucini wa Naikuru, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Thinacara iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa imwe rucini ruru njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Riri ni thaa ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro Samueli ageuka gucokeria ngatho na riu nini uyu mwana waku ndugamite kigongona-ini o haria ndagukaire na ndoka ngucokeria ngatho. Ngai na mawe mwega ingiconoka ngiuga uria wi mwega ni wiguite kiriro giaku amukira igongona ria ngatho. Sono kangiuga uria wi mwega ni wiguite kiriro giaku amukira igongona ria ngatho. Tweranire ingikahotana ningacoka kigongona-ini o haria ndagukaire njoke ngurutire igongona na riu nini uyu mwana waku ndugamite kigongona-ini njoete moko makwa na iguru amukira igongona ria ngatho. Ngai na mawe mwega ingiconoka ngiuga uria wi mwega ni wiguite kiriro giaku amukira igongona ria ngatho. Ngai na mawe mwega ingiconoka ngiuga uria wi mwega ni wiguite kiriro giaku amukira igongona ria ngatho. Ciakwa ciathekagĩrĩra cikaterania ndingĩtoria ngĩhinga matũ makwa na baba ngĩtua itua rĩa gũgwĩtĩkia na rĩu nĩni ũyũ mwana waku ũhaicetie karĩma igũrũ rĩu thũ ciakwa iranjĩrorera cikoiga rĩa nĩ mũrathime. Ngai na mawe mwega ingĩconoka ngiuga ũrĩa wĩ mwega ni wiguite kiriro giaku amukira igongona ria ngatho. Ngai na mawe mwega ingiconoka ngiuga uria wi mwega ni wiguite kiriro giaku amukira igongona ria ngatho.
maciũranagie kaĩ Ngai wakwa ataiguaga rĩu nĩ nĩoyo mwana waku ũrathimĩte makĩonaga rĩmwe nyonaga tarĩ iroto amũkĩra igongona rĩrĩ Ngai noma wĩ mwega ingĩconoka ngiuga ũrĩa wĩ mwega nĩ wĩmbĩte kĩrĩro gĩakwa amũkĩra igongona rĩa ngatho Ngai noma wĩ mwega ingĩconoka ngiuga ũrĩa wĩ mwega nĩ wĩmbĩte kĩrĩro gĩakwa amũkĩra igongona rĩa ngatho Ngai noma wĩ mwega ingĩconoka ngiuga ũrĩa wĩ mwega nĩ wĩmbĩte kĩrĩro gĩakwa amũkĩra igongona rĩa ngatho Ngai noma wĩ mwega ingĩconoka ngiuga ũrĩa wĩ mwega nĩ wĩmbĩte kĩrĩro gĩakwa amũkĩra igongona rĩa ngatho. Thank you very much. Mũndũ nĩ Njũgũna wa Gĩceha igongona rĩa ngatho na nĩ rwĩmbo rũrĩa tũhingũrĩra tabarĩra ya kũhagaria rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ na gũkwambĩrĩria na kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 92 mũhari wa mbere nĩ kuuga ũũ nĩ wega mũno gũcokagĩria Jehova ngatho ona gũkumia rĩtwa rĩaku na rwĩmbo we wĩ igũrũ mũno nĩ wega kũrokaga kuonania ũhoro wa ũtugi waku o rũcinĩ na kuonanagia wĩhokeku waku o ũtukũ njokera rĩngĩ Thaburi 92 mũhari wa mbere na wa kerĩ nĩ wega mũno gũcokagĩria Jehova ngatho ona gũkumia rĩtwa rĩaku na rwĩmbo we wĩ igũrũ mũno nĩ wega kũrokaga kuonania ũhoro wa ũtugi waku o rũcinĩ na kuonanagia wĩhokeku waku o ũtukũ ngatho mũthikĩrĩria karibu sana nginya tũkĩrĩkĩrĩrie thaa icio ingĩ arĩ thaa 4 cia rũcinĩ twarĩkĩrĩrie nĩ tũgũthiĩ tũrĩkĩrĩirie hĩndĩ mbere nda nĩ kwamba kũgeithia andũ arĩa ndona marĩkĩtie kwarahũka gũkũ na njĩra njega tumarore moja kwa moja wa Tekra ndũmĩrĩri nĩ ya Kenya rũcinĩ harĩ mũndũ wĩtagwo Simon Nguyai na Simon Nguyai guka wa wetagwo Mzembagiro nĩ ahurũkĩte pole sana Simon Shege akoragwo gũkũ pole sana kũrĩ mũirĩtu wake wĩtagwo Jerry mena engineer Ndugutu na mũndũ wĩtagwo Njoki wa Itere na Laja Nguyai family poleni sana ndĩna ngeithi ingĩ nyingĩ mũno kuma kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Kajuko na kũrĩa Kajuko nĩ kũndũ kwega nĩ tondũ turana njamba cia kũrĩa gũgwĩtwo Gĩtuamba Lesles na Gĩtuamba Lesles matongoretio nĩ Sheimani wao magaithĩke sana na athuri acio angĩ othe Dr. Kego Dr. Jenga acio othe turarĩ nao na Bashir na arĩa angĩ othe makĩgĩa mũthenya mwega nĩ ndĩrakinyirie kĩheo kĩrĩa mũranengerete ũguo hatirĩ na ũndũ ũngĩ mũgeithĩke mũno mũgeithĩke mwĩ kũrĩa Gatũndũ yothe north kũu Kajuko area yothe mũsalimike sana ndereba wa Kĩbathi ageithio mũno rĩu nĩ thinashara hĩtũkĩtie ndagĩka 14 nĩngwenda kwamba gũkũririkania ndeto njega cia kuma kũrĩa kũrĩ andũ megwĩtwo Nice na ngũririkania atĩ rĩu wenda ng'ombe ciaku ikũhe magetha kana ikũhe maciaro maingĩ nĩ ng'ombe cia nyama nĩ ng'ombe cia iria nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ngũrwe mbũri ngũkũ rĩu nĩ kamba ũthikĩrĩrie ndeto njega cia ũrĩa ũngĩhota gũkorwo wĩna irio Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea tuna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal Maize Jam So Anwina Pig Finisher Chick Mash Layers Mash Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na standard cia igũrũ nĩ quality ikoragwo igĩtiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku irio citũ cia Agrovet ona kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩ hakuhĩ nawe twĩ kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga Kiambu Meru Nyeri Embu Laikipia Nakuru na Nyandarua Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we nĩ mũrĩmi ngwĩciria nĩ gũkĩongerera namba ya thimũ nĩ tondũ andũ arĩa mangĩenda gũkorwo magĩkĩhũra thimũ direct no nĩ wega warie nao na ningĩ tũkiuma hau mũthikĩrĩria tũtikwenda mũgũnda waku wothe ũthũkangio nĩ ngũnga tũkwenda ũkorwo wĩbangĩte mũrĩmi wa mbembe ũngĩenda dawa ya kũgitĩra mbembe ciaku kumanagia na fall armyworm mwaka ũyũ Amigard ĩgitagĩra mbembe ciaku itikagũmĩrwo nĩ fall armyworm kuma kĩambĩrĩria nginya mũico Amigard ĩninaga fall armyworm ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩrĩria Amigard ĩtũmĩragwo
nĩ arĩmi othe guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Wĩgũrĩre yaku mũthenya wa ũmũthĩ tugaga linda mahindi yako, linda mazao yako na Amigad, dawa kamili ya Fall Armyworm. Arĩmi othe nĩ mũkũmenyithio atĩ kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ makũreheire dawa ya kũnina tũtambi ta thrips, aphids, white flies, fruit flies na tũngĩ tũingĩ harĩ mĩmera ta gĩtũngũrũ, nyanya, mboco, waru, cucumber na mĩmera ĩngĩ mĩingĩ. Billionaire ĩrĩ na dawa igĩrĩ iria irĩ na ũhoti wa kũnina tũtambi thĩinĩ wa mĩmera yaku. Billionaire ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno kĩa ngiramu 2.5 na ĩkahota kũhũrana na tũtambi ta scales, white flies, mũthigiriri, aphids na thrips. Dawa ĩno nĩ ĩronekana nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie ya wendia wa dawa cia ũrĩmi na gĩthimi gĩa kuma ngiramu 25 o nginyagia kilo 1. Ukulima ni Green Life. Your growth, our growth. Wendo wa maitũ ndũriganagĩra na rĩu wendo ũyũ nĩ ũkinyĩte nginya ngũ-inĩ ciaku rĩrĩa ciahũrwo na Starsoft Water Lily Sensations ĩrĩa ĩna mũtararĩko mwega maita mana makĩria na ũrenderio gacacheti kamwe na ciringi 20 tu. Mũrĩmi wa mbembe ndũgetĩkĩre kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm gĩthũkie magetha maku. Amigad yũragaga kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm na ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩrĩria. Gitĩra magetha maku o kuma kĩambĩrĩria, wagũra Amigad kuma Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Amigad kuma Farmfix Africa. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana Inoro gene motare Inoro FM Inoro. Na reke twambe twarahuke na andũ aigana ona arĩa marĩkĩtie kwarahuka. Ndirangwa Famco arauga nĩ arĩkĩtie kwarahuka arĩ kũrĩa mwena wa Thagana. Karatina nĩ tũkĩrĩte marahuke rũcinĩ kũrĩa Fathi nĩ Kĩmende marahuke handũ njĩrĩgĩte gũthiĩ na hau ngĩrĩa nyama ngĩigua wega. Tito wa Cai Marigiti, good morning. Michael Jogu wa Kĩvĩrĩgwe, Paul Gogo wa Kĩbaũ-inĩ, Kamau Casten, Egerton kũu nĩ Naikuru, Mama Ken wa Varicio kũu nĩ Kĩrĩnyaga, gũkũ gwitũ mbura nĩ yurĩte nĩ mwena wa Karatina University. Mwanĩki Fundi wa Maera, Mary Kĩaragana, kaunti ya Kĩrĩnyaga mena Philip Kang'ara, Ndereba Thagia, Jamba wa Makutano Masagana, Mbura nene Kagira Kandara, ũcio nĩ mwarimũ Jagoni, Ngoge wa Kĩhingo, Rũhiũ wa kwa Hoiti, Mũgo wa Bidani, Boroma Tigari na Mũciri wa Fundi, John Muthoga, Stephen Gamba, Gakunyika wa Jeni, Hi Jeff ni JM Menge ni jarahukite, Joseph Gathu Gatito Nyeri County, Monday Blues hakuna wa Muthoni wa Ujikirere, mwarimu Muigai wa Mwangisi Pili, geithia andu othe. Maina wa Maguru, Nairobi County kũu nĩ kwega, na ndona mũndũ ũgwĩtwo mwarimu Gĩteru, Tito Waitito, Jogoi Shagashiro, Jathiman Kumarubis, Kevin Gwandaru, Jitagwa Mujirist Original na mwarimu PI kuma Gĩthũngũ Kuria arahora Patron Mũrithi wa Kang'ara, Karuka Mushombo wa Gathambi na mũndũ wetagwo Jeff nĩ mũndũ wetagwo araugetagwo Charles wa Gas. Thank you William Kafugi na Penina Muthoni, Derito kuma Ndogamano, Dikoni Masharia Mugambi, asanteni sana. Acio nĩo marĩkĩtie kwarahuka rũcinĩ na gĩcokereria mũthikĩrĩria. Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Tuna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu na standard ya igũrũ na quality itigagĩrĩra mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na faita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu ci Agrovet hakuhĩ na hau hanyu, oro ndũmwe na indo na nduka cia irio iria ciendagio irio cia mahiũ na iria igũkuhĩrĩirie. Kaunti iria tukoragwo nĩ Kĩrĩnyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi ũgaikara ũkĩrĩmaga ũrĩmi ũrĩa wĩna umithio. Na ningĩ nake mũrĩmi wa mbembe, ndĩraonire mbembe nĩ ikũrĩte rĩu wega, na ona igĩkũraga wega to gũkũra wega nĩ gũkũra na ikaihũria wega. No wende kũmenya ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩnina ngũnga mũgũnda-inĩ gwaku. Mũrĩmi wa mbembe,
wenda kugitira mbembe ciaku itigathukangio ni fall armyworm mwaka uyu huthira AmiGuard igitagira mbembe ciaku itikagumirwo ni fall armyworm kuma kiambiriria nginya mwisho. AmiGuard eninaga fall armyworm ndagika nini thutha wa kuhuhiriria. AmiGuard itumikaga ni arimi othe Kenya na ikahitukio ni thirikari. AmiGuard ironekana Agrovet ire gukuhiriirie gitira mbembe ciaku, gitira maciaro maku. AmiGuard tugaga ni dawa kamili ya fall armyworm. Rĩu mũthehere ningĩ nĩkĩ? Nyina wa Kamau, ino mĩgwĩ cai ũngĩnyua mũthenya waku wagĩre. Na kwĩna cai ũngĩngĩrugwo ũru mũthenya waku ũkaharagana. Horera guka, cai waku mwega nĩ Eden Tea. Cio nĩ ũrĩkũ? Cai mũmatu, wĩ cama, ũnukaga wega, wĩ mũrĩo. Yes. Na ti macani ma kawaida tu. Mena tea bag, lemon flavor, tangawizi, mapapo na girini. Hey, cai ũcio nĩ ũkĩrĩu. Wĩnyitĩre macani matheru ma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited Limuru. We nawe urenda gukorwo gika shopping riu we no witie irio thabuni na indo ingĩ irio gikorwo gibatara kuma gwa Citizen Duka kirenderio indo ciaku na gikiro kia iguru thogora gabashirirwo naguo muhuko waku gakanokia mbeca itia kire urabatara umuthi kugerera Citizen Duka app kana uchere citizenduka.com kana uhuthire WhatsApp number 0710487487 tugaga Citizen Duka, your home of discount. Rushini rwega rwa umuthi muthikiriria hatiri undu tanganja maundu maku ni megukorwo mari mega angikorwo ni ukwenda kindu gigwitwo wira wagire na to kwagira muthikiriria ni wira ukagira uria kwagirire. Ririkana ati rushini rwa umuthi maundu maku no makorwo mari mega angikorwo ni urikitie gukorwo warahukite. Ndumiriri ni cirakinya na nikio tungienda guthie moja kwa moja ciahanda thinashara na nuthu na tugukorwo tukirora maria tuhaririirio ni Ng'ang'a wa Njoroge indi no kwamba gucoka thutha hanini thie kwa Farm Fix muthikiriria nguririkanie ati maundu ni mega rushini. No wende gukorwo kimenya uria kunina ngũnga gwa kumugunda murimi wa mbembe ni wega unine mbembe ciaku cininirwo fall armyworm mwaka uyu. AmiGuard igitagira mbembe ciaku kumanagia na fall armyworm kuma kiambiriria nginya mwisho. AmiGuard neninaga fall armyworm ndagika nini tu thutha wa kuhuhiriria. AmiGuard itumikaga kuri arimi othe Kenya na ni hitukie ni thirikari. Ni wega utigirire ati muthikiriria ni waguthuka Agrovet ire hakuhi nawe gitira mbembe ciaku, gitira maciaro maku na AmiGuard kuma kuria kwa Farm Fix Africa. Na to uguo tu muthikiriria ni tugaga wega AmiGuard dawa kamili ya fall armyworm. Wena urenda gukorwo muthikiriria ugifanga Nice Choice Animal Feeds ni irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiu mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, So Anwina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo no bacĩrĩri munene na standard na utheri wa kirathi kia iguru na itigaga mahiu maku mena riri na ugima mwega wa mwiri. We murimi ukona umithio na faita kuma kwi mahiu maku. Irio citu cia Agrovet na kana nduka ya irio ya hakuhi nawe na nĩ irio cia mahiu ungiguthuka hau ukora ndumendagia irio cia mahiu ta morie mwina irio cia Nice Choice Animal Feeds twi kaunti-ini cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we murimi. Twabe tuigue maundu ma biashara tucokererie moja kwa moja. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Tukunyitanira na Muriko Ito Johnson Mureithi ari kaunti-ini ya Kirinyaga agitutariria uria mathogora mahana mwena ucio. Thiini wa thoko ya nyanya mwena wa Kagio ithanduku rimwe ria nyanya rirumaga bwai kuma ciringi 5,000 nacio mbembe irendagio ngunia imwe ciringi 4,000 guku kilo imwe kiguru kuma ciringi 422. Mboco muthemba wa mwitemania kilo imwe iragurwo na ciringi 100 guku ngunia imwe kiguru na ciringi 9,000. Kilo imwe ya mucere muthe wa Mbicuri uruma 160 mwena wa Ngurufani guku naguo mucere wa kuomboka muthe
kilo imwe kiuma kuma ciringi 145. Mucere wa mabuti wa kuomboka uragurwo na ciringi 60 gwa kilo, guku mucere wa Mbicuri original ukigurwo ciringi 85, naguo mucere wa Mucoka ukigurwo na ciringi 70. Tuguke na raithi muno kilo mwana nuthu ni 150, kilo mwe ni 100. Nyanya nacio kilo mwe na nuthu ni 100, kana turaruta migunda. Nyanya turendie 100, gitunguru 100 na kuna kia 150, no kina goro muno tukigura turagura ciringi 80. Enge turendia kau kanini muno 150, riu rina na 200 na kurona ria 200 ma 50. Noro FM ndonyo citu kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithi. Tuigire Moro kaunti-ini ya Naikuru kuria Mũrĩkwitũ Joel Kimani wa Njuguna aranĩirie na onjoria thĩinĩ wa thoko ya Elbagon. Mwena wa Warubaga thoko-inĩ ya reri tucemanitie na onjoria arĩa mendagia indo citiganĩte, na haha magatũtarĩria mathogora ma indo iria mendagia. Harĩa karati ndo irendio kuma ciringi 400 kwambatĩra, roho igathimwo na gacuku ga ciringi 50, kabici ikendio imwe ciringi 20 kwambatĩra kũringana na ũnene, mbembe njũa imwe ikendio ciringi 20, ngwacĩ ikendio gatagati ga ciringi 50 na ciringi 100, marigo ngoro imwe ikendio gatagati-inĩ ga ciringi 500 na 900 kũringana na ũnene, nyanya neti imwe ikendio ciringi 50, gĩtũngũrũ nakĩo kaneti gĩkendio ciringi 50, meroni kilo imwe ikendio ciringi 80, gũkũ narĩo iria lita imwe rĩkendio ciringi 60. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya reri ya Elbagon, Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na macio nĩmũtũkotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Tumwitaga Isaac Kahora na nyina wa Ithaka ageithike muno ari kuria matura-ini macio ma cene na kou Zambezi ageithike sana nyina wa Ithaka ni thinashara na nuthu muthikiriria ikihanda wega thaa imwe cia rucini nitugukorwo tugithomerwo mohoro na njira ndaya na hatiri rutanga jariu we ndagika ici tutigaritie no guguthomera ningi maria makiri gatheti-ini citu kuma Nation guthii uguo kahora ni thinashara na nuthu iri ni thaa ria hagaria
mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro. Inoro. Ikihanda thaa ĩmwe rũcinĩ maya nĩmo tũharĩrĩirio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thibitarĩ wa Narumoro Kieni Nyĩrĩ kũmũrĩkwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũtumia kĩheo mwana, ũteti wa kwagĩra gĩtĩo gĩturwa kĩa wathani wa bũrũri kũrutwo mahĩtia, na wathani wa mĩaka 16 wa President Viktor Orban wa Hungary gũkinya mũthia thutha wa gũtorio harĩ ithurano nene. Macio na mangĩ maingĩ nĩwona ciahanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ na Ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Reke tũrore rĩu marĩa tũharĩrĩirio thĩinĩ wa magathĩti maitũ, no mũthĩ kũrĩ na ndeto atĩ Manasseh kuma kũrĩa Kenyatta National Hospital nĩ megũkorwo makĩgoma. Icio nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra na andĩki aitũ a mohoro. Karibu sana Ng'ang'a wa Njoroge. Asante sana Jeff, good morning. Good morning, good morning. Asante sana. Twambaga kũrora iria cirĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo headlines. Oh yes. Na gũgũthomera o ici igĩrĩ nayo thome icio igĩrĩ mwena ũcio kabisa. Taifa Leo ĩrauga janga la aviator, andũ aingĩ nĩ moĩ gatege na nĩ gaikĩtie andũ handũ haceke. Trouble in Ruto ODM Union, Junet Mohamed nĩwe ũkoragwo arĩ mũtongoria wa arĩa anini kũrĩa bunge-inĩ nĩ ambĩtie kũruta mĩkana kũrĩ kĩama kĩa UDA tondũ nĩ marahinyĩrĩrio maingĩre kũrĩa kwa UDA. Marauga kĩhiko kĩao kĩhota gũkorwo gĩkĩharagana mwisho. Aya, nayo ngathĩti ya The Business Daily ĩraria ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩmwe kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Switzerland ĩrĩa yerekeire gũthitanga thirikari ya Kenya thutha wa gũkorwo ĩkanjĩirwo kandarathi ya kũrehe mũrigo wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ twĩcikora ngathĩti-inĩ ĩyo ya Business Daily. Nayo ngathĩti ya The Standard ndakora nĩ mbica ya mũtumia tũĩ mũno haha na ĩraria ũhoro wĩgiĩ ngukumio ĩrĩa ĩgũmĩire ngwatanĩro ya atumia arutani nĩ ya mabirioni ma mbeca. Ndeto icio nĩ ũrĩcigua ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Akenya aingĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ mekorete magĩkĩrĩ na meciria maingĩ gũkũ namba nene ya andũ magĩkua nĩ tondũ wa mũthako wa kamarĩ wa kũgeria bahati mwena ũyũ na bahati mwena ũrĩa ũngĩ wa mũthako wĩtagwo Aviator. Kũrerĩkana ũngĩthi karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ rũgano rwa mwanake wĩtagwo Mwas Dithemba ya mwaka ũcio ũrathirire na ikarire thĩ na akĩandĩkĩra aciari ake marũa na abandĩkĩire marũa kana mandĩkĩire marũa ma kwehera gũkũ thĩ. Nĩ akoretwo aingĩrĩte kana aingĩrĩtie na maũndũ megiĩ kamarĩ kũhĩtũkĩra Aviator, mũthako ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa kũigĩrĩra mbeca na ndege ĩtanombũka ũgaciruta, na akĩandĩka Aviator nĩ ĩnguĩte mũno, nĩ nyingĩrĩte thĩinĩ mũno ũndũ itangĩhota gũkorwo ngĩaria na inyuĩ, nĩ ĩthũkĩirie maũndũ makwa maingĩ mũno na njĩra ciakwa ciothe igakwama, na Aviator no ĩtũme mũico niĩ ngahota gũkorwo ngiuma muoyo.
ndeto ici ciĩ karatathi-inĩ gaka ga kerĩ, mũndũ ũcio endete indo ciake ciothe, akendi indo cia nyũmba, ona thukuru ndathiaga, na kũrerĩkana ũhoro ũyũ nĩ ũthũkagia kana ũthũkie meciria ona gũkĩra ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Ndakora mũthuri wĩtagwo Dr. Linus Oyugi wa kũrĩa Chiromo Hospital Group nĩwe warĩtie ũguo. Harĩ mũndũ rauga atĩ harĩ hĩndĩ aigĩrĩre ciringi 40,000 ciarĩ cia biacara ya mũciari wake ikĩnyua maĩ, harĩ ũngĩ waigĩrĩre ciringi 100,000 nacio ikĩnyua maĩ. Ici nĩcio ndeto iria ciĩ karatathi-inĩ kau ga kerĩ igatambũrũkio. Pastor Mũirũ nake arerĩkana thĩna-inĩ wa bengi akombire ciringi milioni 216 na ya gũkorwo agĩtahwo mbeca icio. Dondoo za hapa na pale. Waumini wazuia Polo kutoka dozi ya mnazi kama fungu la 10 kwenye madhabahu. Nĩ kũrarĩ na igongona rĩa mitha kanitha-inĩ ũmwe, na igongona rĩu rĩrambire kũrũgama. Rĩarũgama nĩ tondũ ũmwe wa ashirika nĩ arokire akuĩte mũtũngi wa njohi ya mũnathi. No kakuĩte njohi ya kana mũtũngi wa njohi ya mũnathi, kanitha ĩramba kũrũgama, aingĩ ao makĩmwĩra nyuĩ ndũngĩamba kũrehe njohi arĩ ta gĩcunjĩ gĩa 10. Nake arakiuga tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga-rĩ, mũtirekereriei ndute wĩra, otherwise mwaga kũndekereria ndute gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10-rĩ, nĩngũtwara kũndũ kũngĩ na mũtikangirĩrĩria. Ona kijiji hapa gũkũ nĩ mwena wa Gongoni, atĩ andũ a gĩcagi kĩa Boyani nĩ mamakĩte nĩ tondũ maracarĩtie mĩtĩ, magacaria mahiga na mabanga nĩgetha morage nyoka nene mũno ĩronekanire kwa mũndũ mũciĩ. Ĩndĩ mũndũrũme ũmwe nĩ aronekanire akĩmĩgitĩra ndĩkoragwo, akiuga wona yoragwo hinya wake wothe nĩ wathira. Mũthuri ũcio araugire tiganai na nyoka ĩno, nĩyo niĩ ĩndũragia. Ndaiga thĩ ngathĩti ya Taifa Leo, ndagũkora wĩna ngathĩti ya Business Daily karatathi-inĩ ka mbere. Right, ndĩna ngathĩti ya The Business Daily karatathi ka mbere, na ndakora ĩgĩtarĩria ũrĩa thirikari ya Kenya ĩrekire gwĩkora thĩinĩ wa hatĩka nditũ thutha wa gũkanja kandarathi ya kambuni ĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa Switzerland ĩrĩa ĩrehe mũrigo wa maguta ma betũrũ tani 96, na kũringana na ngathĩti ĩno nĩ atĩ kambuni ĩno yarĩ ĩrehe maguta macio kũhĩtũkĩra kana ĩtekũrũmĩrĩra mũtaratara wa gĩthirikari wa kũgũra maguta wa G2G. Na kambuni ĩno ya OLX Energies kuma bũrũri-inĩ wa Switzerland kũrerĩkana atĩ yanengerirwo marũa ma gũkanjĩrwo wĩra wayo tarĩki 31 nduko oro 3 tu mbere ya maobithaa 5 thĩinĩ wa ministry ya energy matigithĩtio wĩra. Rĩu ĩkiugĩte atĩ nĩ yakoretwo yarehe mũrigo ũcio na ũgakorwo wakinya kũrĩa gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha, na koguo rĩu ĩrenda thirikari ĩmĩrĩhe ngarama ya gũkorwo ĩthiĩte hathara ya kũrehe maguta ĩndĩ magacoka makawahũndũrwo. Icio itambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Business Daily, na nĩ tondũ wa mahinda ndigũtenderia icio makĩria. Ũngĩoya ngathĩti yaku ya Nation ũgĩthiĩ karatathi-inĩ ka mbere, kũrerĩkana nĩ kũrĩ na mathĩna kũrĩa thirikari-inĩ thutha wa kĩama kĩa ODM gũkorwo kĩrutĩte mĩkana ya kwĩyeheria harĩ thirikari ya President William Ruto, makiuga atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩmatindĩkĩrĩria, nĩ ĩkoretwo ĩkĩmarutĩra mĩkana, nĩ ĩkoretwo ĩkĩmatindĩkĩrĩria makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA gũgĩkinya ithurano cia mwaka wa 2027. Kĩama gĩkĩ kĩrauga atĩ andũ anene mũno kũrĩa thĩinĩ wa thirikari marahũthĩra thirikari oro ũndũ mũna mbeca cia mũingĩ gũtindĩkĩrĩria ambunge ao, na mũno makĩria a kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na kũrĩa rũgongo rwa bũrũri Western, atĩ maume kĩama kĩrĩa kĩao na maingĩre kũrĩa kwa UDA. Makiuga atĩ marenda gũkorwo makĩnyihanyihia ngumo ya kĩama kĩa ODM, na makauga atĩ kĩama kĩa ODM gĩgũtigĩrwo andũ a kũrĩa Nyanza. Thĩinĩ wa interview ĩrekĩtwo na ũrĩa ũkoragwo arĩ mũtongoria wa arĩa anini kũrĩa bunge-inĩ, araugire atĩ nĩ kũrĩ na muoroto wa gũkorwo mategũthikĩrĩrio thĩinĩ wa thirikari ĩno ya ngwatanĩro, na akauga mangĩaga kwĩmenyerera kĩama kĩa UDA, kĩama kĩa ODM nĩ gĩkwĩyeheria thĩinĩ wa thirikari.
araugire atongoria amwe thĩinĩ wa thirikari nĩ maraigua ta kĩama kĩa ODM kĩrĩ na hinya mũingĩ mũno, noguo magakorwo makĩguoyohio nĩ tondũ wa kĩama kĩu gũkorwo gĩ thĩinĩ wa thirikari. Na maratarĩria horo wĩgiĩ cabinet secretaries arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari maumĩte kĩama-inĩ kĩa ODM, na akauga atĩ kĩama kĩa ODM nĩ gĩetĩkanĩirie kũrutithania wĩra na President William Ruto mwaka-inĩ wa 2024 gũthiĩ na mbere hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Aracoka arauga Raila Odinga nĩ anyitanagĩra harĩ mũrutĩre wa wĩra mwega gatagatĩ ga thirikari na kĩama kĩa ODM. Ĩndĩ rĩu maũndũ mathiĩte macenjetie na nĩ kũrĩ andũ marathiĩ na mbere na kũguoyohia kĩama gĩkĩ, na akauga kwĩna andũ thĩinĩ wa thirikari makoretwo makĩrũa na ngwatanĩro ĩno. Araugire nĩ atongoria thĩinĩ wa thirikari na arauga mambĩrĩria kana mathiĩ na mbere na gũtindĩkwo ũguo maratindĩkwo, kĩhiko gĩkĩ kĩao nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthira na gũtirĩ ũndũ ũngĩ megũkorwo magĩcoka kana matigũkorwo magĩcoka na thutha oro na hanini. Ici itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka gakana, na kuma hau ici cia kũrĩa gũgwĩtwo Kikuyu nĩ itambũrũkĩtio atĩ ũrĩa maabitha a borithi maratũmĩtwo gũthararia mũcemanio wa mũtongoria wa DCP ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, na marorota thirikari makiuga thirikari nĩyo yanyitanĩire na mĩkora kũmahũra na kũmaingata. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua arĩ na atongoria Eugene Wamalwa, nĩ arĩ na Fred Matiang'i, nĩ arĩ na Kalonzo Musyoka, nĩ arĩ na Dan Maanzo, nĩ arĩ na Samuel Seki, nĩ arĩ na John Kinyua, nĩ arĩ na Karũngũ wa Thang'wa. Acio nĩo makoretwo mathiĩte nake ĩrĩa mũthenya wa ira ararĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kajiado, na marauga kana marorota thirikari nĩ tondũ wa gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na mĩkora kũmahũra. Tathikĩrĩria ndeto ingĩ ciĩna kĩhaha Ng'ang'a wa Njoroge. Wabici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki ihũthĩrĩte ciringi milioni 153 gũkombora ndege cia helikopta gwa kahinda ga thikũ 75 kũringana na maratathi marĩa matwarĩtwo kũrĩa bunge. Ũũ nĩ thutha wa thikũ nini mũno ambunge gũkorwo mahĩtũkĩtie ciringi milioni 450 cia kũhũthĩrwo kũrĩa kwa Deputy President thĩinĩ wa Supplementary Budget 1 ya mwaka wa 2025-2026. Kuronania atĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩkĩka kũrĩa thĩinĩ wa ofici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na gwakĩrĩkana andũ aya no nginya macokie ciũria kũrĩa mbeca ici ithiaga. Atĩ nĩ kũrĩ ciringi milioni 117 ciahũthĩrirwo kũhe andũ cai, kwĩna ciringi milioni 80 ciahũthĩrirwo gũkombora hama na mĩgemio, na nĩ kũrĩ na ciringi milioni 40.4 ciahũthĩrirwo gũkorwo andũ makĩgũrĩrwo irio ta irio nyũmũ, nyama, mboga, kabici na indo ingĩ ta icio, na kũrorekana atĩ ũhoro ũrĩa ũmakĩtie andũ aingĩ nĩ ũhoro ũcio wa ũkombori wa ndege cia helikopta thikũ 75. Deputy President arĩte ciringi milioni 154. Ndahingĩra hau niĩ. We aya athiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation, na ndakora ũhoro wĩgiĩ atĩ rĩu angĩkorwo ndũracĩtie kũrĩ ũhũthũ no ũgirio gũkorwo ũkĩramata ciana kũngĩkinya hihi mũtumia waku nĩ ahurũka. Nĩkĩ hihi gĩacũngĩrĩria ũndũ ũyũ ũkorwo ũkĩhanĩka na athuri othe gaithĩka rũcinĩ angĩkorwo ndũracĩtie tega matũthikĩrĩrie. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga-rĩ, mũthuri ũmwe nĩ arathire igoti-inĩ thutha wa gũkorwo mwaka-inĩ wa 2014 nĩ ahikirie mũtumia wake na makĩgĩa mwana mwaka-inĩ wa 2014. Ĩndĩ thutha wa kũgĩa mwana mũtumia ũcio nĩ acokire akĩhurũka. Thutha wa mũtumia kũhurũka, bamĩrĩ ciacemania nĩ ciaiguithanĩirie wega mwana nĩ egũtigwo na cũwe ũrĩa nĩwe nyina wa mũtumia ũcio warĩkĩtie kũhurũka, na bamĩrĩ ĩkĩiguanĩra atĩ mũthuri ũcio nĩ arĩkoragwo agĩtũma ũteithio kũrĩ cũwe wa mwana nĩgetha mũirĩtu ũcio akorwo akĩrerwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thutha wa kahinda oro kanini mwaka-inĩ wa 2010 kana mwaka-inĩ wa 2023, no mwaka-inĩ wa 2020 bamĩrĩ icio nĩ ciagĩire na ngũrani, na mũthuri ũcio agĩthiĩ igoti-inĩ akĩenda kũneo mwarĩ athiĩ na mbere na kũmũrera. Athiĩ igoti-inĩ rĩa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mwaka-inĩ wa 2017 nĩguo athire igoti-inĩ rĩa mbere. Igoti rĩa Kĩrĩnyaga rĩkĩmwĩra ndangĩneo mwana nĩ tondũ mwana
ndakoretwo akinyĩtie mĩaka 18. Cioya wa mwana nake akĩra igoti atĩ mũthuri ũcio ndarĩhĩte kana ndaracĩtie na koguo ndarĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo akĩneo mwarĩ nĩgetha athiĩ na mbere na kũmũrera. Mũthuri ũcio nĩ athire igoti-inĩ rĩa kũrĩa Nyeri High Court, na igoti rĩa Nyeri High Court rĩkĩmwĩra oro ũguo atĩ ndekũrera mwana ũcio tondũ mwana ũcio ndakinyĩtie mĩaka 18 na koguo egũthiĩ na mbere kũrerwo nĩ cũwe. Nĩ athiire ũguo agĩthiĩ nginya igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko oro kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, na mũthia wa ũhoro rĩ, igoti rĩgĩkiuga mwana ũcio egũthiĩ na mbere kũrerwo nĩ cũwe tondũ ndakinyĩtie mĩaka 18, ona gũtuĩka nĩ rĩoigire atĩ angĩkorwo ndũracĩtie wĩ ta ithe wa mwana ndũngĩgirio gũkorwo ũkĩrera mwana. Ũhoro ũcio ũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Ndathiĩ karatathi-inĩ ga gatatũ ndakora nĩ icio ũkoretwo watwĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo. Mũhunjia ũtĩkĩte mũno gũkũ bũrũri-inĩ wĩtagwo Bishop Moiro wa Max Miracle Center. Mũtungatĩri ũyũ nĩ athire kũrĩa bengi-inĩ ya Equity na akĩoya rũni rwa ciringi milioni 216. Ririkana wega mũbishofu ũyũ mwaka-inĩ wa 2007 arũgamĩte gĩturwa kĩa ũpresident kũrĩa onire kura oro 9,000 tu. Ũhoro makĩria ũkoiga atĩ thutha wa gũkorwo oete rũni rũu, mũbishofu ũyũ rĩu nĩ aremereirwo kũrĩha thirĩ ũcio na ũkambatĩra ona makĩria, na akaremererwo gũkorwo akĩũrĩha na rĩu ũkinyĩte ciringi milioni 350. Ndamũkora haha marĩ na wokiri wake Danstan Omari, oro ũndũ ũmwe na mũhunjia mũrata wake kuma kũrĩa mwena wa Mombatha wĩtagwo Pastor Ezekiel Odero. Rĩu ngathĩti ĩratwĩra atĩrĩrĩ, mũbishofu erekeire gũtahwo. Ũhoro ũcio ũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Maũndũ matano marĩa megũkorwo magĩcenjia mwĩkĩre wa maũndũ kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, na kũrerĩkana atĩ maũndũ maya matatũ nĩmo magũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ. President William Ruto nĩ akoretwo akĩgeria gũthiĩ kuo na kũroria atĩrĩrĩ, kĩrĩma nĩ gekũnyitana kana mũico gũgũthiĩ atĩa. Ici cia President wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta ũkĩrĩkana atĩ nĩ taronekanire taranyita mbaru Rigathi wa Gachagua na nĩ akoragwo na presidential candidate. Ici nĩ ndeto cikoretwo gũcikĩũrio na njĩra nene mũno. Kũrerĩkana kũrĩ na mbara kũrĩa Mount Kenya region, kũrerĩkana kũrĩ andũ marauma haha magathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na maũndũ matano nĩmo mangĩkorwo magĩteithĩrĩria gĩcigo gĩkĩ. Cia gatege ciĩ karatathi-inĩ kau ka 7 ũrĩa athuri na atumia na ciana na anake na airĩtu makoretwo morĩtwo nĩ mbeca nyingĩ kũhĩtũkĩra gatege. Page 80 tathoma icio cia mũtumia ũretwo Linet Wangeci atĩ arakire atĩ akana kao ũkũrũ wa mwaka 1.5. Mũtumia ũyũ ũretwo Linet Wangeci rĩ, nĩ aretĩkĩrire gũikia kana gake ka mwaka 1.5 rũĩ-inĩ rwa Gura. Rũĩ rwa Gura rũkoragwo kũrĩa mwena wa Tetu, kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Rĩu nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Nĩ ndakora ona komanda wa borithi kũrĩa gwĩtwo David To akiuga atĩ mũtumia ũcio kũrĩ ũhũthũ hihi ena mathĩna ma kĩmeciria. Karatathi ga 11 ndakora andũ marĩ gĩthurano-inĩ makĩendia sera ciao kana ũrĩa megwĩkĩra mũingĩ. Wa mbere na mũtwe wa ngũrwe, na mũtwe wa ngũrwe nĩ kuga nĩ mũmbunge, no arĩ na andũ anyitĩte aramera ũrĩa megwĩka. Ici nacio nĩ goons ciĩna mabanga na ciĩna ndotono, na mabanga maya maiyũrĩte thakame. Mwena ũrĩa ũngĩ no nĩ atongoria a kĩũteti. Mũthuri ũmwe nĩ kũharĩria ararĩria mũingĩ akĩmera ũrĩa egwĩka, ĩndĩ thutha wake rĩ kwĩhithĩte nguni ĩna kĩgũtha na mahiga maingĩ mũno. No harĩa rũgongo hakandĩkwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩraigithio nĩ ambunge na ateti mwaka wa 2027. Na mũmbunge ũyũ wĩ mwena wa guoko kwa ũmotho rĩ, nĩ ahũna, nĩ mũhũnu, nĩ arĩte wega. Karatathi nĩgetha tũrĩkie ndagĩka ici 2 tũgũthiĩ karatathi-inĩ ga kana direct. Na karatathi ga kana kũrerĩkana atĩ
atumia arutani nĩ makorirwo magĩthondeka ngwatanĩro ĩtagwo Kewota, na Kewota ĩgĩkorwo ĩgĩtambũrwo nĩ thirikari na magĩtĩkagĩrio marutage mbeca kuma mũcara-inĩ wa arutani, na kũrerĩkana mbeca ici ciarĩ cia gũkorwo ikĩrora welfare ya arutani. Mũndũ ena kaũndũ no kũringana na ndũmĩrĩri iria ciumĩte kũrĩa kwa WhatsApp, ma payroll records, marũa ma bengi na maratathi ma thĩiniĩ nĩ kũhithũrĩtio ũhoro wĩgiĩ mbeca icio ũrĩa gũthiaga. O mweri mũrutani atiragio ciringi 200, na ũngĩringithania kana hihi ũngĩhũrithania maita na arutani 95,000, mbeca icio nĩ ciringi mirioni 19 mweri. Mwaka nĩ ciringi mirioni 228, na mbeca ici kũrerĩkana atĩrĩrĩ kana kũrorio atĩrĩrĩ, mbia ici ithiaga kũ? Mũndũ ũrĩa ũrekora hatĩka-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kewota etagwo Benta Oswago Opande, na kũringana na marĩthiti ma kũrĩha mĩcara aheagwo ciringi 250 nginya 350, na kũrerĩkana mbeca ciahota gũkorwo cirĩ nyingĩ. Mũriũ aheagwo 200,000, mwarĩ aheagwo 209,000, James Oswago nake aheagwo ciringi 200,000, na arutaga wĩra na kambuni ya maũndũ ma kĩndũ gĩgwĩtwo digital. Harĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Juda Mutinda Nzangi, ũyũ kũrerwo nĩwe PA wa mũtumia ũyũ, aheagwo ciringi 150, mwarĩ aheagwo ciringi 200,000. Na no tũthiĩte na mbere tũgakora harĩ na mũndũ ũretwo Bernard Ogoni, ũyũ akoragwo arĩ abithaa wa njera, nake aheagwo ciringi 40,000, atĩ akoragwo arĩ IT consultant. Harĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ wĩtagwo James Oswago, nake aheagwo ciringi 100,000. Na mũthuri ũcio rĩ, arĩ wa IBC. Nake hena kairĩtu getagwo Elsie Nicole nĩ kao bado, kaheagwo ciringi 40,000. Peter Opande na aheagwo ciringi 40,000, na ndeto icio cia mbeca icio nĩ irathiĩ gwĩkĩrehagwo gĩthĩna. Harĩ mũtumia ũngĩ nakora oretwo Jacinta Ndegwa, oronake arĩ thĩinĩ wa documents maya, aheagwo ciringi 270, kũrĩ andũ ake marutaga wĩra maheagwo ciringi 100,000, harĩ ũngĩ aheagwo ciringi 280, nao nĩ ndereba. Na gũkorio atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, wathuthurio obici icio imwe iragwetwo hatirĩ onemwe. Tarĩu ona haha rĩ, ũretwo Kĩmani wa Njirũ atĩ nĩ administration officer, aneagwo 43. Harĩ ũngĩ ũretwo James Waititũ, atĩ akoragwo obici-inĩ ya Kiambu, akĩagũthagwo 30, na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Rĩu rĩ, na mbeca ici cia Kewota rĩ, ciarĩ cia gũteithĩrĩria arutani atumia gũkorwo makĩongerera gĩkĩro kĩao kĩa mathomo. No rĩu rĩ, na mũtumia ũcio nĩ anyoroka, ngwĩciria indo icio nĩ iramũikaria wega. Aya kamũico karauga niĩ no njĩte o mũndũ o wothe oke acere thingira-inĩ wa iregi, na to irio tu mũkũrĩa ona tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngũmũikia kĩndũ. Araugire atĩrĩrĩ, he handũ ngathĩti yandĩkĩte ti niĩ, mũnene aramerire no harĩa itekwĩbangĩte wega, gũkũ nĩ kũngĩakua ndegwa cigana ũna nĩgetha mũrĩe, mũnyue na mwĩthambe nacio, nĩ mũgathe mũthenya wa ira. Tathikĩrĩria, aratindire na Kũrinũ. Kũrinũ marereirwo nĩ mekũheo sako 10, na o sako nĩ kũheo ciringi mirioni 5, icio nĩ ciringi mirioni 50. Na harambee ĩyo rĩ, ĩgatongorio nĩ Professor Kithure Kindiki. Ningĩ nĩ magũrirwo mũgũnda kũrĩa Rwai, mũgũnda ũcio wagũrĩtwo ciringi mirioni, wagũrĩtwo nga mbeca nini, no rĩu rĩ, value ya mũgũnda ũcio nĩ ciringi mirioni 150. Araugire atĩrĩrĩ, nĩ agũthondeka technical college gũtigĩrĩra atĩ arutani nĩ makorwo magĩikara wega. Nĩ ekũheana mĩeke 50 kũrĩ arutani a Kũrinũ, na tondũ nĩ kũrambĩrĩria maũndũ macio mweri ũroka rĩ, maũndũ mao nĩ megũkorwo marĩ mega, atĩ mweri ũroka nĩ gũkorwo na internship program. Na nĩ ngwĩra andũ arĩa kũrĩa gwa public service matigĩrĩre ciana cia Akũrinũ nĩ ciamba gũkorwo ikĩheo wĩra mbere. Na mũnene rĩ, nĩ ararakarĩte mũno tondũ kũrarĩ na debate ĩgiĩ gũkua nda. Arauga onake nĩ akuaga yake, arerĩkagĩra mũnini wake wa tene Rigathĩ wa Gachagua. Na Kũrinũ aya me kũrĩa State House rĩ, kũrarĩ na angĩ kũrĩa Mũrang'a nao, kũrĩa Mũrang'a maraheana gĩthomo kũu. Araugire atĩ anyuaga cai, akarĩa ndũma, akarĩa mũtungo.
Mugambo wa murimi. Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda. Thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ngia gwikora mbeca ni gugucina. Na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuoreo ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na fase G article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthe twe Kiangai na Kiangai muhaka-ini wa Nyeri na Kirinyaga na guku nikuo twina murimi. Tirita ria mbere kana ria keri gucerera murimi uyu no murimi uyu riria tuira wira wake ni worimi wa ng'ombe we ndari acoka na thutha. Hari twaria kwa njitagwo Lydia wa Muriuki guku gwitu gwitagwo Kiangai Kirinyaga county muhaka-ini wa Kirinyaga na Mathira. Na nie ndutaga wira wa kurithia ng'ombe cia iria. Wira uyu ni ndutite ihinda inene na thiete ona mbere na kugacirithia. Ndambiriirie na ng'ombe 3 riria ndarutaga ng'ombe 3 lita 100 rita miaka 7 mithiru. Kwa ihinda riri ndirakama ng'ombe 12 na ngaruta iria lita 420. Lydia anjiririe na ng'ombe 3 na agikorwo akirima wega muno agithii uguo athomete na riu arakama ng'ombe 12 na ni arahota kuruta iria lita 400 guthie na iguru. Nie no nyende umucerere hao ni haha Kiangai na ti haraihu na Karatina nigetha umenye urimi niki. Haha Lydia akoiga hari undu umwe ndonire urimi-ini uyu wa ng'ombe kaba ngoro na ng'ombe nini na iria ringi gukira ng'ombe nyingi itari na iria. Koguo nie policy yakwa ni kurithia ng'ombe nini iria ringi. Lydia nigetha ukinye haha ri hathiete atia? Nigetha ukinye ta hau no nginya urumirire maundu matatu. Wa mbere ukorwo na breed njega, management njega, ukorwo na feeding iria yagiriire. Ungiaga kimwe gia icio ndungihota gukorwo ni ukugacira urithi-ini wa ng'ombe. Koguo no nginya urumirire maundu macio matatu nigetha utuike wa kugacira urithi-ini wa ng'ombe. Ta riu ungikorwo na ng'ombe breed iria njega fiu, wage gukorwo na feeding njega, ng'ombe yo ndingiruta iria, na ningi ungikorwo na ng'ombe mutikai ona umihe irio njega ndingiruta irio uria kwagiriire. Lydia tacokera haha nigetha ukinye ta hau no nginya urumirire maundu matatu. Wa mbere ukorwo na breed njega, management njega, ukorwo na feeding iria yagiriire. Ungiaga kimwe gia icio ndungihota gukorwo ni ukugacira urithi-ini wa ng'ombe. Koguo no nginya urumirire maundu macio matatu nigetha utuike wa kugacira urithi-ini wa ng'ombe. Ta riu ungikorwo na ng'ombe breed iria njega fiu, wage gukorwo na feeding njega, ng'ombe yo ndingiruta iria, na ningi ungikorwo na ng'ombe mutikai ona umihe irio njega ndingiruta irio uria kwagiriire. Lydia ng'ombe yaku njega muno ri iraruta iria tarigana atia? Ng'ombe yakwa iria thaici iraruta iria ringi ina iria lita 53 muthenya wothe, na ni ndirona ni kuongerera no ikinye iria lita 60 muthenya wothe. Ng'ombe yo nigetha ikinye hau ni ndiramihe irio wega fiu, ndimiambiriirie na silage quality, gacoka ngamihe Dairy Meal iria njui niyo njega market-ini. Ni kambuni iria nguragira Dairy Meal matikoragwo na itheru uha uhoro wa guthondeka Dairy Meal. Ta riu December ni marehete batch macenjetie formula, na hari guthii uguo ng'ombe ici no kuguithia cia guithirie iria tondu irio ti njega, no ni twaririe nao na magithondeka. Ng'ombe yake ni irakinyia iria 53 no ngirora hau thiini wa Facebook na riri ni iria ria muthenya ni ukuona ndo ciurite iria. Uyu niguo urimi. Ukorwo na ng'ombe nini, ng'ombe iraruta iria ringi. Lydia tacokera haha ng'ombe yakwa iria thaici iraruta iria ringi ina iria lita 53 muthenya wothe, na ni ndirona ni
kuongerera no ikinye iria lita 60 muthenya wothe. Ng'ombe yo nigetha ikinye hau ni ndiramihe irio wega fio ndimiambiriirie na silage quality gacoka ngamihe Dairy Meal iria njui niyo njega marketini. Ni kambuni iria nguragira Dairy Meal matikoragwo na itheru uha uhoro wa guthondeka Dairy Meal. Ta riu December ni marehete batch ma cenjetie formula na hare guthii uguo ng'ombe ici no kuguithia cia guithirie iria tondu irio ti njega no ni twaririe nao na magithondeka. Lydia riu aria na thirikari na murimi uria ingira murimi ni akorwo na ng'ombe njega ona ni kaba akorwo nemo kana igire na nie ni thomithagia ni ngikirihagia school fees tondu muruto no nginya akirihe cukuru. Na baigire thirikari nayo ni turorere muno arimi uha uhoro wa Dairy Meal. Ta riu ina goro muno ta nie ndiragura 150. Ta riu president wito ni atwireire Dairy Meal ni kugwa ni ugite thirikari ni kurehe Yellow Maize koguo riu tha ici korwo Yellow Maize yo ni njuku Dairy Meal tungiragura 2,000 koguo ni turorerwo uhoro ucio. Ona to ithue tu arimi a ng'ombe tungiteithika ona murimi wa nguku ona wa ngurwe ona ke no ateithikire o handu hau. Nie hau ndikuongerera no ni wega ngutigire namba ya Lydia niguo hau hangi ngutige nake. Namba yake ni 0711 596 519 0711 596 519. Ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kiangai ni Kirinyaga njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa murimi tutikarore mwena omwe tondu mugunda ni gukutungata ng'ombe nayo ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangu kangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira uke maure kavaru ni magawaru oga arati bitiruti ndotaicio. Na tondu mahaithane makinya maguthomerwo mohoro riu ni thaa imwe cia rucini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thibitarĩ wa Narumoro kuria kieni kumurikwo kurumirira gikuo kia mutumia kiheo mwana. Uteti wa kwagira gitio giturwa kia wathani wa bururi kurutwo mahitia na wathani wa miaka 16 wa President Victor Orban wa Hungary egukinya muthia thutha wa gutorio hari ithurano cia president. Niyo mauga ni maronire thina daktari matinirie kinya mukiha wa mathugumo riu niyo fluid iyo yari kuunda makinjia one maageria uria mangihota. Mukiona Uhuru Kenyatta mumwambie mimi simuogopi, aache kuchoka akinitumia mongeki. Hatukuogopi kwa sababu wewe sio Mungu, wewe ni binadamu kama sisi. Na kuheshimu kama mzazi kwa sababu watoto yako ni warika yangu, lakini hata kama ninakuheshimu mheshimiwa rais, jambo moja tu ujue na kuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Alimpasua kwa ribs zake na chupa, meno zinachingika zote na kuna meno moja ambao imetolewa na zingine zimecrack. Uguo nie kirerera kuhoya aikaria guku Kajiado, aikaria Kajiado North constituency matikare ona ciringi ona emwe. Tugucoka igoti-ini tuthi tuthite county government ya Kajiado. Thaa imwe cia rucini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na meane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
Thibitarĩ wa Narumoro gĩcigo-inĩ gĩa Kieni kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ũmũrĩkĩtwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũtumia ũmwe akĩheo mwana Joy Kiende wa ũkũrũ wa mĩaka 19 arakuire ndukũ ithatũ thutha wa kũgĩa mwana na njĩra ya gũthĩnjwo. Arigitani magĩkuithio mũrigo wa gĩkuũ kĩu. Andũ a bamĩrĩ yake moigĩte wagi wa kĩharĩro wa arigitani arĩa mathĩnjire mwendwa wao nĩkuo kũracũngĩrĩirie hathara ĩyo. Ĩndĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo Joseph Kĩragũ oigĩte nĩ mombĩte kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuria gĩkuũ kĩu. Thauri wa Mbogo agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ithaa rĩrĩ na riboti ĩno ya kĩeha. Thibitarĩ wa Narumoro atanyĩtwo gũkorwo arĩ ndaraca ya kũrehe gakenge na gĩkeno thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, ũndũ ũrĩa wagarũkire na gũtuĩka maithori thutha Joy Kiende kũhurũka kumana na kĩrĩa bamĩrĩ yake ĩreta ũregenyũki na wagi wa kĩharĩro. After wiki igĩrĩ twathiĩ kwarĩ date 27 Friday twathiĩ nĩyo twathire akĩheo ndawa ĩrĩa ya kũrehe ruo. After kwarĩ Friday akĩaga kwĩhingũra Friday. Saturday igĩtuĩka kĩndũ thaa 5 cio twakĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nderwo no thire CS tondũ njĩra nĩ yarega kũhingũka. Kũringana na mũthuri wa Joy James Mũnene, thutha wa Joy gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyeri Rifaro nĩrĩo marĩgĩtarĩ mamũmenyithirie thĩna ũrĩa arĩ naguo, kuona mbica yonanagia arĩ na maĩ marĩa matuĩkaga nĩ mathugumo, kuona agĩthĩnjwo nĩ arengetwo njĩra ya mathugumo. Kĩinũka tũgĩthiĩ Tuesday nĩrĩo mauga nĩ maronire thĩna, ndagĩtarĩ matinirie nginya mũkiha wa mathugumo, rĩu nĩyo fluid ĩyo yarĩ kũu nda, makĩnjĩra nĩ marageria ũrĩa mangĩhota no kwĩna tũ complication tũingĩ, no matwĩrire nĩyo the main cause. Mathugumo macio kwĩ mũrimũ matwĩrire costaga, arabu gũka cost shock mwĩrĩ-inĩ waku, ũcio nĩguo ũraga mũndũ. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩkiuga ĩrenda kĩhoto gĩkinyanĩre nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wagerio gacĩra karĩa Joy ageretio karuo na maithori. Nĩũndũ ta hau ũkarora ona hau nĩ tao manjũragĩra moragĩra mũriũ mwana mũka kana ndatwatigĩrwo thĩna nĩ ũndũ rĩu agakũra atĩa. No nyende kĩhoto na gũteithĩrĩrio gũkinyĩra kĩsi ĩyo tondũ arĩ mũndũ mwega, twendanĩte mũno, twenda ũrĩa tũngĩyũkĩrĩria tondũ tũrarĩ bado andũ anini. Ona gũkĩrĩ ũguo thirikari ya Nyeri kũgerera minista wa ũgima wa mwĩrĩ Joseph Kĩragũ akiuga ũthuthuria Baranginyo nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũkũrana kĩrĩa kĩahĩtanire nĩguo gũka na kĩhonia gĩa gũtũra. Na ithuĩ ta county rĩu nĩ tũra appoint committee ya kũrora ũhoro ũcio, mathiĩ Narumoro na nĩ mathiĩte Narumoro marore kuma mũrwaru ũcio o rĩrĩa okire, marore rũgendo rũu ruothe na marore kana ndagĩtarĩ ũrĩa arĩa mamũthondekire kana kũrĩ handũ harĩ na gathĩna, na investigation icio rĩu no irathiĩ na mbere. Ngiuga nĩ atĩ wendi wa thibitarĩ na mandagĩtarĩ mothe nĩ tũĩ wario mwega, no gũtikĩaga hihi kaũndũ nĩko twetereire twemenyithio nĩ kamĩtĩ ĩyo ĩraikara thĩ atĩ nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩathire tondũ ti kawaida mũndũ gũthiĩ theater Syrian section agakiuma tu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo. Maobitha borithi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ maikĩtie ngono andũ 9 arĩa nĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa kĩrabu kĩmwe gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ mũnene, nĩ thutha wa arangĩri a kĩrabu kĩu gũkuruhanio na tharĩkĩra ĩrĩa ĩratũngirio mwendia ũmwe wa matumbĩ nginya arorwo nĩ muoyo wake na onjoria a mĩarĩro arĩa marutagĩra wĩra hakuhĩ na kĩrabu kĩu moigĩte ĩno tiyo ya ngero ya mbere, makĩenda kwĩrwo njũragano ĩyo matacokerio makinya mahiũ ma kĩwatho ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna aratũmenyithia. Maabitha a borithi gũkũ mũciĩ wa Nairobi marĩ ihenya-inĩ rĩa kũrigicũra kĩriga kĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwonjoria ũmwe wa matumbĩ mũciĩ-inĩ ũyũ nĩwe Brian Mwendwa, na ũrĩa wĩrĩkanĩte atũngirio bara nĩ arangĩri a kĩrabu kĩmwe kĩrĩ thitĩnji-inĩ ya Odeon gũkũ Nairobi. Kwa majina naitwa Janet Mudhiu. Mimi ni sister wa Brian Mwendo mwenye aliuliwa na bonza pale Soma. Tulitoka tao tukaenda hadi Kenyatta. Kufika Kenyatta nilienda nikampata bado hajariziviwa. Alikuwa amelalishwa tu kwa kitanda na hakuwa bado amechukuliwa. Kũringana na onjoria a mĩarĩro na arĩa meyoneire gĩko gĩkĩ matarĩirie bara yambĩrĩirie thĩinĩ wa kĩrabu kĩu na ĩrĩa yacokire kwerekera nja wa kĩrabu gĩkĩ na njĩra ĩrĩ na kĩriga nĩ ũrĩa mũrangĩri ũcio acokire kwerekera Brian arĩ wĩra-inĩ wake na kũmũtũngia bara ya gĩthigithanio. Julius Wangui nĩ ũmwe wa arĩa meyoneire gĩthagathago kĩu.
Vita ilitoka huko Soma, huko ndani. Veras sijui walifanya na nini na bouncer, wakatoana nje. So kutoana nje, hawa vijana walikuwa wanapigana na bouncer, wakahepa. Wenye walihepa, huyo bouncer alipata huyo kijana kiuza mayai, na huyo kijana hata pombe ya kunywangi, akaanza kumpiga. Esther Njeri ni umwe wa arugamiriri ao njoria guku mucii wa Nairobi, agitariria giko giki tikio kia mbere thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ. Juu hiyo kifo sio ya kwanza, kuna mwingine bado niliitishia umba on Monday last week. Alikuwa anazikwa jana. Huyo kijana alipewa dawa huko juu, akawekwa hapo chini, au hookers wanauzanga hapo, wakanifikia na simu. Walifikia na simu, tukatafuta ambulance. Hakufika Bagadi, akakufa on the way. Brian acokire gukua akihanyukio thibitari-inĩ munene wa kĩbũrũri wa Kenyatta. Mwĩkũĩrwo wa gũtabania ngero ĩyo akĩrĩkana rĩrĩ ti rĩa mbere aratabania ngero ta ĩyo, amu mũthĩ wa kana kiumia gĩthiru no atũngirie mwanake ũngĩ bara njeketa uthi. Alimpasua kwa ribs zake na chopa, meno zinatingika zote, na kuna meno moja ambao imetolewa na zingine zimecrack, zingine zinatingika zote, hawezi kukura. Ikiendelea hivyo itakuwa mbaya, kwa sababu hii krabu hata mchana yote inashindanga kazi, hakuna time, hainanga masaa. Gũkinyĩria rĩu maabitha a borithi gũkũ Nairobi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono ekwĩrwo Kenda arĩ nĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa kĩrabu kĩu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũingĩre ũteti-inĩ kũrĩa ũteti wa kũnyarara na kwagĩra gĩtĩo gĩturwa kĩa ũthamaki nĩ ũcokete bũrũri-inĩ mwaka ũmwe na mĩeri ĩtatũ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Nĩ ũteti watuthũkire hĩndĩ ya kambĩini cia mwaka wa 2022 kũrĩa mwaho wa Kenya Kwanza watũngagia president wa kana Uhuru wa Kenyatta Irumi Ndoro. Hĩndĩ ya ũteti ũcio watongoragio nĩ President William Ruto, mũnini wake Professor Abraham Kithure Kindiki na mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani wa Ichung'wa. Na rĩu President Ruto ekorete hatĩka-inĩ ĩrĩa atũngagio President Uhuru. Senator wa Nyandarua John Methu agĩtongoria kwaya ya kwananga riri na thũmbĩ ya gĩturwa kĩa ũthamaki. Mwandĩki witũ Njũrĩ Kimani wa Njũgũna nake akĩmũrĩka thabarĩ ya ũteti wa kwaganĩra gĩtĩo. Ũteti wa Njino na Irumi ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, ateti magĩikanĩria mĩario mĩrũrũ kĩng'ang'a-inĩ. Ica ikuhĩ ateti kuma mwaho wa mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua na seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu makĩruta ndwara ciao maitho-inĩ ma President William Ruto na kũmworota hĩndĩ ya mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mbunge wa Karao Njũgũna Kĩaraho. Nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wa nilikwambia wataweka kwa shimo. Mimi ninakuheshimu sana, na kuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu mheshimiwa rais, jambo moja tu ujue, na kuheshimu lakini mimi sikuogopi. Mĩario ya atongoria aya ĩgĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ ateti a mwaho wa thirikari arĩa maugĩte atongoria aya nĩ magĩire President William Ruto gĩtĩo. Na unajua niliona mpaka wanazungumza na kijana mwingine, my colleague senator huyo Nyandaru, mtu ambaye mimi mwenyewe nilienda kurokota kule kwao, nikapiga rangi, nikafundisha yeye, nikamwambia watu wanaonga kila siku, unakaa namna hii, mpaka akapatiwa tikiti ya UDA akakuwa senator. Sasa amelewa kasumba ya ukabila ambaye anafundishwa na yeye wa Munyoro, anakuja kutapikia mbele ya rais. No hihi nĩ hĩndĩ thimo ya kageri karĩa ũgeragĩria angĩ no ko ũkagererio ĩrahinga, kuona ona President William Ruto arĩ mũnini wa president nĩ atongoririe batoni yake kũruma na kũnyarara mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta. Respect my friend Mr. President. Please be a decent human being. Kuwa mungwana, kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Mkiona Uhuru Kenyatta mumwambie mimi simuogopi, aache kuchoka akinitumia Mungiki. Alikuwa na polisi na jeshi, hatukumuogopa, hatutakuogopa sababu ya Mungiki. Uhuru Kenyatta hatukuogopi kwa sababu wewe sio Mungu, wewe ni binadamu kama sisi. Muthungu augire what goes around comes around. Ende ino ginya mundu gwitwo Methu arakiuga ni arakimuhe giti yake president giti no ndarakimutigira. Maundu maya ni maundu twamonete hindi yo ya mwaka wa 2022 kampeni. Kindiki mwenyewe on record akiuga ndaretigira president yonake.
koguo ri maundu maya ni gwicokera maragicokera na ni undu ukionetwo already. Akenya moretie ateti gucunga mĩario yao marĩ kĩng'ang'a-inĩ nĩguo gwĩthema kũgayũkania mũingĩ handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Akenya nĩ matarĩirie wagagu wao kũrũmĩrĩra mũtugo wa ateti wa kũhũthĩra ikundi cia nyanake gũthararia mĩcemanio yene ya kĩũteti, na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ athĩte mũnene wa borithi Douglas Kanja wa Kirosho kũmba mbũtũ ya mwanya kũng'ethanĩra na ikundi icio na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũingĩ ugĩte nĩ kĩa kuona no mĩcemanio ya mũng'ethanĩro ĩkoretwo ĩgĩthũkangio nĩ nyanake icio. Johnson Mũrĩithi nake agĩtũmenyithia ici. Maũndũ marĩa tũkuona Kenya ngwĩciria tũtona ta macio rĩngĩ tire tona siasa icio tenia ningĩ Kenya na tũrarigwo borithi ngũnci icio tũrarigwo kana nĩ gũcicia cia thirikari tondũ itirakĩũrio nĩ mũndũ na tũngĩra Ngai yagerie gũtũcenjeria ũteti ũcio Kenya tondũ gũtiagĩrĩte tũgĩkaru wega. Nĩ mũingĩ bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na kwĩyũria ciũria nyingĩ ma rĩrĩa wakorwo ũkĩona mbeũ njĩthĩ ĩkĩbũthĩka kĩũteti. Rĩngĩ mbeũ njĩthĩ ĩno ĩkuĩte mĩũthĩ na rĩngĩ ĩgakorwo ĩkuĩte tũbiũ gũkorwo rĩngĩ igĩthararia mĩbango ya ũruti wa wĩra o bamwe na mĩcemanio. Na arĩa marathondeka gunci cia kũhũra andũ arĩa angĩ magerie gwĩciria bũrũri ũyũ ũngĩhĩa mo mangĩkorwo meko matigecirie mehega mũno tondũ rĩrĩa mathondeka gunci na arĩa angĩ mathondeke gunci onao matingĩkorwo mehega. Ciũria ingĩ ithiĩte na mbere na kwĩyũrio nĩ mũingĩ nĩ ũrĩa mĩcemanio ya mũng'ethanĩro ĩrathiĩ na mbere na gũtharario gũkũ arĩa makoragwo makĩnyita mbaru thirikari. Mĩcemanio ĩtirakorwo ĩgĩtharario kuona nginyagia tia ngasi ikoretwo igĩikio mĩcemanio ya mũng'ethanĩro. Msiogope tia gas. Wewe si hiyo tia gas. Wewe si mahakamani. Harambee. Harambee. Kakamega oye. Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu kama bangi. Zima hiyo kitu kama nyongi ya jana. Muthenya wa ira minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ arakorerwo akiuga mbatoni ithi ikoretwo ikĩbũthĩka nĩ ateti na igũkorwo ikĩborwo nacio. Nimesema maneno ya kuongea imekwisha. I have told the Inspector General of Police to send a special team wafagie hiyo gangs ambayo inaumiza watu hapa Tanzania. No mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũgĩũkĩrĩra thirikari na njĩra nene kũrũmĩrĩra kuonekana kwa mbatoni ici. Jana ametuma tear gas kule, uliona? Alikuwa anapiga sisi na bunduki. Lakini sisi ni watoto ya Maumau. Tukang'ang'ana na polisi mpaka mkutano ikaendelea. Siasa isitutenganishe na tusiharibu amani. Kasongo ni one. Hata tutumie guns. Kasongo ni one. Eo njĩthĩ moe kura biũ wawe kandi wote. Eo nĩyo rithathi yaku. Thikabingĩrĩrio mũndũ othe na kĩhoto gĩa kũingĩra kũrĩ andũ. Ende kana matiende kĩrĩma nĩ gĩa Gachagua. Mamũbũre kana matikamũbũre kĩrĩma nĩ gĩa Gachagua. Tũrĩ ciana cia Maumau. Nginya nĩ gũkweke tũkwĩna mũndũ witũ. Nĩ mathi marĩgeria kũmũnyita ũguo. Tũrumbeta na coro tũkabuba nginya ithuĩ atumia. Kiriboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩthingatĩtwo gwaka mũciĩ wa kũramata ciana iria cikaraga gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũcio. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kũhe ciana icio irio hamwe na nguo, mũbango ũrĩa ũtabarĩirwo nĩ mũndũ ũmwe wa wendi mwega. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Robert Wamaina ũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Mũthia wathani wa mĩaka 16 wa President Victor Obans wa Hungary nĩ ũrakinyire mũthia thutha wa kũhotwo harĩ ithurano nene mũthia-inĩ wa kiumia. Obans aratoririo nĩ mũthiriti wake wa tene Peter Magley wa ũkũrũ wa mĩaka 45 kũhĩtũkĩra kĩama gĩake gĩa TIZA harĩ maumĩrĩra ma ithurano icio. Kĩama gĩa TIZA kĩraihũkirie iturwa 138 cia ũmbunge, nakĩo kĩama gĩa President Obans kĩraihũkia iturwa 55 na mũingĩ wa bũrũri ũcio nĩ ũkũngũĩire maumĩrĩra macio makiuga nĩ maranogetio nĩ wathani wa President Obans. Riboti yo kuma kũrĩa bũrũri-inĩ ũcio wa Hungary nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 2. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK referee mwenyewe. My brother, good morning. Morning too, how are you? Good to see you. Good to see you too. Nĩ ndĩ gũkũ. I am with the one who is here. Inoro. Inolo. Inolo. Aya. Yes, good morning. Good morning too. Ndakena nĩ gũkuona. Thank you, ndakena. Na nĩ wathakara mũno rũcinĩ.
in fact keep distance nado todo shati no mukujo yuri ota gucogereria hathara guku bagutemanga andu nona cukuru tungĩendire kũmenya wiki ĩrĩa gũkorwo ĩhana rĩ tũroraga mwarimũ ngweria ekirite madi otherwise hakorwo nĩ kũringana na ũrĩa agũkorwo ahana rĩ nĩtwamenyaga wiki ĩyo mũkurumio mũno ũhĩtie ũgerie gũkorwo nĩ ũgũkorwo mũhĩngĩcanĩte nake ona nĩtwamenyaga atĩrĩrĩ hĩndĩ twandĩkagwo noise makers wiki ng'ima kana mweri nĩmwamenya kũringana ũrĩa ekĩrĩte ahota gũkagwĩtia gabuku nĩegwĩtia twabĩtaga muntu ũrĩa arĩ agĩkũyũ warĩ gĩkũyũ warĩ agĩkũyũ noise maker nĩ list prefect class monitor agakĩandĩka rĩu nĩwakoragwo atĩrĩrĩ akorwo maitha marĩa ũnegenete akorwo hana ibũkũ inya o mũthenya o kũnegena mũthenya nĩ 4 rĩu wakĩhũrĩrwo rĩu nĩ 8 nĩwakorwo andĩkĩtwo times 2 na nowe ũyũ rĩu nĩ ndakĩra nĩ gũkuona wikendi irahana gatia wikendi irarĩ njega na nĩrakĩagĩrire mũno rĩu wikendi nĩyagĩra mũno mũndũ marĩa tutangĩenda gũkĩaria mũno no rĩu maria haha maria hau nĩgetha rĩrĩ mũndũ wĩna nganja na ũhoro ũcio rĩ tondũ ũtaciguĩrire haha ndaciguĩte kũndũ kũngĩ icio ti ciama Wakarĩndi agaithĩke Jeff Kuri agaithĩke na maikarwo mendete Ngai mũno na makuhĩrĩrie Ngai mahinda-inĩ marĩ mothe na maũndũ ma thĩ no matigetĩkĩra mathũkie mitwe na maikara makimenyaga atĩrĩrĩ maũndũ nĩ macenjagia haya asante sana karibu ati kũrathiĩ atĩa nĩ hinya yaku nĩ ithe wa mũrĩithi mwena ũrĩa ngwĩciria nĩ maũndũ marĩa marahanĩkire wikendi Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tupa wa mathako Anama nĩ mwĩhoko wakwa atĩ ũrarĩ na weekend poa haitararĩ na bugutha yote na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu moja ho nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ tũrĩ na ciana cia atumia irakoretwo ikĩgangara ũndũ mana gwĩtungũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu. Kenya ĩrathiĩ ĩkũrĩte wega atagĩkwa na mbũkũ ngũgũ harĩ mũbira wa magũrũ wa airĩtu kũrĩa rĩu ĩtigĩtie hanyeni na marigũ kũingĩra mbĩtĩka-inĩ cia thĩ yothe thutha wa kũrumia Namibia na ngũru igĩrĩ kwa ĩmwe ngucanio ya airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 17 magĩthakĩra mũciĩ-inĩ wa Windhoek ngucanio ya mũkondo wa mbere. Airĩtu aya a Junior Starlet mararĩ na kahinda kega gagũkorwo magĩkaranga timu ya Namibia ta Gatheri Kabebe Joa na ngũru cia Ridley Way Otieno na Faith Moke na gũkorwo magĩikia Kenya matatha mbere matanacokera na mũkondo wa kerĩ ũrĩa ũgakorwo gĩthakĩrwo gũkũ Nairobi mweri 18 mweri ũyũ. Nyabara wao Midle Cheche na mwĩhoko wa gũkorwo atĩ macokerana no magathiĩ na mbere na gũtarũrania timu ĩno ya Namibia. For the under 17s the teams change every year. So we cannot base previous results about Namibia now, but we've seen they also have a good team. So we are not underrating our opponent. We will do our best on the pitch, and the best team will win. And hopefully, we are hoping for the best. Mũhotani wa mĩkondo yerĩ agathaka na mũhotani gatagatĩ ga timu ya Zimbabwe na Uganda harĩa magakorwo no magĩthiĩ na mbere na gũthaka thĩinĩ wa ngucanio ici na magacemania mweri tũrorete na mũhotani no kagĩa na tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup iria igakorwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ. Nayo timu ya Arsenal ĩrainaina ta thara nĩ ũrĩa maraigua mũrurumo mũnene ũhana ta irumia thĩ ũrĩa thutha wao tondũ timu ya Manchester City ndĩnamatigithia ona hanini na rĩu matigĩtio point ithathatũ mamakinyĩre gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ĩyo gũkũ itigarĩte ngucanio mũgwanja tu nĩgetha gĩkĩmera gĩkĩ gĩkorwo gĩkinya mũthia. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra na timu ya Arsenal gũkorwo makĩhĩngwo na kũringwo thĩ na kũigwo thĩ nĩ nyeki kana ngoda na magĩcoka kũrumio nĩ timu ya Bournemouth na ngũru igĩrĩ kwa mũthenya wa Jumamothi na mũthenya wa ira Manchester City manahanaga ya manyuĩte ũcũrũ wĩna magi na gũkorwo makĩrumia timu ya Chelsea na ngũru 3 gwa kĩbũgũ kĩharo-inĩ gĩa Stamford Bridge. O'Reilly, he's weighing in with very important goals.
goals, and he's done so again. Sherky, he's just a delight. Ogayi, 2-0. Another assist for Ryan Sherky. And Mark Gay scores his first Premier League goal for the Blues. Caicedo, oh, he's lost it. Doku, 3-0. And City surely have got the win they craved. Icio nä ndeto ingä Arsenal matarenda gukorwo makĩigua ũrĩa kũragĩthiaga na mbere. Kũngĩ nakuo timu ya Tottenham Hotspur marathiĩ maharũrũkĩte atano gwĩhĩtĩtie kĩhonge na rĩu marorete gũikũrũkio ngethĩ thutha wa gũkorwo makĩrumio na ngũri ĩmwe gwakĩbũgũte timu ya Sunderland na rĩu matikinyĩtie ngucanio 14 matarĩ marahotana ona kĩ. Nottingham Forest nao maraiganana hinya na kuma draw ya ngũri ĩmwe kwema na timu ya Aston Villa na kũriũkia mwĩhoko wao gũthiĩ na mbere kĩmera gĩkĩ kĩngĩ kahinda karĩa timu ya Crystal Palace na maraumire thutha na mĩũthĩ na kũrumia timu ya Newcastle United na ngũri igĩrĩ kwemwe cia mũthaki wĩtagwo Jean-Philippe Mateta ndagĩka-inĩ cia mũico. Na mũndũ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Jane Youth League ni maragwetera rigitani utari marihi wa mwaka uyu kuria makaheana utungata wa uthurimi wa maitho matu maniuro na mumero niyo ENT uria ugatongorio ni arigitani akuma bururi wa India. Urigitani na uthurimi uyu gukorwo githie na mbere thukuru-ini wa MP Shachania Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu kwambiriria tariki 10 nginya tariki 15 mweri uyu. Urigitani utari marihi wa the SHA Free Eye and ENT urugamirirwo ni the Shri Jane Youth League unyitaniri-ini na Shesheni Inooro FM inyuothe muri anyiti ogeni. Amigad nĩyo mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnganĩkio Fall Armyworm na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigad nĩ ndawa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari kũraga Fall Armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigad kuma Farmfix Africa. Yakaende meroka tuhinge kuria na kunyua iturie ngai kiuria uyu mwaka wa hithi turi muriranira muthenya tuirio ni ngai no yori bata nake tugandi gacokera ihetia na etirie nyongine kegimaraga ikarumukia runyondo ngai twagokairo tureithie no tuinukie uiguithanie na urumwe ituike utheri Kenya. Inyue murarokoya na inyue muramukiria mumenye thoito nene ni urimu na mathina tonina ungumania turonga Kenya icure murimi niamenyererwo ni thahabu ari Kenya. Aria twacagũrire magatahe mainũkie mamenye ciana cia ndigwa igakwĩra mĩgongo tũtũire na kĩrĩro na ruo rũrĩ ngoro twana tũmahititega igathiĩ kwahĩra nda. Ni arume etekwa ni athamaki kaihona icokoro Kenya wi athinja taito ndithikwa ri maguru nayo njigwe ri gutu kamuingĩ koyaga ndĩrĩ tũhingĩrĩrie iriũko tũgĩe wendo wa ngoro. Nĩ ngatho reke twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kikuyu constituency tũnyitanĩre na mũndũ gwĩtwo twakĩra gĩkunga akĩnyitirĩra ke angwĩciria amenya ndangĩgĩikara gũkũ. Gĩkunga
Ekuga. Kage shugire rake. Arauge kakiuga ni acungire ndiramenya ni atia kurathie. Okay. Ni thaa ala. Okay. Neci thimu yake uguo nirathie karehe waswas. Mutarariko urio turaga ota wendo wa maitu no wa Star Soft Water Lily Sensations Zero iria yongereirwo mutarariko mwega maita mana riu. Wigwatire sachet yaku ya Star Soft Water Lily Sensations umuthi na shiringi 20 tu. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mu. Nitugwethana na gikunga ndagika icio ingi no indi mbere ndaya umuthi ni muthenya wa Jumatatu reke nyambe hiuke mwe kwemwe nginya kuria gugwitwo gwa Star Soft Water Lily Sensation. New Star Soft Water Lily Sensation ni koragwo iri njega ni amu niteithagiriria mundu wothe gukorwa giikara wega gwakinya na maundu megie kuhura nguo ciaku gucihura wikare wega cikare ciitheru na inyorokete na to kunyoroka ni ikenungite ona wega. Tunari horo wigie ndeto njega ya gukorwo we muthikiriria ugicarania na New Star Soft Water Lily Sensation irere na wega maita mana uguo yothe urahura wikaraga ukiguaga urugari ucio twitaga warm hug na maundu makagira ni tondu irauma ciringi 20 na to uguo tu urakorwo ukimigura kuria matukaini. Star Soft tugaga nothing last like mom's love. Ni njira njeru muthikiriria ya gutuma wigue ta maitu wanyu ario hakuhi nawe wina New Star Soft Water Lily Sensation iri na wega maita mana. Uguo waguthuka nduka-ini muthikiriria wigurire New Star Soft Water Lily Sensation na ni ukota gukorwo ugicenjerio maundu. We nawe muthikiriria rucine wokira urenda kunywa cai wetagwo Eden Tea na Eden Tea ni koragwo iri njega ni tondu ukuria kuguthuka rucine rwa umuthi wende kunywa chai ukunywa cai wetagwo Eden Tea na Eden Tea ni koragwo na macai ngorani na nokio tungienda gukurikania ati hingo ciothe waguthuka kuria nduka-ini ni kugura kana ni gukorwo kigurira kindu gigwitwo cai uyu wa Eden Tea. Tunari horo wigie Eden Tea uthondeketwo kuma kuria Karirana Estates Limited makoragwo kuria Limuru Tea Plantation na Eden Tea ikoragwo itwitwo wega thutha wa gukorwo ikurite wega. Eden Tea ni kuheaga rangi mwega we thiini wa gikombe giaku tugaga na githweri ina shika haraka. Eden Tea ni uramikora ina tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea ne koragwo iri ma supermarket na matukaine tugaga Eden Tea
the finest garden tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ukiguthuka nduka-inĩ na kwigurira macani macio ma Eden Tea na nigukorwo uri na kana nigukorwo kiona utiganu munene wa cai uria gukorwo kinywa. Muthikiriria umuthi ni Jumatatu, ukiambiriria muthenya waku wambiriria wega na tuga wambiriria na Eden Tea kuma kuria Karirana Estate. Gatuhiuke tunyitanira na Wambui wa Muturi thiini wa giye maundu ma ugima wa mwiri. Ugima wa mwiri. Colorectal cancer ni tukoragwo tukirumbuya muthi wa uhoro uyu ona kana mweri uria ukoragwo konainio na uhoro wigi colorectal cancer. Na theme ya mwaka uyu wa 2026 irauga atia advocacy, equity and urgency to increase screenings ona kana gukorwo tugithimwo nigetha tuhote kwimenya. Niki nikio gitumi kiria kiratumire njethane na ndagitari Kinuthia Njenga nigetha hote gututariria makiria uhoro wigi colorectal cancer. Ni ngatho muno Wambui ni kunjitora igitwariria andu aitu na especially tumahende tona tuma inform tondu mweri uyu ni mweri uria turirikanaga murimu wa cancer uria witagwo colorectal cancer. Colorectal cancer ni cancer iria ya mutura na cancer ino ni iria irakura narua na iria most common na gutiri mundu tari risk ya gukorwo akirwara murimu uyu. Colorectal cancer ino yajagia kuma haria mara macemanĩtie na mutura all the way guka nginya haria kioro kiumagira. Colo means ni colon ni mutura, rectal means ni haria kioro kiraumira. Na so colorectal cancer ni koragwo muno common kuri andu airu na muno also ni ukaga ni undu wa family kugikwo kwa family ni ri history ya colon cancer tikuga andu othe ni mekugia no ni gukoragwo ari risk ya kugia murimu uyu. Ni ukaga angikorwo mundu ena lifestyle etari njega na lifestyle etari njega ni andu aya mariaga low fat diet. Low fat diet ni indo ici urona processed starches urona tukiria na risk ni reduce agagikorwo mundu araria high fiber diet, manyeni, maboga, spinach, whole grain na indo ta icio. Colorectal cancer yoka ni kaingĩ ndĩrĩ ndariri na harĩ ndariri rĩngĩ iria most common tuonaga rĩngĩ mũndũ no akorwo nĩ araharwo, mũndũ no akorwo ena kũũmĩrwo nĩ kĩoro, mũndũ nĩ aturwo nĩ nda, mũndũ ena thakame kĩoro-inĩ na to nginya ĩkorwo ĩ thakame clear ona kĩoro no kĩire. Na kĩrĩa tugaga nĩ atĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya pattern ya ũrĩa kĩoro gĩake gĩathiaga tondũ ũngĩkanjia gũkorwo wĩna change ya pattern ya kĩoro gĩaku nĩ ĩkoragwo arĩ o risk ĩmwe ya gũkorwo na thĩna ũcio. Ku lose weight ungikona mundu urajia ku teorito kana wone mundu thakame yake irathie thi iria twitaga anemia itari na handu turahota ku explainira kana wone mundu ni anjia gukorwo akiaga hinya. Colorectal cancer ni kindu kiagirwo ni gwiciririo. So ku diagnose colorectal cancer kigini twajagia na kioro tungiona thakame kioro-ini iria twita occult blood ni twajagia gwiciria test iria igitungika na iria ya screening ya cancer ni iria twita colonoscopy. Colonoscopy ni ka procedure ikagirwo thibitari ikagwo ni surgeon aria meta colorectal surgeon na wona eno mundu aheagwo dawa akanyua the night before na anyua akaharwo niguo mutura ucio there niguo kamera ikiingira iria itagwo colonoscopy ihote kuingira kurora ithie through na yona kindu unusual kana ni karoda kana ni uibo ni yaragiriirwo ni gukorwo ikioywo biopsy na yoyo kanyama kau gathii gathimwo konekana niki. Kaingi iri cionekanaga tari polyps ni tuibo tuhiana makuno tukuraga thiini wa mutura na tu ni tu increaseaga risk ya cancer. No ukore kari kironda na kironda kiu wona gioka ni kianjagia gukorwo gikianjia ku fumigate kana kuhiana ta kiranjia kunuka na so nikio tucokaga kuona thakame kioro-ini na tungika colonoscopy yonekane ina thina mundu ni ekagwo biopsy na biopsy tika kindu wiki igiri yoka yuge hena cancer no nginya tuthie through process yetagwo staging na staging either ni gwikwo na CT kana MRI kana gwe ndagitari agitia PET scan. Staging iri yuka stage inya. Stage ya mbere ni iria tugaga cancer hau diumete mutura-ini, ya keri ni iria tugaga hau no diumete boundary ya onako ni rakinya mwico-ini wa mutura ndithiete makiria, ya gatatu ni iria tugaga ni thiete ngai-ini icio ci hau surrounding na kana ni thiete na muno colorectal cancer yendaga guthie ini igithia kuria kungi. Mundu onekana ni atumagwo kuri oncologist na surgeon either no athĩnjwo no ekwo chemotherapy kana ekwo chemotherapy na
irumirirwo tondu ni ukaga na risk kuga mundu wothe ni agirwo ni gwikwo colonoscopy miaka 45 ku screen ona tari dalili na akorwo kwanyu ni kuri mundu cancer ya colon mundu ekwe miaka 40 na akorwo ino mutwikaga every 10 years unless kuonekana thina niwe igwira ati maita maingi colorectal cancer no ihithe na ino ni ya uhoro wigie mara na muno makiria maya manene na koguo kire urabatara makiria ni guthimwo tene waigua karuo ndukamairirie ngwiraga atiriri niwe uciethaga mbeca ici reke citigakorwo no cia kwihumba reke citigakorwo no cia gukenia arata nginyagia hindi ria cirakurora we no gima mwega waku wa mwiri tondu we naguo noguo kuhota gucietha makiria orona kuo citiureire na ngwiraga ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo we naguo ugacokeria Ngai ngatho ugima wa mwiri nä ngatho må thikä rä ria rä u nä thaa 1:39 reke nyambe thiä kå rä a gå gwä two kwa andå arä a tå raria å horo wao megwä two Eden T na Eden T nä makå hete mweke wa gå korwo å kä igua wega wa cai å cio. Eden T nä koragwo na må camo mwega ona kara yayo kana rangi waguo nä mwega na må nungo no mwega. Ungenda kunywa cai wa Eden Tea no nguhe history yao. Karirana Estates Limited makoragwo kuria Limuru Tea Plantations na Eden Tea ikoragwo ikoretio wega igacoka ikagethwo na ikagethwo na ikarumirira mutaratara uria mwega. Eden Tea uhuthagira macani tunini no gakorwo na cai muingi inashika haraka. Eden Tea ironekana thiini wa tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea ne konekana dukaini orodo na supermarkets. Eden Tea tukaga ni the finest garden tea. Tukiuma hau muthikire no nyende gugutwara kuria gwa Star Soft. Muthikiriria ni uretha thabuni ungihura nguo ciaku na wahura nguo ciaku kaigua wega wa maitu wanyu na nikio turi na New Star Soft Water Lily Sensation ina wega maita mana nguo ciaku igaikara cina mutarariko mwega muthenya wothe. No nduria mwega muthikiriria ni ati sachet mwene ciringi 20 egeria Star Soft Water Lily Sensation muthenya wa mothe ni tondu gutiri kindu gituraga ta wendo wa muciari na tondu gikunga ni ngumucariti hareke tuhe ndagika ona kono ndagika 5 tu ciake atwira uria kurathi na mbere kuria gugwitwo mwena wa Kikuyu. Muthenya wa Saturday ni kwari na maundu maingi muno mahanikire kou. Reke tuigue ndagika ici 5 uria guikaire bwana Gikunga na Benjamin Wangari mena mundu wa Nyambura ni megukorwo magiuka haha moja kwa moja. Gikunga, good morning. I'm well. How are you? Dina oru guikaire atia kuria Kikuyu? No maturahonia i. Na magagethera githuri-ini tia gas iria ciaririre muthenya wa Saturday. Uma oicera ria mutongoria wa kiama kia DCP akiuga kana magikorwo makihitanira no ugugiukana no agirwo ni guka Kikuyu. Na Kejuga kwambiriirie o wega kuma rucini gutianjiriirie wega Saturday rucini tondu kuri na mikora yokire rucini tene gutuika makinyite kuma thaa 11 makiamba makihinga bara magithi magiakia miaki ya matairi makihinga bara cia kuingira Gikuyu na nginao makioya micumari ya injita 6 igikirwo rubao ngari iria ciari barabara-ini mostly hari kana riumirori magaturanga maguru niguo kuhinga bara mahuthire strategy ya ngari icio iturike maguru i barabara niguo riu ihinge barabara undu gutangihota kugereka kana kumika thiini wa town ya Kikuyu. Na niho ahuri biacara Kikuyu makiria makanga matereba andu aria maumaga tene marora mona andu acio ni ageniri makinyitana makiteithio ni borithi ya Kikuyu makinyitana na magithie makihingura barabara iyo niguo mithiire Kikuyu cokererie na koguo ukiuga ni gukia barabara ni ciahingukite o wega no oria gwakiaga noguo andu mambiriirie guingira Kikuyu andu a Gikuyu marehagwo na bathi magaingira magoka kou no atrongan gukiuga ni gukinya mathaa ma thaa 7 Gikuyu yothe ni yari hakirangi wa ngirini tondu andu ni mokaga na tukofia twa ngirini
na rori cia thauti gĩkĩingĩra cia kĩama kĩa DCP na rori ya thauti ya kĩama kĩa Jubilee na magĩkĩanjia kũ-entertain andũ hau nja kana hakuhĩ na thoko ya Kikuyu. Yes. And at one time Jeff agĩũka mwanake ũkuĩte mwatũ mũgima wa njũkĩ. Ai. Agĩũka akĩũrekania hau ciĩkĩrĩtwo ikonia. Akĩũrekania hau na koguo andũ makĩambia gwĩthara no nĩ anyitirwo. Akĩnyitwo no raia ĩno. Anyitwo rĩ na agĩkĩgeithagithio kidogo agĩcoka akĩneanwo moko-inĩ ma borithi. No hau nĩho rĩu borithi mambĩrĩirie gũikĩria tear gas tondũ nona rĩu raia nĩoka kũrehe mũndũ borithi na marakĩmũrehe maugĩrĩirie. Na borithi matirenda mũndũ ũraingĩra police station. Ũgĩgĩikio tear gas nĩho twanotire harĩ na andũ ikundi igĩrĩ. Nĩ harĩ na andũ arĩa mokĩte gũthikĩrĩria na gweterera Rigathĩ wa Gachagua. Na nĩ harĩ nao andũ mokĩte matukane na andũ aya nĩguo magaikara kwa makani ũguo kĩogori magakorwo nĩ wa mbere kũra. No na rĩu makorwo nĩ wa mbere kũra nĩ kĩrĩndĩ gĩothe gĩgĩtitimũka tondũ nĩguo makĩigua nĩ kwagĩa na ũru. Na gũgĩikara ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ Gachagua kana mũtongoria ti Rigathĩ Gachagua akorirwo akĩingĩra thĩinĩ wa taũni ya Kikuyu nĩetereirwo nĩ nduthi nyingĩ mũno ciarĩ ha gĩtarũ cietereire na borithi matereire nduthi icio cingĩre o harĩa mũirĩingĩrĩro-inĩ rĩa Kikuyu na nduthi ũrĩa rĩu citiganaga na ngari ciahĩtũka ũguo rĩ hau nĩho tuoneire ũgwati tondũ hau nĩho tuonire tear gas cia marangi matiganĩte igĩikio ikĩgayũkania nduthi ikĩingĩra taũni-inĩ ya Kikuyu no ngari ciothe ciarĩ thutha wa nduthi ikĩgayũkanio. Koguo ngari ciatongoria rĩu gũikio tear gas amwe makĩũra makĩgera makĩambata na magĩcoka na highway ya Nairobi gũthiĩ Naikuru acio angĩ rĩu makĩhana ta maharagania ũguo. No orĩo noguo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ahotire kũingĩra na akĩamba kwarĩria andũ hau na akĩhũrwo tear gas ya mbere. Kabisa karĩa ũrona akiuga akĩra andũ wezima hiyo tear gas imemwagirie maji. No hau rĩ hatiarĩ andũ aingĩ no arĩa othe marĩ Gĩkũyũ taũni nĩ mamenyire nĩ akinya na makĩmũthagana. Koguo magĩũka ihenya mamũthaganĩte na nĩho rĩu andũ maingĩrire thĩinĩ wa bypass makĩona makĩgucia andũ nĩguo makuhĩrĩria andũ arĩa othe marĩ taũni-inĩ ya Kikuyu mamwetereire nginya harĩa ũguo ũrĩa ũĩ bypass nĩ oĩ harĩa kanitha-inĩ wa PCA kana harĩa heka junction ka exit ga kuma Gĩkũyũ kũingĩra bypass akĩgucia andũ nginya hau nĩguo rĩu ambĩrĩrie kwarĩria andũ na koguo nĩ akorirwo akinya na ambia kwarĩria andũ na akarongo wathang'ũ akĩnyita andũ ũgeni akĩmera nĩ moka Gĩkũyũ akiuga kũrĩ andũ maragiragia gũkwo Gĩkũyũ hapa ni wapi na agĩkĩnengera mũtongoria Rigathĩ Gachagua microphone nĩguo akĩambie kwarĩria andũ na hĩndĩ ĩyo yothe andũ mahorerete no gũkiugĩrĩria marakiugĩrĩria no gũkena marakenererũka na maihũrĩte andũ makiri na makiri ma andũ marĩ Gĩkũyũ gũtarĩ na ũru na mũndũ gũtarĩ na mũndũ rangia ũrĩa ũngĩ until hĩndĩ ĩrĩa tuonire ngari ya borithi ĩmwe ĩtarĩ na namba ĩgĩũka ĩrumĩte wega iciumanĩte thutha na Subaru ingĩ ta 8 ciothe itarĩ na namba makĩanjia gũikia tear gas igũrũ makĩanjia kũrathũkia rithathi igũrũ na rĩu othe hau nĩ kagũrũ ndeithia o mũndũ agĩkĩũra na gũthara muoyo wake. Ũguo nĩguo mũcemanio wa Saturday waharaganirio na makiumagaria atongoria arĩa marĩ hamwe na Gachagua othe na ngari ciao makĩmumagaria magĩtigĩrĩra nĩ marutwo nja wa mũhaka wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu tondũ mwena ũcio ihakanĩte na Karen koguo ũngĩwathiĩ kilomita nyinyi nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ waingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi kana harĩa Kikuyu ĩgayanĩire na Nairobi na macoka ũguo rĩ kĩrĩndĩ nĩ kĩambagia kwĩyunga tũkundi twa marakara magĩũka makĩhũraga tear gas icio kũndũ guothe muoneka mũnyitanĩte kana gakurubu ka andũ hagaikio tear gas harĩa mũrĩ magĩgĩtigĩrĩra Gĩkũyũ nĩ yathera yothe noguo nĩguo biacara ciaharaganire Gĩkũyũ Saturday gũtirĩ biacara yahingũrirwo gũtirĩ gũtirĩ thitĩnji matatũ mũndũ agakĩheria ngari yake thoko gũtirĩ kĩndũ gĩathire na mbere tondũ mabangĩte kũrũgama hau thoko-inĩ koguo thoko yarĩ hinge ngĩti Gĩkũyũ yothe mĩhang'o ĩkĩrũgama mũthenya wa Juma na gũgĩikara ũguo Jeff. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Gĩkunga nĩ tũgũgĩthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩigua nĩ atĩa gũgĩthiĩ na mbere tondũ ndĩrakĩmenya kũrĩ andũ megũgĩcokia
na matira kiambiririe gucokio roira ucio riria arari na kuria Narok mutongoria wa discipline aracokirie na arake explain nake mutongoria wa ringi bunge-ini ni andikire marua o hwaini ucio Juma na agikiuga kiria gitumire borithi moke ni kugitira biacara cia andu agikuyu ni itigathukio na agikiheana examples cia kiria kiratuma hihi ikinya riu rikinyukio. All right, thank you very much. Tukiaria muno. Thank you very much. Asante sana. Ucio nĩ mũndũ wĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki agĩtũmenyithia ũrĩa kwari mũthenya wa Jumamothi kũrĩa gũgwĩtwo Kikuyu constituency. Rĩu nĩ thaa 2 tigarĩtie ndagĩka oro 10 na tondũ Benjamin mũkinyũre kĩambe ageithane nĩgetha tũthiĩ kũrĩa kwa Water Lily Sensation tulicoka tuthie kwĩ mũndũ wĩtagwo Ng'ang'a nĩ ũndũ wa ngorono ya wonjoria. Karibu sana Benjamin Wangari. Oni uyu na de mundu mukeni muno. Ndia kugeitha tutirigaine twari nawe Saturday Wangari. Saturday ini kuria kwa dividend gikaga uguo kana riu Saturday nĩ thiu. Saturday nĩ thiu na riu ningi riu guku giikaro-ini giki tutirigite kuonana tutiriganite o hindi iria nigetha ithuonaga deputy president akinyaga kabere makoragwo matigana president no akamunyita ugeni mwena uriku no uri tamatoi banake ni mutugo tuwete tukiona tari mutugo mwega na tukaigwa wega nindi na uru ndi umwe wale mena munyakarira menya neti aburerekire tondu ndamionaga te guthie nginyagia Wednesday no na nigikiakite we thiku ciganona gwitu ni urite biu ona ndimu ni ndirwo ni guikara gukiura wega muno ndikoragwo atini arite biu niguo ni ndikire na uru indi riria njirigite guthie Ndimu farm ni ukuririkana he muthuri ndakwirite wahurukite wetagwo Samuel Shushu wa Njihia ni wa mundu gwitwo murio gwitwo Patrick kana ciana cia mucio cio ri tukamenya na makiria thengia ya oguo tondu tugikurite o kundu o undu umwe ri twagithie kundu kuu ni twahurukirie muthuri ucio na gitumi kia nyende gucoka hau ni tondu ndionire kamweke kangi ndona kamweke kangi ga kwaria ndeto icio tondu niguo toromerirwo ni Easter Monday ndiokire ningi akiheanire ndumiriri iyo no indi he mutungatiri wi hau gwetwo riri Reverend David Mutura wa Muiru Reverend David Mutura wa Muiru ri twari kanitha wa PCA Mikeo Turi Parish no ukiri hau go Ndimo Mikeo mutungatiri ucio ni agenirie muno kimera-ini giki wa mbere ni muthikiriria wa Inoro woma uguo ona ni itamwe ni amenyete kabere jikaire thi ona akinjita ri ndari mutugo-ini muru wa thimo na tukiri kanitha-ini ndui kaba gukiaria horo wa ma na nitukanagio ndari thimo-ini riu ri ndaigua ni awanjita ngiuga kai atia kwathi atia riu na wa tondu ndionaga te kumenya riu muthuri ucio mutungatiri ni agenirie muno na mundu aheagwo mahua make riria ki muoyo ni tondu ni atigiririe andu othe aria mabatie kwaria ni maria very good na ni ica ikuhi ni tukoretwo tukiona tukigirio kwaria ni tondu na ithu tutikoretwo ningi tukiriega miaririe-ini ya kanitha tondu kogu no ko makeria aria turi ateti twikaga atia tucinuranaga niguo na macinuranira mbere ya kanitha magatuma mutungatiri ainie mutwe na ndekwenda kuinia mutwe riu na ithu andikia muhuro tugathondekania gukenagirira no ni heat of the moment ni mutungatiri ucio ngenie ni rwa gutira nduthe ni maria na ngimuna ni atwika wega muno agicoka akira andu acio the akou uria rugamite no uria wa mbere uria rugamite uria wekuria muthure etagwo Njuguna MCA ni aririe na aria matumitwo ni abunge angi representatives ni mari ni mageithanirie no undu uria wabatani atiriri amerire atiriri tugithie githurano-ini kiria mundu wothe urenda kurugama na mundu wothe wina matanya ni akamahe mweke wa kwaragia tondu kura itithuranagwo ati na kuria uhoro ucio wa makirie tondu ica ikuhi ndionete mundu wa muthemba ucio makiria tungatiria kanitha-ini ngiona ni amenya atiriri twi guku ni guthie tugathie
so ageithike muno na ashirika a PCA Mikeo na Dimo na andu arĩa twanyitanire hindi yo mageithike muno ni twarutire kawira kega. Thank you very much. Karibu sana. Na ndagĩka ici igĩrĩ twambe tũthiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Eden Tea. Eden Tea nĩ cai wa macani na macani maya makoragwo matuĩtwo kũrĩa Karirana kana makoragwo makũrĩtio kũrĩa Limuru Tea Plantations nĩ andũ megwĩtwo Karirana Estates Limited na makoragwo mapakĩtwo wega nĩ tondũ nĩ marĩkia gũkũra wega matuo mathĩo macoka rĩu maigwo harĩa hagĩrĩire. Na nĩkĩo tũrakũririkania Eden Tea ĩkũheaga cai mũingĩ kana cai kombe nyingĩ tondũ nĩ nyitaga haraka. Eden Tea nĩ koragwo na tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea na yokaga thĩinĩ wa different packages kũrĩa matuka-inĩ na kũrĩa masupermarket-inĩ. Tugaga Eden Tea nĩ cai ũracama wega, nĩ ũkoragwo na mũnungo mwega ona rangi waguo nĩ ũkuona nĩ rangi mwega. Waguthũka nduka-inĩ mũthikĩrĩria wĩgũrĩre cai ũyũ wa Eden Tea, macani ma Eden Tea. We nawe mũthikĩrĩria no nyende gũkũririkania atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩu nĩ ũretha thabuni ũrĩa ũkũhũthĩra kũhũra nguo ciaku no kaigua ta maitũ wanyu agũkuhĩrĩirie makĩria, ũkaigua ũrugarĩ ũcio wa maitũ, ũkaigua wendo ũcio wa maitũ, na nĩkĩo tũrakũririkania cia New Star Soft Water Lily Sensation ĩkoragwo na wega maita mana ĩkaiga nguo ciaku cirĩ njega, ciĩ fresh, cina mũtararĩko mwega, na nĩkĩo tũrakwĩra sachet mwera uma ciringi 20. Egeria New Star Soft Water Lily Sensation na tugaga because mom's love kana because like mom's love, Star Soft freshness last long. Twathi kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge nigetha aturehere ngorono ya wonjoria, na kuma hau mũthikĩrĩria no gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rushini rwega muthikiriria wa Inoro FM na manemo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Arĩmi a marigũ kuma igegani ya Gatundu ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu maugĩte no mende makĩrwo kĩganda kĩa kwagĩrithia magetha mao nĩguo magĩe na thogora mwega amu kwa ihinda rĩrĩ makoretwo makĩgũrĩrwo na thogora wa thĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Mathogora ma marigũ Gatundu ya rũgongo mathiĩte na mbere na kũhotomana gũtiga arĩmi matakunĩka na ũrĩmi wao na kĩo kĩao kũrĩra thĩ. Ũrĩmi wa marigũ ũkoretwo ũtarĩ mwega na andũ gũkũ nĩ mambĩrĩirie kũrĩma marigũ, nĩ tũrĩmĩte marigũ piũ, no rĩngĩ twatwara thoko rĩ ũrona irigũ rĩragũrwo igana rĩa 50, 200 na icio nĩ mbeca nini mũno kũringana na ũhoro wa irigũ. No korwo no kũgĩe kambuni rĩ marigũ macio ũraigua maroima 150 rĩ tũtingĩkũragĩrwo 150 ona tũtingĩendagia tũgathiĩ kũgũra mũcere supermarket. Rĩu maugĩte no mende makĩrwo kĩganda gĩa kwagĩrithia magetha mao ma marigũ makĩria nĩguo makahotaga kuona mbeca nyingĩ. Ũrĩa tũngĩenda gũkũ nĩgetha tũteithĩke na ũrĩmi witũ wa marigũ gũkũ Gatundu no especially rĩu mĩena ĩno ya igegania thĩinĩ wa Kiambu county. Gatundu no thĩinĩ wa marigũ maingĩ mũno thĩinĩ wa Kiambu, na rĩu marigũ macio rĩ korwo no mekwo value addition maandwo value matige gũkorwo marendio merũ kwendio mũgũnda mũgũri oka akagũra ũrĩa ekwenda. Korwo no kũgĩe na control ĩho ona nĩ cooperative hihi na cooperative ĩyo ĩkorwo nĩ cooperative ya gũkorwo atĩ nĩ ya value addition wone mbia nyingĩ gũkĩra irigũ rĩa nyewe. Ngiribotera metha ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Family nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na gĩkundi kĩa atumia a maabitha mbirarũ kĩa MWAC nĩguo andũ a nyũmba ciao kwamũkĩra mathomo ma kothi cia moko kũhĩtũkĩra rũhonge rwa mbirarũ bũrũri-inĩ rwa KDF. Kothi icio citanyĩtwo gũteithia mbeũ njĩthĩ gatagatĩ ka mĩaka 18 na 20 kwamũkĩra kothi kũmahotithia kwandĩkwo wĩra kana kwambĩrĩria wonjoria. Akĩarĩ hĩndĩ igongona rĩa kana rĩa kũrĩkia mathomo ma andũ 89 kuma family cia mbirarũ cia thĩ nyũmũ mwena wa Embakasi Garrison, munene wa mbirarũ General Charles Kaharĩria augĩte mũbango ũcio wĩna kĩguni kũrĩ mbeũ njĩthĩ. This is indeed a truly great creation that is beginning to pick up and we are just seeing the takeoff. Mũrũgamĩrĩri munene wa bengi ya Family Nancy Njau hamwe na mũrũgamĩrĩri munene wa gĩkundi kĩa MWAC nĩwe Grace Kaharĩri maugĩte ũnyitanĩri ũyũ ũkũhotithia mbeũ njĩthĩ acio kũgĩa ũmenyo wa kũhota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. It goes to create value and also real impact and a lasting impact. As Family Bank, we don't only delight in reporting those good numbers, and they are very good. We are looking forward
forward to even doing much more. But we look forward to creating real and lasting impact like we are doing today, as we've invested over 55 million in this program to equip the youth with vocational skills. Their training has been evaluated, competency assessed. The certificate they will receive today is recognized by the government of Kenya, accepted by employers, valid for education progression, and portable across counties and institutions. Na mashira mutogo kumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni Njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Na twina mutugo turona wa ngari wa andu atongoria mundu agasavu miaka 10 ta governor agacoka kanira ni akarugama senate kai andu he bonaga hati ai ngai kana ni mwitikirie utetiri ni mwitikirie na ti undu muru tondu tiwe wetwara ni kwira arera andu na andu makona ni wega na makauga ni makamuthura na makoiga ni makamuthura na ni tuonete ona Mandago ri kuria ni undu wa gukorwo ari governor agacoka riu agathie kou na ni twana ona mundu akiuma senate kana bunge agathie kuria agatuika Mandago governor ta mundu gwitwo Sang wa Nandi yari senate guku na ni twana ona mundu MCA aumete MCA agathie governor uguo ni gatiba ni getekiriti uguo ni ithu twagirwo kwiyuria tandu tuyuria tiriri hena value niki kingi tuona atigetie atuteithie niki tuona araremetwo ni gwika na kou oka guku gutwikira ni tondu ni ukurikana Nguyo ri wa Isiolo ri Abdi Nguyo ri wa Isiolo ri bora kiocio ndari maundu ari guku MCA wa guku gundu gugwitwo Nyairobi ndie kana mwena wa Matopeni ndie wodi yo itagwo atika ni gwitagwo gagalia rajira itagwo atia itangi muigua no ndo neramenya muno uria itagwo ni egucoka wanjire akiuma agithii Isiolo na agituika governor wa bururi ucio wa Isiolo uguo ni kaundu no rimwe tondu riu tariu ni tugeta Mandago ri ndietagwo kuria ahana ta mundu wa kurio ciuria cia county riu niwe uroria ona mundu uri ungi ugitwo wa Marsabit Ali Roba onake ri hari governor riu eguku senate ni haraga hena kaundu karaga ni twagirirwo tukiberegenya gatiba ino na ni juga gatiba ino kwa ihinda riri ihinda ni ikinyu riu ni nguru wega undu enge munywa makaburu mangikorwo matirameteithia tondu kwa ihinda riri he magego mataranyitana ma gatiba twagirirwo kurora ni atia tungika namo Nitha igire rucine ni horo ucio ni ndona dio amenya kana ndirona ta kwina problem kana ni atia ni gatiba tutari turataukwo wega ni uria ihana no uria twendaga no mundu angigisavu miaka 10 ni mundu ucio daruta wira mwega ona hari undu twerirwo ni Benjamin Mkapa ri hari mwandiki wa mohoro ta ithue mwandiki wa mohoro ni andu bata ni matuikaga ma president ona ko ginya DJ ni agutuika president exactly comedian kwa ihinda riri no prime minister kuria Nepal ona kuria gugwitwo Ukraine ari comedian stand up comedian horo cio ni twagirwo kwiyuria Benjamin Mkapa kwenda gukora ugite atiriri ni eragwo tondu andu ni mamwendete andu ni mahenagia mundu rimwe mamwende ni mamwendete muno so ihinda ni akinya ria guthie nigetha athie na thayo na athie na ngumo njega yao akimera atiriri riu ona mukinyendaga ati njokeri ni ati ungindigitie itana higia miaka 10 na korwo dina higia miaka 10 ri ndire na mayo maria ndokaga namo agenirie muno ciugo-ini icio na Obama no watwiririe uguo mathaa uramanyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM
Inoro Oroshine. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Nditimũrano nditũ ya kĩũteti nĩ ĩtanyĩtwo gatagatĩ-inĩ ka mũnini wa president Professor Abraham Kithure Kindiki na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Erĩ acio megũthimana icoka harĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũmbunge Mũtigaire Njũgũna wa Kĩaraho, na atongoria acio erĩ nĩ mambĩtie kwĩhĩtanĩra o mũndũ akĩharĩrĩria batoni yake kũingĩra Karaũ, wona kamĩtĩ ya IEBC yanĩrĩra tarĩki cia gĩthurano kĩnini gũkorwo rĩ rita rĩa kerĩ. Erĩ acio marathimana icoka thutha wa gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya Rũgongo mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru. Jathani Kamau agĩtũmenyithia ici. Thutha wa gũthukana icoka cia ũteti thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North thĩinĩ wa kaunti ya Embu, kũrĩa kĩama kĩa UDA kĩahotanire, rĩu mbĩtĩka cia kĩũteti iroretio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau. Ũũ nĩ thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge Kĩaraho, kũrĩa acagũrĩtwo maita matatũ, kũrĩa mwaka wa 2022 acagũrĩtwo na kĩama kĩa Jubilee. Mũnini wa president Kindiki nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩra na kuuga nĩ meharĩrĩirie gũkang'ethanĩra na mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ Gachagua. Alikuja na hiyo kifua pale mbele, nikamnyorosha. Ni kweli si kweli? Ngojeni, iko by election inakuja Olkalau, Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume hapo Nyandarua. Mimi nangojea tukutane na huyo mwanaume, na hiyo kifua yake anajipiga. Onake Gachagua nĩ arĩkĩtie kuonania nĩ ebangĩte kũreheria igongona rĩa mathiko ma Kĩaraho mwena Olkalau mbere ya President William Ruto augire niwe mũtongoria wa kĩrĩma. Kwa hivyo nataka kutoa mwelekeo kama kiongozi wa jamii, nisisikie ngwe. Rais akifika hapa aongee, asikizwe, amalize, aondoke. Tumekubaliana? Aikari na arũmĩrĩri a ũteti kuma Olkalau magĩtongorio nĩ mwonjoria John Gĩthĩnji na mũteti wa ihinda iraya Wahome Kamoshe marauga kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩu ikũruta mwerekera wa kĩrĩma gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Siasa ici cigokorwo cie macindano ma thirikari na opposition, na gũkũ nĩ tũrona siasa iria ciekuo nĩ ta macindano. Ĩno siasa ti siasa as usual. Ĩno nĩ siasa ya gũthimana icoka kwa thirikari na opposition, makĩria Gachagua na Ruto. Ningĩ kuma na ateti ya kaunti ya Nyandarua marĩ a mĩahu ya thirikari na mũng'ethanĩro, kambĩini icio citanyĩtwo kũhiũha makĩria. Tondũ gũkũ nĩkuo gwetagwo Kipipiri, gwĩcokere Kipipiri 2 iretagwo KANU yaoja pilipili Kipipiri, na gũkũ nakuo serikali itaoja pilipili Olkalau. Ona UDA nĩgetha yoe gĩtĩ na ĩtuĩke popular, kwarĩ gĩthurano kĩa by election rũriĩ gatagatĩ ka UDA na thirikari, na rĩrĩa UDA yoire gĩtĩ nĩkĩonanirie Mount Kenya ĩrauga ũguo na ĩ mwena ũrĩkũ, na nĩkĩo gĩatũmire UDA hote kwaipu itĩ ciothe gũkũ. Rĩu ndĩrakwĩra gĩkĩ nĩkĩo gĩa kuga na nĩkĩo anja ya Mount Kenya. Mũndũ rĩa kahota gĩtĩ gĩkĩ kĩa Olkalau, either nĩ opposition kana nĩ thirikari, nĩgatuonia mwerekera kũrĩa siasa irorete, tondũ wara Kiambu, Murang'a na Nyandarua, Nyeri nĩ hĩndĩ tũkuonania kũrĩa mwerekera gwitũ ũrorete. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Karaũ kĩna aikia a kura 72,997. Ngĩribotera Inoro FM, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũgĩtigana na icio tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kajiado, kũrĩa thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ icoketie marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda kũrĩ broti iria cina title cia freehold, ona thengia wa igoti gũkorwo rĩtianĩirie watho ũcio. Arĩ magoti macio merũ, mũndũ wĩna broti ya 50 by 100 arĩrĩhaga ciringi 2,000 oro mwaka irĩ ta igoti rĩa tĩri, na mũingĩ kũhĩtũkĩra wokiri wa Shadrack Wambui nĩ wĩranĩire kũhanda cira igoti-inĩ gũtetia marĩhi macio, makiuga mawoni mao matina kuruhanio kuma kũrĩa Kajiado. Rea Wacuka wa Kĩaria arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akĩaria na mũingĩ wa icigo itiganĩte cia Kajiado ya Rũgongo mwena wa Matasia, wakiri Shadrack Wambui wa gĩkundi gĩa Sheria Mtaani augĩte watho ũyũ nĩ wa kũhinyĩrĩria mũingĩ, gũkũ akiuga matikũnoga gũthiĩ igoti-inĩ nginyagia thirikari ya Kajiado ĩtĩye watho. Ũguo nĩ kĩrĩrĩra kũhoya aikaria gũkũ Kajiado, aikaria Kajiado North constituency matikare ona ciringi ona ĩmwe. Tũgũcoka igoti-inĩ tũthite county government ya Kajiado, tũthite county assembly ya Kajiado. Kũrĩa Nairobi ciroroka 27th of April mwaka ũyũ nĩ tũrathitire bunge ya Nairobi, tũrathita ũyũ aretwo senator speaker
wa the Senate na speaker wa the National Assembly tondu kwina mawatho maratumira mawatho maya mahitukitio na andu manyarire muingi ne uge unyitetwo mbaru ni aikari a guku makiuga watho uyu wahitukitio ni bunge mwaka-ini wa 2024 indi ugiteanirio ni igoti na ikinya ria thirikari ya Kajiado ria kucokia gukimararaka. Tutarudi kotini na tuna haki, tutashinda kwa sababu hivi zote zinafanywa kinyume cha sheria na sio haki kwa wananchi wa Kajiado North. For now tuko hapo, tunaenda 1,000 times hiyo. Our courts are good. They have fought for us through the wakili. The other one tulishinda. I don't know hii tena walifanya nini tena. Tutaenda mara mingi. Amwe ao makiuga thogora wa iguru wa muturire ni umahatereirie na uguo maya kuhateririka makiria. Gwauru tondu ariri na handu jaruta tari ndirona na riu no nginya hoire mbeca kura ndihora ndorihe nigetha thie ndore kana miwani ni guoneka ni njoke ndingi haria njikaraga ni ndoka kuiga tu nguthie ku Ngiribotera Inoro FM kuma Matasia Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Thaa igĩrĩ iraitukia ndagĩka mũgwanja na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ikara we fresh muthenya mugima wahura nguo ciaku na Starsoft Water Lily Sensations ĩrĩa rĩu yongereirwo mũtararĩko maita mana. Wĩgwatĩre sachet yaku ũmũthĩ ya Starsoft Water Lily Sensations na ciringi 20 tu. Murimi wa bebe ndugetikire kigunyo kia ngũnganĩkio fall armyworm gĩthũkie magetha maku. Amigad yũraga kigunyo kia ngũnganĩkio fall armyworm na ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩrĩria. Gitĩra magetha maku o kuma kĩambĩrĩria. Wagũra Amigad kuma Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Amigad kuma Farmfix Africa. The Shri Jain Youth League ni maragwĩtĩra ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa mwaka ũyũ kũrĩa makaheana ũtungata wa ũthũrimi wa maitho, matũ, maniũrũ na mũmero nĩyo ENT ũrĩa ũgatongorio nĩ arigitani a kuma bũrũri wa India. Ũrigitani na ũthũrimi ũyũ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere thukuru-inĩ wa MP Shachania Girls High School Thika hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu kwambĩrĩria tarĩki 10 nginya tarĩki 15 mweri ũyũ. Ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa The Sha Free Eye and ENT ũrũgamĩrĩirwo nĩ The Shri Jain Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni Inoro FM. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Mucamanio rĩu nĩ ũthire. Mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia. Mũtũmega irio itatũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Arĩmi, nĩ tũiguĩte mateta manyu na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Nĩ ndaigua mbakaya manyu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Urimi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Ikarawe fresh mũthenya mũgima wahũra nguo ciaku na Starsoft Water Lily Sensations ĩrĩa yongereirwo mũtararĩko maita mana. Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Rĩu mũthehere uningĩ nĩkĩ? Nyina wa Kamau, inomia gwĩ cai ũngĩnyua mũthenya waku wagĩre. Na kwĩna cai ũngĩngĩrugwo ũru mũthenya waku ũkaharagana. Horera guka, cai waku mwega nĩ Eden Tea. Ũcio nĩ ũrĩkũ? Cai mũmatu, wĩ cama, ũnukaga wega, wĩ mũrĩo. Yes, yes. Na ti macani ma kawaida tu. Mena tea bag, lemon flavor, tangawizi, mapapo na girini. Hey, cai ũcio nĩ ũkĩrĩu. Wĩnyitĩre macani matheru ma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited, Limuru. Inoro gene motare Inoro FM Inoro thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 12 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe
Muthe ni muthenya wa Monday Jumatatu na Jumatatu ya omuthe muthikiriria reke twarie cia Green Life na Green Life ni makoragwo magiguteithia we murimi gukorwo wikaire kana gukorwo ukirima urimi wina umithio. Murimi wa mbembe, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurehere dawa ya kurwa na ngũnga kana fall armyworm. Dawa ĩno nĩ Benzoron, ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 2.5 ml harĩ bobo ya lita 20. Dawa ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kũraga ngũnga hamwe na gũthatia matumbĩ mayo. Cerera nduka ya dawa ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Benzoron. Murimi wa waru, nyanya, kahũa na other horticultural crops, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurehere dawa ĩtagwo Cantona ya kurwa na mũthingitho hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na rĩera. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno gĩa 20 ml harĩ bobo cia lita 20. Cerera nduka ĩyo ĩgũkuhĩrĩrie ũtuĩke wa kwenderio Cantona. Tũgakũririkania dawa ĩno ĩna ũhoti wa kũrigĩrĩria na kũhonia all fungal infections hamwe na bacterial infections. Wana wenda dawa ici gũthũka nduka-inĩ ici igũkuhĩrĩirie, wĩgũrĩre dawa cia kuma kwa Green Life ũrwe na tũtambi tuothe gwaku mũciĩ. Ũguo nĩguo mũrĩmi aikaraga na ikaraga agĩbangaga wĩra wake. Wawera wangu ũmũthĩ ndiramũnyita no karibu. Ngwĩciria wa mbere nĩ kwamba kũrora maũndũ marĩa marakĩrĩ kuo weekend. Na ngwĩciria wa mbere mũno nĩ kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthũngũri. Gĩthũngũri nĩ kũrarĩ na mbara nĩ tondũ kũrĩ na ngucanio cia mũgũnda wa kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthũngũri. Na ndathikĩrĩria mũthuri ũmwe akĩaria ũhoro wĩgiĩ ĩka 58 ciaheanĩtwo. Na rĩu nĩ tũratuĩka andũ a gũtukanĩrwo, tũtiramenya tondũ mũthuri ũcio ũmwe agĩtarĩugaga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio warĩ wa ĩka 58 igĩkĩrutangwo itangĩtwo biũ. Ona ndĩrenda gũcaria rĩrĩ mĩario ya mũthuri tondũ nĩ mũthuri wakĩrekondirwo kamera-inĩ akĩaria. Nowe hihi wathikĩrĩria ũraigua atĩa? Wa mbere ithuĩ tũtarĩ a Gĩthũngũri rĩ no tũkagĩa na tũra depend na ũrĩa tũrerwo. Ũguo twaya gũkorwo tũtirĩ na authority ya kwaria mĩario, tondũ ta rĩu ũhoro ũrĩa ũracoka kũmakia rĩ na nĩ wangenia tondũ no auga atĩ nĩ augire nĩ irutangĩtwo rĩ nĩ atĩ 58 acres ingĩrwo rĩ part of Gĩthũngũri town is 58 acres. Nĩ 58 acres. Yes. Na nĩ harĩ icunjĩ ciagazetirwo nĩ Ministry ya Culture na Heritage. Cirĩ ta kũndũ gwa gũteithia kũririkana, ũguo tũrari ũhoro wa shrine kana kũndũ kwa ithuĩ arĩa twaragia rũthiomi rũrũ na arĩa marũĩrĩire, tondũ nĩ kwarutirwo wĩra ũtarĩ mwega kũrĩa Gĩthũngũri, amuona kĩharo kĩu rĩ kĩenjirwo na moko. Nĩ wanyita? Nĩkĩrĩ na history nene. Yes. Amuona college ya mbere ĩrĩa ĩrenda kũregana na ũhoro wa mũnyakerũ rĩ nĩgetha andũ aitũ airũ mateithĩke rĩ. Yes. Mathomithĩrio ro hau. Ona Jomo Kenyatta ndakĩrĩ mũthomithania kũu. Ona ngũigua tarĩ kuo onera kairĩtu gegwĩtwo Ngina. Akonera kũu. Nĩ atĩ utemangĩtwo ũguo rĩ nĩ ũtiga kũrĩ na icigo imwe iheanĩirwo title ikaheanĩrwo na ti title nĩ lease na ikoyo nĩ andũ kĩũmbe. Kũrĩ na andũ moete andũ kĩũmbe merĩgĩrĩire nĩ makaheo na nĩ hihi nĩ merĩirwo nĩ mekũheo makĩria atumia arĩa mainaga nyĩmbo cia citaga cia ndũire cia ũndũire cia Nyakinyua. Acio nĩ amwe arĩa ona ũngĩthiĩ gũ search mũgũnda ũcio nĩ ũgũkora icunjĩ imwe cina marĩtwa ma atumia acio no ti title nĩ lease. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ĩka ici irako irendekithio cia affordable tondũ affordable njaragia affordable ngaigua ndĩna thithi tondũ ndĩrĩ yanjingĩra biũ ndĩrĩ yanyingĩra biũ no ĩndĩ kũringana na ndĩraigua rĩ party ĩyo ya affordable nĩwe nĩ yambire nĩ yararamirio ĩgĩtuĩka ona nĩ yakaga thukuru ona nĩ iraka thoko. Rĩu gũgatuĩka atĩrĩrĩ andũ arĩa
nĩ trustee kũrĩa gwa icunjĩ iria citigĩirwo na ikagitirwo na ikaherwo marũa-rĩ cia mau-rĩ nĩma approachirwo na makiuga no mende gwakĩrwo shrine. Thirikari yahota kũremwo nĩ kũmeta shrine tondũ nĩ gũkĩũrio ciũria ĩkameta culture center. Cultural center rĩ atĩ nĩ gũkorwo na kũndũ kũngĩkorwo na hũru na kũndũ kũngĩkorwo ta ka museum andũ o ũrĩa arĩ itanya rĩarĩa mekaga atĩa. Ngona ta ndeto nyingĩ rĩ ithũkanaga nĩ kwaga gũikara thĩ na kwaranĩria. Tondũ mũndũ angĩigua aigue nĩ kũrakwo ta rĩu rĩrĩa ndaiguire nĩ kũrakwo affordable housing rĩ 50 ndaugaga nĩ 58 acres ciothe na ndĩrarĩ mũrakaru mũno mũno nĩkĩo ndĩrakinyire kũreherwo ndũmĩrĩri ici na nĩ cia gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri ici cia kuonania nĩ atĩa gwathiĩte. Ta rĩu na ndĩna marũa haha ma mũndũ gwĩtwo wa Mwegata wa Mũru Gathoni wa Mũcomba kwanja nĩ okĩrĩirwo mũno nĩ tondũ wa gũkorwo affordable igĩũka gwaku mũmbunge wa itũra nĩ ekaga atĩ ngona hena hĩndĩ ĩyo aworĩtie kĩũria kũrĩa mbunge kĩgiĩ mĩgũnda ĩyo nĩgetha yũke gwĩka atĩ na nĩho ironania wathi weka search rĩ ĩkonania ĩna marĩtwa ma atumia me hau na hena gwĩtwo athuri me hau onao mũndũ ena taitũ na gũtiagĩrĩire gũkorwo mũndũ ena taitũ hau tondũ ti mũgũnda wa mũndũ ũmwe acha ĩndĩ maũndũ maingĩ marĩa marĩ thĩinĩ tondũ ndĩrerwo nginya borithi ĩrĩ thĩinĩ noyo atungata wa mũingĩ but ngauga atĩrĩrĩ thirikari ndĩngĩkiuma na kũu yũke ĩke maũndũ ĩtaranĩirie na arĩa tũngĩta kwa ihinda rĩrĩ ũndũ wa kwaga ciugo njega cia gũtarĩria rĩ trustee acio a mũgũnda ũcio no mũgũnda 58 acres rĩ gũtirĩ atĩ ndũrĩ kĩndũ wakĩtwo ũikaire ũguo hau hatirĩ nĩ wega mũndũ ũtarĩ wa kũu amenye ũguo na ũrĩa ũngĩkorwo wa kũu na nĩ onete mũgũnda ũcio wa 58 acres rĩ no atũteithie. Ngauga atĩrĩrĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ kwaria shararuko mundu ũrĩa ũngĩtũteithia rĩ nĩ gũcaria mũthuri ta ũcio ũranjĩra mĩario yake hau kana chairman wa kĩama ũgwĩtwo Gaithuma Ndung'u wa Gaithuma tucoke tucarie mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcomba matwĩre mũgũnda ũyũ rĩ thĩna rĩ thĩna nĩ thirikari gũka gwakae kana thĩna nĩ mũgũnda kũiyũĩ kana thĩna nĩkĩ tondũ kukiumo 1963 rĩ na mũgũnda ũcio nĩguo wakĩheanirwo twaheo wĩyathi rĩ gũkũrana kĩrĩa nĩ twagĩrĩirwo ithuĩ ta Gĩkũyũ gwĩtĩra handũ haitũ na ndimenyaga o handũ harĩa he Mũgĩkũyũ haitũ hathũkaga nĩkĩ gwatuĩka nĩ tũrakinyĩra nĩ ndiĩ ndatukũrana ũguo tondũ ngĩgĩthiĩ rĩ kũndũ gũgwĩtwo shrine ya andũ megwĩtwo Njuri Njeke rĩ githĩ ndĩkĩrĩ na o hakuhĩ githĩ ndĩrĩ mũtitũ shrine shrine ya Mijikenda ya Kaya rĩ githĩ ndĩkĩrĩ o gĩthaka tondũ andũ aitũ andũ airũrĩ shrine ciao nĩ ciahanaga ikorwo na gĩthaka tondũ nĩho twatũmaga twathiaga kũruta magongona nĩ kuona tarĩ kuo kũngĩkorwo gwĩ gũtheru mũno ona ũngĩthoma ibuku rĩa mũndũ gwĩtwo Chinua Achebe rĩ nĩ ũkũigua ningĩ nĩgetha uge rĩrĩa maũndũ manjirie kũharagana rĩ nĩ ũkũigua he mũtitũ warĩ hau ũrĩa andũ acio a kũu matuĩte nĩkuo mangĩtũma andũ arĩa oru na matũma mũthũngũ nake akĩaga gũkorwo nĩona maũndũ marĩa atanyaga ũguo njuge atĩrĩrĩ korwo no twĩte Gathoni wa Mũcomba ona rũciũ na ona korwo wa mũnyita na thimũ rĩ no nyende kũigua mũgambo wake tucoke tucarie Ndung'u wa Gaithuma kana Kĩgoci wa Waimĩri tondũ nĩwe director of culture
wa kiama nigetha tutaukirwo ithuĩ tũtarĩ hakuhĩ no ũngĩkĩrora maũndũ macio ndĩrakwĩra na document iria ndũmĩirwo haha rĩ na imwe no cia mĩgũnda gwa thirikari rĩ nĩ ũkuona hena ũtingiaru wa information ĩrĩa ĩkinyĩire andũ. Rĩu kũu nĩ kũronekana ndĩrageria gwetha mĩario ya mũthuri ũcio haha nĩgetha gwĩkĩrĩre wĩigue ũrĩa andaiguire akiuga ndaiguire agĩtarĩria wega ũrĩa mũgũnda ũcio thiĩte ũkĩnyihagio na rĩu gũkĩũragĩra nĩoragĩirwo inya mena president ũhoro ũcio ndaguo na niĩ nĩ mũgĩkorwo na maũndũ ma culture ũrĩa ũkuo kana nĩ wathirire ndĩ mũthuri wa kĩama na ngahingia makinya marĩa mothe magĩrĩire mathuri ũguo ndaya gũkorwo ndikũrikĩra mũno ũhoro-inĩ ũcio tondũ ndiĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ngĩarĩrĩria ndeto icio mũno no njuge ũhoro ũcio wa kũraga inya rĩ nĩguo mũgĩkũyũ ekaga arakara arakario nĩ mũndũ na ũngĩkorwo wĩ ũmwe wa andũ acio maroraga inya wĩ mũgĩkũyũ na niwe woragirwo inya na woragirwo na kĩhoto wonaga mathĩna ũndũ ũcio nĩ ũhingaga no ti mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ ndũngĩũragĩra mũkarĩnjini ndũngĩũragĩra mũthũngũ ndũngĩũragĩra ũrĩa ũngĩ inya tondũ ndangĩhota ku understand ũhoro ũcio no ĩndĩ ruo rwa mũingĩ rĩ thĩinĩ wa bũrũri wa ũgĩkũyũ rĩ ruo rwa mũingĩ rĩ nĩ rũkinyagĩra nginya nyamũ bũrũri-inĩ wa ũgĩkũyũ ũguo marakara macio rĩ no mahutie mũno mũndũ ũcio angĩkorwo arĩa mareka ũguo nĩ athuri makinyanĩire ikĩro na nĩ metheretie na nĩ matanya gwĩka ũguo na matiũkĩraga oro ũguo atĩ gwĩka ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ũikaragĩrwo thĩ itegũtigĩra mũthuri ũgwĩtwo Irũngũ Makungua Ngũgĩ akanjĩra nĩ runye rũu nĩ runye nĩ kuga nĩ ũndũ wĩ hitho-inĩ tũtangiumũkania no ũndũ ũcio wĩho na nĩ wa kuonania marakara makinyĩte gathũrũ mũndũ Alright, reke tũgĩetere tũigue na otoguo wakĩigua Gathoni tũngĩmuona kiumia gĩkĩ no tũcokie ngatho mũno nĩ tũkũmũcaria na tũngĩona mũthuri ũcio wagĩtarĩria hau no tũmwĩte oro nake ĩndĩ rĩu kiumia gĩkĩ nakĩo kana kĩu kĩrathirire kũrarĩ na maũndũ naigua nĩ tũkwaragia na Gĩkunga haha agĩtwĩra kũrĩa Gĩkũyũ nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ ũrugarĩ wa kĩũteti rĩu nĩ wambĩtie niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ Wangari angĩkorwo mũthĩ twĩ mweri 13 mweri wa kana tarĩki 13 mweri wa kanarĩ tũgĩkinya 2027 mĩeri 3 ya mũico ya 2026 gũgakorwo kũhana atĩa 2027 nĩ kuga atĩrĩrĩ tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ rĩ tũtirathiĩ wega aca kwĩna nduma nene mũno na gũkũ mbere na nduma ĩyo rĩ ĩgũtumumanĩra mũndũ mwega no tarĩ mwega ngwĩraga arĩa matarĩ ega rĩ nĩo anini mũno gũkĩra andũ arĩa ega kĩndũ kĩrĩa andũ ega matekaga rĩ nĩ kũnyitanĩra kuorota mũndũ ũyũ mũru ũmwe nĩwonaga ta rĩu rĩrĩa mũici aya maguthaga thimũ akoragwo arĩ ũmwe kana makoragwo marĩ atano tondũ mathia maneanĩte ĩgathiĩ no andũ arĩa ega mangĩingĩha mauge nĩwe ũyũ nĩwe Kamau nĩ ũratũiya thimũ mamuoe rĩ eheragio gatagatĩ-inĩ ka andũ na harĩa ageithageithĩrio rĩ hau tondũ magĩkoragwo kuo rĩ matirokaga nĩ maninago mĩeri ĩigana ũna magĩgoka tondũ nĩ haiguĩka hethithi ũguo na njĩra nguhĩ ũteti ũrĩa twĩnaguo kwa ihinda rĩrĩ nyambe njĩre mũingĩ arĩa matarĩ iturwa-inĩ tio marecirio aca ateti nĩ nda ciao mahang'agĩra na gwĩ kũndũ kũingĩ tũhenagio na nĩ njugaga ũhoro waguo rĩrĩa mũndũ arakwĩra atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahũrwo mũndũ anyitwo na ungumania rĩ agakwĩra ithuĩ tũrahũrwo andũ a Thamanda ti andũ a Thamanda nĩ niĩ ndĩ wika ndĩrahũrwo na indo iria tũrĩaga niĩ na mũka wakwa na ciana ona mũrũ wa maitũ gũciona nĩ rũitĩki no nĩ niĩ na andũ akwa nĩ ithuĩ tũrĩaga ũguo twaugire tũrĩ haha na na ti rĩmwe na ti merĩ Gunism meidundu cia meitu ici tũrarera
riria ikagimara yes nä igatågera ngero tondå ndundu cia mitå na må ndå gwä two warå ingä nä å kwendwo å rä mwä ta nake agå tarä ria å rä a gwathire å horo wa må ngä kä rä ndundu cia mitå cithondekagwo tondå nä irä hagwo na ikagå rä rwo matharaita no ciarä kia wä ra rä må cirari ndaririkanaga yes nä ciarä kirie wä ra na å rä a cigwä ka na ndathiaga gå cira rä u nä twarä kia rä u nä gwä tagwo decommissioning nä twarä kia wä ra rä u thiä ibå kahurå ke rä u må ikarage må ngetho må tarä ndå må reka ndathiaga rä u aya to nä mamenyerire rä å mwe wao agatå gä ra akanjia kuga ona tå gä kaga atä rä tå tingä ikara ningä oro å guo magagåkora o we wa maerire kanyamå rä magagåkora no kwa ihinda rä rä matiragåkora å rä a mwarä na gä ikaro hä maragåkora na njä ra ya gå kwä ra atä rä rä må thee nä twatå mwoä na twetå maä gakari gaka gaku rä nä ko tå rabatara wakä mwä ra mwabatara nä kä tå tiuma na mä ario na ti må cemani tå gå gwä tä te makagera ngero ndirikanaga harä athuri amwe itekågweta gä ikaro gä kä itoka nä gå thoma kana nä kå ngora mangorire makiuga nä mebangä te hä ndä ĩmwe mahå ragwo makä gå ra ngå kamenya nä nyamå ici itorekaga makä gå ra ngå no tondå haro nä yathirire rä moragia tå gwä ka atä a na indo ici na anake aitå tå gwä ka atä a nao tå kå mera atä a nä tå kwenda rä rä thirikari yå ke imateithũre na mahe wĩra ũguo nĩguo gwathire kũrĩa tũrathiĩte gwĩtagwo Haiti atĩ o mũndũ rĩ agakorwo na ndundu ya kũmũgitĩra no ũmenye nĩkĩo tũkoragwo twĩhete gatiba nĩgetha tũkorwo na borithi na tũkorwo na mbirarũ igitĩre mũndũ wothe no rĩu haha ndundu itigitagĩra mũndũ wothe igitagĩra mũndũ ũmwe ona nä iriganagä tondå iti-introduce-agwo na rä ngui tå introduce-aga kåndå rå-thingo-inä rwa må ciä å kamägeria må ciä å guo kamenya nä kona ä kamenya kå u nä kuo må ciä ndundu cia mä itå iti-introduce-agwo kå rä family close family ci-introduce-agwo kå rä må ndå ũmwe tu the principal wa gä kundi kä u rä u we nä ndä roka gwaku å kabanga ciaku na niä ciakwa no tå tirä ho ithuä magakä ng'eng'ana magakä rå na hä ndä ä yo andå acio mararå ä nä andå metainwo tondå ndika nä andå må ngä kara thä handå må cemanio rä mwarie na andå nä å kå igua å nä må hutanä tie å nä må hutanä tie å nä må hutanä tie nä å ndå wa kå hikania hihi nä å ndå wa maå thoni hihi nä å ndå wa å ndå wa tene ndundu icio tå rarä ra ta rä u Ososi harä arahorirwo gä thumo rä andå acio rä å rä a å ramatå mä te nä arakenire nä å kuona ta arakenire ndanakena tondå gå tigwo muoroto wake å cio tiguo muoroto wake muoroto wake å koragwo wä rä rä kå guoyohia må ndå yamba brief ĩkoragwo ĩrĩ yo mũmũguoyohie piũ ndakaneruta wĩra wa mũthemba ta ũcio rĩngĩ kana ndakanecire gwĩka ũguo rĩngĩ no rĩu ndundu ciakinya hau rĩ ikona itangĩgũcũna rwa mbico rĩ ndũngĩigua nigetha wĩtigĩre biũ ta rĩu kĩmũndũ kĩu kĩamũgũthaga gĩteke rĩ ngwĩciria nĩgĩathire kuonia mũnene wakĩo ka video no akĩonania wĩra wakwa nĩ mũnene nene nĩ ngwenda indo ongerere gĩkĩro no anyita no nao ndundu icio maitå tondå nao makĩrĩ o anake aitũ na ithuĩ amwe rĩ mũndũ athikĩrĩria igua atĩrĩrĩ wona wanyitwo principal ũcio kana mwene ndundu ndokaga acha no kire gũgũkora njera atekuonwo nĩ mũndũ no ndangĩũka ũkĩrũgama igoti-inĩ acha ũkoragwo wĩ wika ũkĩhinyĩrĩka wĩ wika 2027 bũrũri ũyũ witũ werekeire irima tũtangĩcenjia na andũ arĩa mangĩcenjia nĩ ithuĩ mũingĩ na ateti na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ĩna gĩtũmi kĩnene gĩa kuonia mũingĩ atĩrĩrĩ kũrĩ ĩrĩa mũgaikia rĩ ĩna hinya mũingĩ wa gũtanya gwĩka ũrĩa ũngĩenda either ũrenda ũrĩa president ũrĩa wĩho atũre ho ĩna itanya rĩu either ũrenda kweheria president ũrĩa ũrĩ ho ĩna itanya rĩu na nĩ ĩgatarwo mangĩruta wĩra ũcio rĩ
andu ni mekuhota kumira na andu ni mekuhota guikia kura mari na thayu na kura cingeikio andu mena thayu ri itua ritiramakania provided kura yaku ni iratarika ni ukuigua wega indi atongoria mamenye atiriri riria mundu arahaya guns mamenye atiriri gariri ndio gukunya ni kuonio yonirio nä thaa 2:32 ino nä ceceni hakuhä nawe mũrĩmi wa mbembe kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nä kũreheire dawa ya kũrĩmĩra mbembe dawa ĩretwo Governor ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 250 ml harĩ rita 20 cia maĩ na ĩkahotithia mbembe ĩyo yaku gũkũra ĩtegũthĩnio nĩ ria Sheria nduke gũkuhĩrĩria ũtuĩke wa kwenderio Governor ũhonokie maciaro ma mbembe ciaku kumana na kũgũmĩrwo nĩ ria. Nake mũrĩmi wa mboco, kahũa, mĩcungwa na other horticultural crops, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũreheire dawa ĩtagwo Billionaire. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno gĩa 2.5 grams na ĩkahota kũrũa na tũtambi ta scales, white flies, mũthigirĩri aphids na thrips. Dawa ĩno ĩronekana nduke gũkuhĩrĩirie ya wendia wa dawa cia ũrĩmi ĩgathimwo na 25 grams kuma 25 grams nginya kilo 1. Wagũthũka nduka-inĩ cia kwenderio cia ũrĩmi nĩ ũgũkora dawa icio na njĩra njega. Mũthikĩrĩria nĩ wega ũthikĩrĩrie na ũkahota gũkorwo ũgĩthima dawa ũguo twakwĩra tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ririkana atĩ rĩu kũrĩa kwa Green Life Crop Protection nĩ makũrũmbũitie na njĩra njega na nokĩo tũngĩenda gũkũririkania o rĩngĩ atĩ wenda kũnina ria, wenda kũnina tũtambi, gũthũka kambuni ya Green Life nĩ makũrũmbũitie na njĩra njega. Rĩu nĩ thaa 2:33 na mathaa kwa Inooro FM. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Inooro Mushi watu ginotana Inooro gene motare Inooro FM. Inooro Methora aratwĩkĩire mathabu ira aratwĩkĩire mathabu maingĩ mũno ira. Arauga president nĩ erĩgĩte gũkorwo na atumia a maendeleo ya wanawake kũrĩa thigira-inĩ wa iregi na mahost kũrĩa thigira-inĩ wa iregi rĩ matina kiuma oro ũguo nĩ mahiro mũndũ 10 na makĩrĩ atumia aiganona. Rĩu atara mbeca icio rĩ na acoke atarĩ ingĩ cia akorino tondũ ira mararĩ na kũu rĩ arauga nĩ manyihirio mbeca icio nĩ ironeka tarĩ mbeca nyingĩ mũno. Bia icio nĩ mbeca nyingĩ we arataraga kona nĩ ciringi gũkinya milioni 150 akorino nao manengerwo ciao. Rĩu akauga atĩrĩrĩ ndũngĩtuĩka wĩra waku nĩ wa gwaka economy na kũheanaga handouts. Na mũthenya ũrĩa kũrakĩrĩ na mũcemanio kũrĩa thigira-inĩ wa iregi mĩcemanio nĩ maita maigana he mũrarĩ Mũrang'a wa thuri a Korino na mararĩ na mũbishop wao na nĩ kũrĩa marokĩte na gũkũ thigira-inĩ wa iregi na marakĩrĩrwo maũndũ maingĩ sako nĩ raheirwo milioni anga 50. Rĩu horo ũcio nĩ ũkũrehe problem na Rigathi wa Gachagua arauga matirathiĩ kwarĩrĩria interest ya rũrĩrĩ marathire kwarĩrĩria maũndũ mao. Harĩ ũndũ ũmwe mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na ndimuhete gitio kubatara gutaũkwo ingĩtĩkania ati nĩ okay kuigua ũru arũmĩrĩri amwe wonete magĩrwo kũnyita mbaru nĩ mathiĩ mwena ũrĩa no tondũ nĩ ũgega nĩ ekĩte political science nĩ agĩrĩirwo gũtaũkwo atĩ andũ othe mangĩkwenda na andũ acio tariu kuga akorino nĩ traitors ngwĩciria niĩ hau ndingĩtĩkania nake acha na ti wega nĩ auhe andũ for instance nĩ ndũkuona ũrĩa endetie kĩama kĩa DCP nginya kĩroneka rĩu kĩgĩte ngumo mũno na akĩendetie oike mũgambo ũrĩa mũnene wa DCP rĩ nĩ wa Rigathi wa Gachagua atĩ ona rĩrĩa mena United Opposition United Opposition Government betagwo alternative government rĩrĩa mena ũrĩ
ni ukuona Rigathi wa Gachagua muno gukira atongoria ciangi ni tondu ni oyo teti uguo ri agikorwo ni mundu marani nake umwe wa uramwendete atongoria re thiaga nao ri athie ri ucio no amwite traitor no gicunje kia muingi ri thiini wa Mount Kenya kana aria ni arumiriri yake ri ndangimeta traitor otherwise ri ona agikuyu hindi yo amwe maregire kuona UDA njagari mangiamwitire traitor ni hangia korirwo hena kihoto hatire kihoto tondu gatiba yugite o mundu ena wiyathi wa gwika atia wa mundu ria angenda kunyita mbaru tariu ni njugaga ngauga aria mendete William atetiri ni njiguaga ruo muno makiukirira Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu matimukagirira na kihoto mamukagirira na kwenda kumuhinyiriria ati we wari president uguo ndubatie kwaria no democracy tiguo yugite apana democracy yugite atiriri wina mugambo ungigweta na mugambo ucio to nginya unyitwo mbaru ni mundu wothe tari uguo ndiraria ri kuri mundu ungiigua ni ahinyiririka mundu wendete Rigathi wa Gachagua ngigwa ndauga kaundu kenga kengwenda Gachagua kauga ni hau ni hega mundu ucio ni mwitu ndau uria nake wendete William Muigai ndagweta Gachagua kaigwa ahauka kauga kamundu kau ni gatutangaga gathuri kau nako no ukiaria undu wa kihotori ni undu mwega agikorwo ni ugukararia mundu ni undu wa kihotori ni akarario na gukarario ndirauga gukararia mundu ni gukararwo akararwo agiko ni ukararwo ni undu wa kwaria kihoto ri ni akararwo amona ria turathie igoti-ini ri guti mundu tathiaga gucinda no hari mwe cindagwo ria turathie thiini wa macindano oro mothe ri gutiri mundu tathiaga gucinda no ni guri mundu cindagwo no anyita the moment waingira kihitahitano no nginya ucindu no ngia kuingira kihitahitano ndungicindwo ndungicindwo tangira kihitahitano uguo akurino aria marathire thingira wa iregire ti traitors acha na tinda ciao marathire kuhangira matina kunyanira ruriri acio ri ni wiyathi wao marakinyanagiria ati mena wiyathi mahetwo ni gatiba ka bururi abo marakiwa marariro ni roho marero ni president ya gucoka pio andu aria no matuhitagiria ni aria menda gutwirwo ati roho ni oiga na ndimeraga mahitagiria tondu ni ndihota kwaria na roho uguo riria mararia na roho ri matige gutwira tondu ni tukuhinyiririka tondu ithi tutararia na roho ni tukuhinyiririka metikiria maria na roho ri makahoya muno na makathaitha roho eke maundu mega ekire bururi no ti okia kwira atiriri we tondu uraria mbembe yo we roho uga waria ne gukunina ne kiahuruke kahora ni atige gutinda kinjira uguo tondu ndire thiini wa maundu macio makwaria na roho njuge atiriri undu ria ni ngiuga ha ndita Wangari ni ati andu acio ti traitors na tinda cio marahanganagira marathiete kwaraniria na muthamaki wa bururi ni tondu niguo maronire kwagirire mundu traitor ni mundu ria uma na murugamo uyu agutiga athie mwena uria ucio ni aguthigana no gikorwo mutiuma na kiriko ndunamenya ati ni ekete ati ni ekunyitete mbaru kana ndakunyitete mbaru hau hatire na kihoto ni tora tugaga atiriri bururi uyu wina andu aingi ndurire nyingi na yule ciaingirire tena cia 42 riu ni ciaingirire cia kuyo kunya 49 tondu na ahindi no makiheirwo nio mari the 44 andu aria a Pemba nao merigite kuheo uguo bururi uyu wa andu aingi andu acio ri manyitanite ri ndungiuga ang'ania a Pemba ni oru ndungiuga agikuyu ni oru tariu kwina mutugo koretwo kuo kwa ihinda miaka ta eri ateti uiguaga makiuga ruriri rwa gikuyu ni andu endi ni andu no meciragia no magirire gukorwo thirikari-ini no meciragia no magirire gukorwo na maundu maria mega mabarabara mao ni mega magirire niki mudagirwo kwiyuria horo wa muthemba ucio acha mundu agire kuga kumenya atiriri rurire ruothe rwe bururi uyu ni ngai wa rurehire guku na ndwagire kurukira ruriri indi mundu umwe wa rurire ru agikuhitiria ri mundu umwe ri kana mugie na ngarari ri mutinagia na ngarari na ruriri mwagia na ngarari na mundu ucio na tugaga nyendaga gukutu Uhuru Muigai wa Kenyatta muno
Yes. riria ataũkĩirwo riria mang'ethanagira na Raila Amolo Odinga. Yeah. Tondu thiini wa bũrũri wa Gĩkũyũ ũngĩoririe mũndũ ũmũrie atĩrĩrĩ we ũmeneire Raila kĩ akoiga we ti mũndũ mwega nĩguo twĩragwo ti mũndũ mwega mwĩragwo no nĩguo kugagwo ũguo ndarĩ handũ arĩ akorwo akaigua itumire ihenagwo cia mũndũ kũmena mũtiga irĩ hĩndĩ ĩyo arĩho kana Jaramogi hĩndĩ ĩyo no menye na Jaramogi ũngĩcoka thutha na history tondu history ndĩmĩenda rĩ tondu ndĩ ũngĩthari ũrĩa kwanahanĩka rĩ Jaramogi nĩ ũmwe wa arĩa mateteire mũthee Jomo Kenyatta na hinya mũno ĩndĩ andũ arĩa kũrĩa mũthee Jomo Kenyatta umĩte rĩ matiririkanaga hau maririkanaga o ngarari ciao for instance Uhuru augire ithuĩ tũtimenanĩte na Ajaruo mundu ũrĩa tũragiana nake na tũtiragiana nake ta mũndũ kĩũmbe tũragiana na mũtongoreria-inĩ wa bũrũri tũkaga kũiguana etagwo Raila Amolo Odinga ũhoro ũcio wanjĩkĩrire hinya mũno no ũkĩtũma njigue wega mũno na nĩ wonete ica ikuhĩ rĩ ona kũrĩ andũ maugaga John Badi araririe ciugo itenjega John Badi na nĩ mũtongoria aroiga Gĩkũyũ gũtirĩ wĩyathi marehire barehirwo nĩ Tom Mboya na Jaramogi Oginga Odinga tondu nĩ mathire Lancaster House makĩaria Gĩthũngũ na menye Jomo Kenyatta akĩrĩ mũthomu na nĩ arĩ o kũu na no aragia Gĩthũngũ Bill Koinange rĩ arĩ o mũthomu na no akĩaragia Gĩthũngũ no kũringana na Badi rĩ andũ arĩa marehire wĩyathi rĩ Tom Mboya na Jaramogi tondu maririe Gĩthũngũ athũngũ makĩigua magĩtuhe wĩyathi tũtingĩmũgiria woni ũcio tondu ngwĩraga andũ arĩa marũire wĩyathi ya bũrũri wa Gĩkũyũ rĩ matiarũagĩra makaganwo marũagĩra tũkagĩa na wĩyathi no ũguo tũraria nikio kihoto kiria andu acio marwirire tondu ni manyararagwo muno na no nyende uri thoma ibuku retagwo Illusion of Power kondu wari thoma ria mundu gwitwo Gigi Kariuki uigue andu uria makoragwo metwite mena power na gutiri ugakorwo gutiri ucoke uigue uria kahĩ ka mũthũngũ kaguthire mundu Gigi akĩigua kurakara tondu kahĩ kagutha mundu ni tondu kamũthũngũ ri ni kamũthũngũ atiagirwo gukirirwo ucio niguo wiyathi aciari acio aitu maithe maitu matucaragiria umuthi turaria haha tukaria tutari na mathuguta tukaria na wiyathi na gutire mundu ugituma na thutha uguo kindu kia bata ni tumenyerere uhoro-ini wigi maine na kuiga bũrũri mbere ngirikiririe ka point gaka njuge kuri mundu ureciria metho niwe wa mbere kwaria mbere ya muthamaki hapana ati kana gukararia muthamaki hapana no ni njoke njuge ati ni wega gutia wobici ya president tondu ti wobici ya mundu ucio wiho ni wobici itu gigatiba ni wega kumitia no kwira mundu mari nduri handu hititie tondu tari methuri nderire president maundu moru ona ndambo cinurire amwiraga uhoro wa maundu maria eranĩire na tibururie aragia uhoro waguo niki waiguaga si nani senator hapa niguo methaugaga si mimi ndi kwani nani senator ni mimi augaga maundu maria wa president waturie matihingite no tondu tutimenyerete mutugo ucio ri niguo watumire andu aingi mone ta mathi warahitia indi ni twathakirwo ni ng'ang'a migambo era iga atiriri William ni erire president atiriri sikuogopi ona deputy president usijifanye hapo ona deputy president hatukuogopi wewe si Mungu Kimani wa Icũng'wa sikuogopi hata unilete nini sikuogopi uguo ri metho ndari handu ahitirie indi ti kaundu tungiendaga thiage na mbere tondu muthamaki ni ari ruhiu na ruhiu ruu ri twerirwo ni Uhuru ni rukoragwo ri rwa kugitira na kuguraria no ririkane 1969 ri henya mwetagwo Dume omenya Dume ri rwari ruri rwa KPU wakiama giatongoragio ni mundu gwitwo Jaramogi Oginga Odinga akwire 1994 ni mokanĩrĩire muno na muthuri gwitwo Jomo magiukanĩrĩra muno
na Muthee Jomo akauga isipokuwa ninakuelewa wewe ningekanyaga riu andu aria mari na muthamaki wa hindi iyo ri aria mamugiteire ri matiabatire kuonio ruri na uria gwakiumirire ri ungiuria muthuri ogwitwo Kuria ri tondu ari ho ri Kuria ni mwe arari security ha riu we mucie na ageithike muno ne thikagiria Inoro ni anjirire ni hairo horo cio hatiagirire tondu mundu uyu ena ki ena ruhiu ru uguo ona no tuge William tumucokerie ngatho tondu ndonanirie mathuguta na marakara makuona terwo uru gwice ni kurikanio nake ni erite Uhuru Muigai wa Kenyatta hamuogopi 1994 ri hindi ya mathiko ma mundu gwitwo Jaramogi ri Orengo ni arugamire James Agre Orengo ni mubunge wa mubunge wa Ugenya hindi iyo na ni governor wa Siaya akira President Moi aragia ke Marema Julius Marema no Julius Marema kura South Africa niwe munene wa EFF akiaria mathiko-ini macio akiuga atiriri andu aria mananyarira muthuri uyu no munya Moi ari hau na ni umwe wa hingirite ona mundu gwitwo Jaramogi kiho kianja na nae Jaramogi no wahingiritwo ni Kenyatta andu aria maretua hinga magoka mucemanio-ini o mathiko-ini maya andu ariega ichi hinga mamenya ithwe ni toy no wego ndo ramwira riria mnake ithe wa Gideon aumire mucemanio-ini ucio mathiko-ini macio ri oka ri akiuga ni ona andu Jaramogi ari mutongoria wa Ford Kenya akiuga atiriri nie nani uria ndironirio ni Orengo na andu acio ri matinangenia cooperation ni eka atia ni athira meaning speaking truth to power kwaria manaki hoto ti mahitia no gutia mundu na gutia wobici ni kihoto na ni undu murungiriru na ni undu mwega no kwira mundu uhoro wa ma ti oru maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Uteti wa kwagira gitio giturwa kia wathani wa bururi no thiete na mbere na kurutwa mahitia aragiria kirabu kimwe gatagati-ini ka muci munene wa Nairobi kumurikwo kurumirira gikuo kia mwendia wa miariro na nditimurano gatagati ga Professor Kithure Kindiki na Rigathi wa Gachagua nitanyitwo ari githurano kinini kia Olkalau constituency. Mashiro magi maigino na cihada wega thai thaturucine na Ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Inoro gene motare Inoro FM Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Riu ni thaa 3 itigarĩtie ro ndagĩka 9 na ndagĩka ici 9 itigarĩte no kũrĩkĩrĩria tũkũrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa mũthĩ. Goons icio nĩ tũrana mũthuri haha wĩtagwo Gĩkwai, ndiũ kana wa mũiguire augire gũtirĩ goons no akorwo ikaraga Somalia ikaraga gũkũ Thika araugire gũtirĩ augire gũtikoo goons gũkoragwo kĩ nĩ anake aitũ matarĩ wĩra tarĩu ũkĩrũgama ũkĩingĩra nĩ ũkorwo na andũ 50 igana wahe andũ erĩ wĩra magatigara andũ acio ũkũmatwara kũ waraugire ira o kama he wĩra wa kũhũra andũ nigetha agũthi gũtetera mũthee
Waraugire? No kano amurigire na nyamu yo kurigire gekunga nake nayo dio kana tarakegeria kumucaria kagere kumucaria neno ya Inoro tukiigue muthuri ucio raturia gutire geria toguo kuhurire kikunga ri tahura kugerera nyamu iyo tegutinda ukimianirira ni ndu tondu ndimenya gituma tuone tari kiria tari uhoro munene tari uhoro munene we mbere riu ni sawa tuthi na mbere ketwarie kuhitukire yo riu we mwega rucine mweshimu wa Mucomba ndi mwega muno Jeff twi haha na Wangari na tukiri na thayo tutire na uru kwanyu kwero atia tukoraire gukiura gutire na haro no twina thayo no Friday ne wakire na maundu maingi muno na tugigitiga kwanja wamba woragirwo inya tondu niwe watu ukurikanaga niwe watumite maabitha borithi na ni urakegiria mugunda kana ni urakenda mugunda ugiakwo nyumba cia raithi undu uria utaragikara wega na andu acio makihetwo make shrine mahetwo no hihi tondu hau niho tutaraiguithania anyway nyambe ngwire atiriri nie ndingi ona magiuraga inya itinginginyira wa mbere tondu ndire wa witikio ucio wa inya na mundu ari agwo ni kirumi gia kiria aneo hanakio andu acio mokite mamobilizatwo ni ndini koretwo ku cigiciarwo cia unduire ciretwo icio iretwo Kenda Muyuru iretwo Gwatandai na niĩ ndiprescribĩte kana ndiandĩkithĩtie na ndiĩhitithĩtio harĩ mĩgiro ta ĩyo koguo inya icio maroragire ndinamenya marakiuragagira u tondu mundu uria wamahaiteirie githe ti borithi uria wamaikeirie tia gas na nganari gathoni wake maikeirie marauga we niwe watumanite asa ndoria atiriri kirumi kiri ya mundu uria weka ihitia no wikite ihitia nenyi kana ni borithi koguo ndireciria no njira ya kuonania mathuguta kana marakara no wega no ni gwenda kwamba gukwira acio mari ageni athuri a kiama a Githunguri ni ndimoy umwe tagwo Gathura no cio ngietagwo Thuita Peter Thuita acio nio chairman a kiama miahuire ya Githunguri na matiari kuo na rumiriri yao matiari kuo wa keri athuri aria mararwirira maundu ma mau kana andu aria metagwo mau veterans tuikarite thi nao na tugacira nao na tukaiguithania grupu cigana inya na makahe proposal ya uria marenda tumekire na thirikari ino twinayo na makandika MOU na magacaina na minute tukandika cia micemanio iria tucemanitie nayo maita mathiete o matatu na maratuhe nginya design ya nyumba iria marenda ya kiririkano kia maundu ma mau Githunguri no ni gwenda kwamba kumwira atiriri mugunda ucio ndiraigua andu marandikana makiandika guku TikTok ati tuyite mugunda wa 58 acres wiha hareka wa 58 acres icio maroiga ati thirikari ona ndiraiguire mutongoria wa mung'ethaniro Rigathi wa Gachagua akiandiria na guku Kitui ati Gathoni na Ruto maraiya mugunda wa 58 acres kai mutangira muthuri ucio ambage guthoma details cio ndu akiaria nigetha onekage ni muthuri wa gitio mugunda wa 58 acres ri ithe tige Githunguri town ngima yothe marenda tuthamie town yo yothe tumanengere mugunda tutware andu a Githunguri gutathikiriria mugunda uria wothe wikarirwo ni Githunguri town niguo wari 58 acres mugunda ucio niguo wikarirwo ni stadium mugunda ucio noguo wina borithi wina thibitari wina Githunguri Township Primary School wina thoko wina stage wina thibitari ya level 5 hospital wina kwa DZ na nikuo kwa mawafisi ma thirikari mothe mawafisi ma TSC mawafisi ma education mawafisi ma environment kwa ABC kurio kuu yes wafisi ya mheshimiwa na CDF irio kuu
na nĩ kũrĩ fire station na nĩ kũrĩ wabici cia county rĩu mũndũ ũroka gĩthũngũria koiga atĩ marandi macokerio 58 acres rĩ marenda tũthengie andũ a thoko tũmacokerie thoko marenda tũmomore borithi na tũmomore thukuru ya township primary acio nĩ ageni matiũĩ gĩthũngũri na acio mararia na kuma kari ũhoro wa 58 acres acio nĩ ageni gũtirĩ ũndũ moya wa gĩthũngũri andũ a gĩthũngũri nĩ moĩ 58 acres icio ciagayanirio ũguo ndagũtarĩria iria itigarĩte nĩ kaitakĩrĩte 22 na icio 22 already rĩ gũtirĩ mũgũnda wĩ ya indo aca tondũ na icio 22 ndakwĩra atĩrĩrĩ kwĩna nyũmba ngũrũ kwĩna nyũmba ngũrũ cigaragwo nĩ aruti a wĩra a igoti kwĩna nyũmba cia civil servants ciĩ kũu twĩ hamwe nginya hau twĩ hamwe na nĩ ndagũtarĩria wega atĩ nginya nyũmba icio ciothe cia thirikari including wabici ya DCC nĩ njake rĩu sections iria itigarĩte nĩcio tũraproposaga ci develop na kũrĩa kwĩna nyũmba iria ngũrũ ciĩna mabati marĩa marehaga cancer metagwo asbestos ithario cia kwa nyũmba njerũ nĩ thirikari twĩ hamwe nginya hau twĩ hamwe nginya hau no nĩ ngwenda gũtheria atĩrĩrĩ mũgũnda ũrĩa aindo ũngĩkorwo ũtarĩ wakĩrĩrwo ona kiri nĩ handũ hothe hetanagio na mau ta rĩu he handũ hatuĩkaga nĩ kĩrĩrĩ gĩa atumia kĩrĩrĩ gĩa atumia githĩ mũtikĩũĩ kĩarutaga wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ya mau hĩndĩ ĩyo ya gũcirithio nĩ harĩ mũgũnda ũtuĩkaga warĩ na kĩng'ero kana gallows nĩ harĩ andũ mang'eagĩrwo ngingo na nĩ harĩ mũgũnda ũtuĩkaga warĩ nyũmba ĩrĩa yakirwo ya mbere ĩrĩa yatuĩkĩte gakwo nĩ cege wa Kĩbiũ ya Isirĩro thingira wa Isirĩro na ĩtagwo nyũmba ya Jomo Kenyatta mĩgũnda ĩyo na nĩ yekĩrĩtwo Kenya Gazette nĩ thirikari mwaka wa 2014 minister ũrĩa wetagwo Ole Ntimama nĩ yekĩrĩte Kenya Gazette 3 na akiuga mĩgũnda ĩyo nĩ mĩtheru na ndĩkanekĩrwo ũndũ igũrũ tiga ũrĩa andũ a mau makenda na mĩgũnda ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia ona Gathoni wa Mũcomba ndangĩhutia twĩ hamwe nginya hau twĩ hamwe ingĩhutia tu angĩkorwo athuri a mau acio ndakwĩra tũratũnganaga nao nĩ marenda hakwo kĩndũ kĩao unfortunately andũ marerwo atĩrĩrĩ atĩ mekũnegerwo title asa matingĩnegerwo title tondũ no igwe thirikari nĩ yagathĩtĩte under the Ministry of Culture and Heritage ũguo nĩ kuonania title ya mũgũnda ũcio rĩ ĩngĩkoima title rĩ ĩkanegerwo Ministry ya Culture and Heritage under the Museums of Kenya, isn't it? Rĩu aya mararũrũngana gũkũ barabara nĩ gũkwĩrania nĩ twaiguithanĩria atĩ mũgũnda ũrĩa ũtigarĩte out of ĩyo yagairwo mũgũnda wa athuri a mau wĩ mwanya na mũthuri ũcio mũgũnda ũcio wa mau wĩ mwanya ndakwĩra atĩrĩrĩ matingĩnegerwo title tondũ gũtirĩ ngurubu kwĩna ngurubu inya tũkanengera title mangĩtie title Mheshimiwa Wangari haha tondũ thaa citũ nĩ gũthira irathirana nĩ wanakorwo gũkũ nĩ ng'ang'ania gũthoma mohoro rĩ no tũkũhoe na gĩtĩo ũke rũciũ tũtaranĩrie ndeto icio tondũ nĩ irandanga ona ndĩraugaga mũgũnda wa eka 58 wĩ handũ kĩharo gĩtakĩtwo ndingĩthũra gũka Wangari aya kĩreke njoke ngwĩre atĩrĩrĩ kĩama ti ndini aca kĩama rĩ tondũ ndĩ wakĩo rĩ ona ti wĩtĩkio cio gũtirĩ wĩtĩkio cio no harĩa tũĩ atĩ nĩ twa athuri atene nĩ mahoyaga Ngai marorete kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga rĩrĩa maroraga no ti ndini ũcio nĩ ũndũire nĩ culture toguo ndaigua kiuga Ministry ya Culture and Heritage nĩ culture ya Gĩkũyũ na tondũ oiga nĩ kũhoya mahoyaga tondũ nani mana njĩta cikaro ciao rĩ mwana wa wangĩhĩtia rĩ ndũĩ matikĩmũragagĩra inya nĩ kwĩtana metanaga gĩikaro ũkerwo nĩ ũhĩtĩtie haha na haha na ũrũnge rĩu hau nĩ tũgũcira woka nĩ ũndũ wa thaa Mheshimiwa nĩ tũgũcira woka rũciũ nĩ ũkorwo ũkĩoneka nĩgetha tũtarĩrie ũhoro ũcio makĩria nĩ ngoka rũciũ kĩroko nĩ ngamwĩra ũhoro ũcio no mũmere atĩ mũgũnda wa 58 acres no makorirwo marenda kũrehe haro Gĩthũngũri tondũ ngĩthi kwĩra andũ a thoko atĩ mathenge mũgũnda wa 58 acres atĩ nĩgetha tũcokerie andũ a mau
Thank you bro. Rucio tene mheshimiwa. Thank you very much. Ucio ni mheshimiwa gathoni wa Mucomba agitutariria cia mugunda wa Ngari. No waigua hau hena maundu tutarataukirwo ithu tutaikaraga kuria nikio gukwiraga ona maundu maya ndira document ici ri tondu nginya ni cia thirikari ri ni irona ni uguo ona ikonania kwi mundu acio mahetwo title uguo ni mahetwo lease uguo na matibati gukorwo makiheo uguo ni tukwenda tutaukirwo makina tondu ithu twaragiria Gikuyu ri ni tukuvatara na tondu njui gathoni wendetigirite ri ni tugucario na muthuri wa kiama oke haha twaranirie tucokanirie. Thank you very much. Na ngakorwo hani iyo nawe ni ugoka thaa 3 cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Ng'ang'a wa Njoroge. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Uteti wa kwagira giturwa kia uthamaki wa bururi kurutwo mahitia arangiria kirabu kimwe gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi kumurekwa kurumirira gikuo kia mwendia wa miariro na nditimurano gatagati-ini ga Professor Kindiki na Rigathi wa Gachagua ni tanyitwo ari githurano kinini kuria Karaũ Nyandarua. Nio mauga ni maronire thina daktari matinirie kinya mukiha wa mathugumo riu ni mumara nio fluid iyo yari kuunda makinjia one maageria ore mangihota. Mukiona Uhuru Kenyatta mumwambie mimi si muogopi, aache kuchoka akinitumia mongeki. Hatukuogopi kwa sababu wewe sio Mungu, wewe ni binadamu kama sisi. Na kuheshimu kama mzazi kwa sababu watoto yako ni warika yangu, lakini hata kama ninakuheshimu mheshimiwa rais, jambo moja tu ujue na kuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Alimpasua kwa ribs zake na chupa, meno zinachingika zote na kuna meno moja ambao imetolewa na zingine zimecrack. Uguo ni kirerera kuhoya aikaria guku Kajiado, aikaria Kajiado North constituency matikari ona ciringi ona emwe. Tugucoka igoti-ini tuthite county government ya Kajiado. Thaa ithatũ cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mene mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Thibitarĩ wa Narumoro gĩcigo-inĩ gĩa Kieni kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũmũrĩkĩtwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũtumia ũmwe akĩheo mwana. Joy Kiende wa ũkũrũ wa mĩaka 19 arakuire ndukũ ithatũ thutha wa kũgĩa mwana na njĩra ya gũthĩnjwo. Arigitani magĩkuithio mũrigo wa gĩkuũ kĩu. Andũ a bamĩrĩ yake moigĩte wagi wa kĩharĩro wa arigitani arĩa mathĩnjire mwendwa wao nĩkuo kũracũngĩrĩirie hathara ĩyo. Ĩndĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ Joseph Kĩragũ oigĩte nĩ mombĩte kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuria ndeto ĩyo. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thibitarĩ wa Narumoro atanyĩtwo gũkorwo arĩ ndaraca ya kũrehega kĩngĩ na gĩkeno thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, ũndũ ũrĩa wagarũkire na gũtuĩka maithori thutha Joy Kiende kũhurũka kumana na kĩrĩa bamĩrĩ yake ĩreta ũregenyũki na wagi wa kĩharĩro. After ikigire twathiĩ kwarĩ date 27 Friday twathiĩ nĩyo twathire akĩheo ndawa ĩrĩa ya kũrehe ruo. After kwari Friday akiaga kwĩhingũra Friday, Saturday igĩtuĩka kĩndũ thaa 5 cio twakĩhũrĩra thimũ kĩnjĩra atĩrĩrĩ ndero no thire CS tondũ njĩra nĩ yarega kũhingũka. Kũringana na mũthuri wa Joy James Munene, thutha wa Joy gũthamirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyeri Rifaro, nĩrĩo marĩgĩtarĩ mamũmenyithirie thĩna ũrĩa arĩ naguo, kuona mbica yonanagia arĩ na maĩ nda, maĩ marĩa matuĩkaga nĩ mathugumo, kuona agĩthĩnjwo nĩ arengetwo njĩra ya mathugumo. Kĩinũka tũgĩthiĩ Tuesday nĩo mauga nĩ maronire thĩna daktari matinirie kinya mũkiha wa mathugumo riu nĩ mumara nĩyo fluid ĩyo yarĩ kuunda makĩnjĩra one maageria ũrĩa mangĩhota no kwĩna tu complication tũingĩ no matwĩrie nĩyo the main cause
Mathuguma macio kwĩ mũrimũ matwĩrire ũkostaga afu ũka cost shock mwĩrĩ-inĩ waku ũcio nĩguo ũraga mũndũ. Riu family ino ikiuga irenda kihoto gikinyanire niguo gutigirira gutire mundu wagerio gacira karia Joy ageretio karugo na maithori. Yundu tau tukarora ona hau ni tao manjuragira boragira murio mwana muka kana ndatwatigirwo thina ni undu riu agakura atia. No nyende kihoto na guteithĩrĩrio gukinyira kesi iyo tondu ari mundu mwega twendanite muno twenda uria tungiyukiria tondu turari bado andu anini. Ona gukiri uguo thirikari ya Nyeri kugerera minister ogima wa mwiri Joseph Kirago akiuga uthuthuria Braginyo ni wambikitwo niguo gukurana kiria kiahitanire niguo gukana kihonia gia gutura. Na ithuta county riu ni tura appoint committee ya kurora uhoro ucio mathie na rumoro na ni mathiete na rumoro marore kuma murwaru ucio orire okire marore rugendo ru ruothe na marore kana ndagitari uria aria mamuthondekire kana kuri handu hari na gathina na investigation icio riu no irathie na mbere. Ngiuga ni ati wendi wa thibitari na mandagitari mothe ni twi wario mwega no gutikiaga hi kaundu niko twetereire twerimithio ni committee iyo ira ikarathi ati niki kingikoro giathire tondu ti kawaida mundu guthie thieta Syrian section agakiumetu. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Bogo. Na maobitha borithi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ maikĩtie ngono andũ kenda arĩa nĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa kĩrabu kĩmwe gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene nĩ thutha wa arangĩri a kĩrabu kĩu gũkuruhanio na tharĩkĩra ĩrĩa ĩratongirio mwendia ũmwe wa matumbĩ nginya arorwo nĩ muoyo wake. Na onjoria a mĩarĩro arĩa marutagĩra wĩra hakuhĩ na kĩrabu kĩu moigĩte ĩno ti ngero ya mbere makĩenda kwĩrwo njũragano ĩyo matacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna ũratũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Maabitha a borithi gũkũ mũciĩ wa Nairobi marĩ ihenya-inĩ rĩa kũrigicũra kĩriga kĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwonjoria ũmwe wa matumbĩ mũciĩ-inĩ ũyũ nĩwe Brian Mwendwa na ũrĩa wĩrĩkanĩte atũngirio bara nĩ arangĩri a kĩrabu kĩmwe kĩrĩ thitĩnji-inĩ ya Odeon gũkũ Nairobi. Kwa majina naitwa Janet Mudhiu. Mimi ni sister wa Brian Mwendo mwenye aliuliwa na bonza pale Soma. Tulitoka tao tukaenda hadi Kenyatta. Kufika Kenyatta nilienda nikampata bado hajarisiviwa. Alikuwa amelalishwa tu kwa kitanda na hakuwa bado amechukuliwa. Kũringana na onjoria a mĩarĩro na arĩa meyoneire gĩko gĩkĩ matarĩirie bara yambĩrĩirie thĩinĩ wa kĩrabu kĩu na ĩrĩa yacokire kwerekera nja wa kĩrabu gĩkĩ na njĩra ĩrĩ na kĩriga nĩ ũrĩa mũrangĩri ũcio acokire kwerekera Brian arĩ wĩra-inĩ wake na kũmũtũngia bara ya gĩthigithanio. Julius Wangui nĩ ũmwe wa arĩa meyoneire gĩthagathago kĩu. Vita ilitoka huko Soma huko ndani. Vera sijui walifanya na nini na bouncer wakatoana nje. So kutoana nje hao vijana walikuwa wanapigana na bouncer wakahepa. Wenye walihepa huyo bouncer alipata huyo kijana kiuza mayai na huyo kijana hata pombe ya kunywangi akaanza kumpiga. Esther Njeri ni umwe wa arũgamĩrĩri a onjoria gũkũ mũciĩ wa Nairobi agĩtarĩria gĩko gĩkĩ tikio kĩa mbere thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ. Juu hiyo kifo sio ya kwanza, kuna mwingine bado niliitishia umba on Monday last week. Alikuwa anazikwa jana. Huyo kijana alipewa dawa huko juu akawekwa hapo chini yao hukas wanauzanga hapo wakanifikia na simu. Walifikia na simu tukatafuta ambulance. Hakufika Bagadi akakufa on the way. Brian acokire gũkua akĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ mũnene wa kĩbũrũri wa Kenyatta. Mwĩkũĩrwo wa gũtabania ngero ĩyo akĩrĩkana rĩrĩ ti rĩa mbere aratabania ngero ta ĩyo amu mũthĩ wa kana kiumia gĩthiru no atũngirie mwanake ũngĩ bara njeketa uthi. Alimpasua kwa ribs zake na chupa, meno zinatingika zote na kuna meno moja ambao imetolewa na zingine zimecrack, zingine zinatingika zote, hawezi kukura. Ikiendelea hivyo itakuwa mbaya kwa sababu hii krabu hata mchana yote inashindanga kazi, hakuna time, hainanga masaa. Gũkinyĩria rĩu maabitha a borithi gũkũ Nairobi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono ekwĩrwo kenda arĩ nĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa kĩrabu kĩu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inooro, shesheni hakuhĩ nawe.
Tumuriki uteti kuria uteti wa kunyarara na kwagira gitio giturwa kia uthamaki ni ucokete mweri kana mwaka umwe na mieri 3 mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite. Ni uteti wa tuthukire hindi ya kambini cia mwaka wa 2022 kuria mwaho wa Kenya Kwanza watongagia president wa kana Uhuru wa Kenyatta Irumi Idoro. Hindi ya uteti ucio watongoragio ni President William Ruto, munini wake Professor Abraham Kithure Kindiki na mutongoria wa Rege kuria bunge-ini ya bururi Kimani wa Icung'wa. Na riu President Ruto ekorete hatikaine iria yatongagio President Uhuru, Seneta wa Nyandarua John Imethwa agitongoria kwaya ya kwananga riri na thumbi ya giturwa kia uthamaki. Mwandiki witũ Joel Kimani wa Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Uteti wa Njino na Irumi uthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ateti magĩikanĩria mĩario mĩrũrũ kĩng'ang'a-inĩ. Ica ikuhĩ ateti kuma mwaho wa mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua na seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu makĩruta ndwara ciao maitho-inĩ ma President William Ruto na kũmworota hĩndĩ ya mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Karaũ Njũgũna Kĩaraho. Nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Icung'wa nilikwambia wataweka kwa shimo. Mimi ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu mheshimiwa rais, jambo moja tu ujue na kuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Mĩario ya atongoria aya igĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ ateti a mwaho wa thirikari arĩa maugĩte atongoria aya nĩ magĩire President William Ruto gĩtĩo. Na unajua niliona mpaka wanazungumza na kijana mwingine, my colleague Senator huyo Nyandaru, mtu ambaye mimi mwenyewe ndio nilienda kurokota kule kwao, nikapiga rangi, nikafundisha yeye, nikamwambia watu wanaoga kila siku, unakaa namna hii, mpaka akapatiwa tikiti ya UDA akakuwa senator. Sasa amelewa kasumba ya ukabila ambaye anafundishwa na yeye wa Munyoro, anakuja kutapikia mbele ya rais. No hihi nĩ hĩndĩ thimo ya kageri karĩa ũgeragĩria angĩ no ko ũkagererio ĩrahinga, kuona ona President William Ruto arĩ mũnini wa president nĩ atongoririe batoni yake kũruma na kũnyarara mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta. Respect my friend Mr. President. Please be a decent human being. Kuwa mungwana, kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Mkiona Uhuru Kenyatta mumwambie mimi simuogopi, aache kuchoka akinitumia Mungiki. Alikuwa na polisi na jeshi, hatukumuogopa, hatutakuogopa sababu ya Mungiki. Uhuru Kenyatta hatukuogopi kwa sababu wewe sio Mungu, wewe ni binadamu kama sisi. Muthungu augire what goes around comes around. Ende ino ginya mundu gwitwo Methu arakiuga ni arakimuhe giti yake president giti no ndarakimutigira. Maundu maya ni maundu twamonete hindi yo ya mwaka wa 2022 kampeni. Kindiki mwenyewe on record akiuga ndaretigira president yonake. Koguo ri maundu maya ni gwicokera maragicokera na ni undu ukionetwo already. Akenya moretie ateti gũcunga mĩario yao marĩ kĩng'ang'a-inĩ nĩguo gwĩthema kũgayũkania mũingĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Akenya nĩ matarĩirie wagagu wao kũrũmĩrĩra mũtugo wa ateti wa kũhũthĩra ikundi cia nyanake gũthararia mĩcemanio yene ya kĩũteti. Na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ yathĩte mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja Kĩroco kũmba mbũtũ ya mwanya ya kũng'ethanĩra na ikundi icio. Ĩndĩ mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga moigĩte nĩ kĩaya kuona no mĩcemanio ya mũng'ethanĩro ĩkoretwo ĩgĩtharario nĩ nyanake icio. Toria Johnson Mũrĩithi aratũmenyithia. Maũndũ marĩa tũkuona Kenya ngwĩciria tũtona ta macio rĩngĩ tire tona ciaca icio tenia nyingĩ Kenya, na tũrarigwo borithi ngũnci icio tũrarigwo kana nĩ gũcicia cia thirikari tondũ itirakĩũrio nĩ mũndũ, na tũngĩra Ngai yagerie gũtũcenjeria ũteti ũcio Kenya tondũ gũtiagĩrĩte tũikaru wega. Nĩ mũingĩ bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na kwĩyũria ciũria nyingĩ ma rĩrĩa wakorwo ũkĩona mbeũ njĩthĩ ĩkĩbũthĩka kĩũteti. Rĩngĩ mbeũ njĩthĩ no ĩkuĩte mĩũthĩ na rĩngĩ ĩgakorwo ĩkuĩte tũbiũ, gũkorwo rĩngĩ ĩgĩthararia mĩbango ya ũruti wa wĩra o vamwe na mĩcemanio. Na arĩa marathondeka gunci cia kũhũra andũ arĩa angĩ magerie gwĩciria bũrũri ũyũ ũngĩhĩa mo mangĩkorwo meko, matigecirie mehega mũno tondũ rĩrĩa mathondeka gunci na arĩa angĩ mathondeke gunci onao matingĩkorwo mehega. Ciũria ingĩ ithiĩte na mbere na kwĩyũrio nĩ mũingĩ nĩ ũrĩa mĩcemanio ya mũng'ethanĩro ĩrathiĩ na mbere na gũtharario gũkũ arĩa makoragwo makĩnyita mbaru thirikari. Mĩcemanio ĩtirakorwo ĩgĩtharario kuona nginyagia tia ngasi ikoretwo igĩikio mĩcemanio ya mũng'ethanĩro. Msiogope tia gas. Wewe sima hiyo tia gas.
Wewe zima weka maji. Harambee! Harambee! Kakamega oye! Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu kama bangi. Zima hiyo kitu kama nyongi ya jana. Muthenya wira minister wa gitiri wa thiine Kipchumba Murkomen ni arakorerwa akiuga mbatoni ithikoretwo ikivuthika ni ateti na igũkorwo ikivurwo nacio. Nimesema maneno ya kuongea imekwisha. I have told the Inspector General of Police to send a special team wafagie hiyo gangs ambayo imeumiza watu hapa Trans-Nzoia. No mung'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũgĩũkĩrĩra thirikari na njĩra nene kũrũmĩrĩra kuonekana kwa mbatoni ici. Jana ametuma tear gas kule, uliona? Alikuwa anapiga sisi na bunduki. Lakini sisi ni watoto ya Maumau. Tukang'ang'ana na polisi mpaka mkutano ikaendelea. Siasa isitutenganishe na tusiharibu amani. Kasongo ni one. Hata tutumie guns. Kasongo ni one. Leo njethi moe kura bio wawe kandi wote. Hiyo ni rithathi yaku. Atikabigiririo mundu othe na kihoto gya kuingira kuri andu. Ende kana matiende kirema ni gya Gachagua. Mamubure kana matikamubure kirema ni gya Gachagua. Turi ciana cia Maumau. Nya ne gukweke tukwina mundu witu. Ni mathi maregeria kumunyita uguo. Turumbeta na coro tukabuga nginya ithu atumia. Kiriboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Mureithi. Inoro Rushini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tutirihire nja ya bũrũri kũrĩa wathani wa mĩaka 16 wa President Victor Obans wa Hungary nĩ ũrakinyire mũthia thutha wa kũhootwo harĩ ithurano nene mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. Obans aratoririo nĩ mũthiriti wake wa tene Peter Magli wa ũkũrũ wa mĩaka 45 kũhĩtũkĩra kĩama gĩa TIDZA. Harĩ moimĩrĩra ma ithurano icio, kĩama gĩa TIDZA kĩraiyũkirie iturwa 138 cia ũmbunge, nakĩo kĩama gĩa President Obans kĩraiyũkia iturwa 55 na mũingĩ wa bũrũri ũcio nĩ ũkũngũĩire moimĩrĩra macio makiuga nĩ maranogetio nĩ wathani wa President Obans. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Amigad nĩyo mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnganĩkio Fall Armyworm, na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigad nĩ ndawa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari kũraga Fall Armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigad kuma Farmfix Africa. Wegwatĩra Star Soft Water Lily Sensations 0 ũmũthĩ na ciringi 20 tu. Nguo ciaku cikareire njororo theru na ciĩna mũtararĩko mwega, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari.
tumwitaga Timona Boro na rwimbo rwake rwitagwo Jalufeta rwatukinyiria wega thaa ithatu na ndagika 26 umuthi ni Monday
na harĩ na concern ekuo ndiũ kana nĩ ũkĩmemenyete andũ arĩa manyuaga njohi arĩa mathiaga gũgĩkenia irabu-inĩ tarĩ kũrĩa gwitũ irabu nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno na irabu iria tũkiugaga nĩ high end nĩ mambĩtie kũnegena atĩ wanyua njohi gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya nĩ ũrakorwo wĩna hangover ĩtarĩ yonekana. Andũ arĩa manyuaga njohi nĩ maranegena atĩ wanyua njohi gũkũ gwitũ Kenya ĩrakorwo na hangover ĩtarĩ yonekana. Makoria atĩrĩrĩ, njohi ici tũrenderio nĩ ikoragwo ikinyĩirie kana ikinyanĩirie ikĩro. Kwa mfano nĩ tũkoragwo na andũ metagwo Kenya Bureau of Standards. Kenya Bureau of Standards nĩo makoragwo makĩrora wagĩrĩru wa indo iria tũranyua kana tũkarĩa. Na nĩnjĩrĩgĩte kwaria na mũrata ũmwe wakwa kwao nĩ kũrĩa bũrũri wa Nigeria, arutaga wĩra bengi ĩtagwo AFDB, okĩte gũkũ Kenya na tũgĩgĩthiĩ nake handũ o torĩa ũkĩgĩtua mũrata waku, na nĩanegenire mũno gwa kahinda ka mweri tomwe atĩ hangover ĩrĩa aiguire ndarĩ aigua kuma rĩrĩa ambĩrĩire kũnyua njohi. Hihi bũrũri wa Kenya nĩ tũrenderio njohi itakinyĩire kana itakinyanĩirie ikĩro, na to njohi ona indo ingĩ tũranyua nĩ tũrenderio indo itakinyanĩirie ikĩro, na tondũ Kenya Bureau of Standards nĩ maheagwo mbeca rĩ, nĩ marũmagĩrĩra kũrora indo iria a Kenya marenderio, na nĩ tũrĩgĩte kũigua stamps cia mbeca nyingĩ mũno ciĩtwo kũrĩa gwa KRA, na stamps kana stable icio no cihũthĩrwo gũkorwo ikĩendia njohi ta icio. Tũnaigua atĩ ndiũĩ kana nĩ Kariobangi kana na gũkũ Karen kana nĩ nako gũkanyitwo njohi ya gwĩthondekera, na rĩu angĩkorwo ũguo nĩguo tũrathiĩ rĩ, nĩ gũgũkorwo kwĩna gĩthĩna kĩingĩ mũno. Ndĩronire mũthuri ũmwe akĩaria ciĩgiĩ kana gake ka ũkũrũ wa mĩaka 25 gakuire na gakua gagekwo postmortem gagĩkorwo atĩ party nyingĩ cia mwĩrĩ wako inner organs kana cia thĩiniĩ nĩ ciambĩtie gũfail, na nĩ njohi karanyuaga atĩ nĩ karaikaraga handũ karakinyaga handũ gakanyua njohi nginya ĩtarĩ ningie. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, njohi ĩno tũrenderio rĩ, Kenya Bureau of Standards nĩ makoragwo makĩmenya ũhoro ũcio, nĩ makoragwo makĩmenya nyamũ ici tũrenderio, nĩ maithũrimaga, nĩ manyitaga andũ arĩa mareka ciĩko icio, tondũ rĩu kũngĩgĩtuĩka andũ marenderio njohi njũru all the time kũgũcoka gũthiĩte. Tareke nyambe ngarĩme kidogo thiĩ kũrĩa andũ megwĩtwo Green Life. Green Life wĩra wa mũnene mũthikĩrĩria nĩ gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũkĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio. Mũrĩmi wa nyanya, waru, nyanya, mboga na other horticultural crops, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ ĩkũrehire dawa ĩtagwo Trinity Gold. Dawa ĩno ĩna ũhoti wa kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na rĩera. Trinity Gold ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 50 grams harĩ lita 20 cia maĩ, na we nĩ ĩronekana nduka ĩyo gũkuhĩrĩirie ya wendia wa ũrĩmi. Arĩmi, Green Life Crop Protection nĩ makũrehire dawa ya kũrĩmĩra mboco ĩtagwo Bentagran Top. Ĩno nĩ dawa ĩranina kanyeki na thangari thĩinĩ wa mũgũnda waku. Ĩkĩra mililita 50 thĩinĩ wa mbombo ya lita 20. Hũthĩra rĩrĩa tĩri ũrĩ na ũgunyu na rĩrĩa mũmera ũrĩ na mathangũ merĩ nginya matatũ. Weka ũguo nĩ wakorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire wa gũteithia mũmera waku gũkũra wega. Harĩ mũndũ ũkũnjĩraga Jeff, ria nĩ rĩingĩhaga mũno na rĩingĩha mũno rĩgakorwo rĩgĩtũma mũgũnda waku ũkorwo wĩna mathĩna. Nĩkĩo tũngĩenda we mũthikĩrĩria wona waguthũka kũrĩa nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi wĩgũrĩre dawa ĩyo twakwĩra Bentagran Top na ũhote gũkorwo ũgĩkĩruta wĩra mwega. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, mũthĩ nĩ Monday na ndiũĩ kana nĩ wanyita kĩũria kĩu. Tũrenderio njohi itakinyanĩirie ikĩro. Nĩ tũrenderio njohi itakinyanĩirie ikĩro. Tondũ agĩkorwo ithuĩ wĩra witũ nĩ kũruta wĩra na kĩo, weruta wĩra na kĩo ũgacoka ũkainũkaga kana ũgakoragwo ũkĩnyua njohi itakinyanĩirie ikĩro, githĩ ndũkuona handũ hau nĩ handũ hatarathiĩ wega. Twambe tũigue rũrũ rwa Waina wa Nyagũthiĩ. Wendo wakwa nyita gĩkeno kĩrũmie ũtũrĩ ũgĩthũgũna goro ta iyĩndĩ. Wendo wakwa mũtie waku wĩ mũrũmu ĩkĩre matũ baba na kanua tumie. Namenye nyũmba ndĩakagwo ndaya
nĩ matigari na kanyere kerirwo kainagio nĩ mwene tondũ tonga werirwo nĩ matigari na kanyere kerirwo kainagio nĩ mwene kinya wenge mwendwa wakwa takũrutire gatũra karĩ ikeno karĩ maigũrũ kũndũ kwa magegania kũrĩ mũthenya wa kwenja thenge nderu karĩ maigũrũ kũndũ kwa magegania kũrĩ mũthenya wa kwenja thenge nderu eni ya wendo akwa munyendi ikinowega torokoro mwendwa mathabu makwa matige utio nĩ ũngĩ ĩtegeire mbũtana iria ingĩ ikĩgĩa gĩũtũ mathabu makwa matige utio nĩ ũngĩ ĩtegeire mbũtana iria ingĩ ikĩgĩa gĩũtũ gĩakĩingĩ watũria ngoro nĩ gĩake karera gete utekwenye nyori gwaku ureta kwanganga mwendo kinderetie etaretha we unagwo ni ria njira kuria urugo tingegirio karia wega etaretha we unagwo ni ria njira kuria urugo tingegirio karia wega kinya wenge mwendwa wakwa takurutire gatũra karĩ ikeno karĩ maigũrũ kũndũ kwa magegania kũrĩ mũthenya wa kwenja thenge nderu karĩ maigũrũ kũndũ kwa magegania kũrĩ mũthenya wa kwenja thenge nderu eni wanie sha memoraga kinya ya ngoroba mathekaga gũkĩrĩrwa uratete kinderia gwakuta mũtumia ngatha ani mainge ndekoragwo ngĩkũmici kinderia gwakuta mũtumia ngatha ani mainge ndekoragwo ngĩkũmici Urarutanirie gũtire oĩ ĩyo nĩ thiritũ nawe mũnyendi ndũkananingĩire atĩ no ndige andũ mendũgũ matiũthaga karata ndũkanatũme ndware wa kũbogotha andũ mendũgũ matiũthaga karata ndũkanatũme ndware wa kũbogotha kinya wenge mwendwa wakwa takũrutire gatũra karĩ ikeno karĩ maigũrũ kũndũ kwa magegania kũrĩ mũthenya wa kwenja thenge nderu karĩ maigũrũ kũndũ kwa magegania kũrĩ mũthenya wa kwenja thenge nderu Ketombe tunyite ogeni mundu witagwo Jeremiah Kimani JK atuthomere mathako. JK Jeremiah Kimani. JK Jeremiah Kimani ucio tumwitaga Maina wa Nyaguthie rũmbo rwĩtagwo Kinya Wenge mwendwa wakwa. Jeremiah Kimani. Yes Jeff. Kuhana atia? Gutika uru. Ii. Ndina uru tuhana muthoni ye. Tiwe nake ndakionetio ni ungini mwanyanya we haha kuhutahutia. Ukandira kĩigunda gĩakĩigwo kĩenjareria atĩ kabugua gakwĩra atĩa kabugua tiganako kahana rĩrĩ kahana kandera rũgama harĩa kofurayo vaitagwo the doctor doctor augaga ahũrĩrwo matawa
The doctor ri akadeo ni ngenagia igaga eo tutegere eo ifunde cokete kwa mahengeza na by the way ora mwanake ucio no yakire o hau kahora ona thaici rake tukore ngari othe rake tuka gwikamba kuhura matawa na kuhura honi itonera menya maroyo ni doctor mwanake ucio ni mwanake mwega gucio tukunda tuthie tumwethe muthenya omwe narangenia muno ni unataka gafunda ndikonete ndugethe gafunda ndikonete no ndronete riri ka pararira he ngari rahetukite hau kahora ucio ri wira niagerie gwibanga hota kuona utuma wira kadeo ri hari kadengirugamaga barabara ino ya na haha Ngong Road ethaga makari manene igithie kiroraga no wina ngari nene na no me andu acio mamenyire nginya murugamaga hau kwina gakari kinene na muheaga kanyamu nginya namba by the way he mundu ura na kedironire haria Safari Park ena gikari kinene kinene pio kireragirwo hau ni kidouble cab ta ici cia ta CMC cia kuria ma America he mundu hau Safari Park ndironire hau uguo akiuma aumanaga na hau ngugiciria angigithina na hau no amuikia kindu rimwe ciuma no mwana tamariri ndo anga makauga ngano anga mundu kagawina gakari kana ndi karerorerwo ru agatuika encouraged mundu akagwa no ugure gikari kine mundu uretwo doctor ri akoragwo hau rinari tono nyende kugera hau na ndimuhurire tubata wa kidogo akoragwo hau ngagwice hindi yothe hindi yothe ngithi hau ri tu gakaira ndonire handu hena marori ma howo maingi nginya na mama agikena riguo ni agutuma ngari nyingi riu cigathi kihuraga honi nginya haria burava ri ona ndindo ndirarira kuu ri ndakambite kurora kana no ndu ngimuna tondu ukonaga thimu na kuria kundu kuria huguru-ini nduramuona na gatheka na aratheka ngosa dikira ana kabugua nikinya nariete kabugua tware mathako-ini kamwira tumenyete kana tugakihota kindu ni sawa karibu poreni sana kabasi Mtuva wa mathako na mahinda ringi rakinya nigetha tuguthuke wantu moja ho nginya haro-ini citu tuonera ciana cia tumiri garika undu maragwitunguri haro-ini mwanya na karibu waki wa kiharo kia Wang'uru Stadium kiria gikoragwo kiria giakirwo ni thirikari ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na muigana wa ciringi milioni 300 ni gitwikite uteithio munene kuri aikari a Ngurubani town kuria mwena wa Mwea thutha wa timu nyingi gukorwo igithakirwo kiharo-ini giki na uguo aikari aya magakorwo magiteithika muno na gukorwo bakendia thabu thahio toria mwandiki witũ Johnson Muriithi aratutariria ande mucerere guritoira Ngurubani guku mbeca iria circulate guku utingia milioni cigana ndu maroka kamena mbeca ni ara marakorwo mokite thiini wa kibaro giki kia Wang'uru International Stadium kuyorera muvira uria ukoretwo ugithi na mbere kuma riria giakorwo gikibingurwo na timu kuma kundu gutiganite igakorwo thiini wa kibaro giki kiharo giki kia Wang'uru Stadium ni hindi kirahuthika uria kiagiriire ni ndu ni gikoretwo riu gikirehwo na Super League ni irarehwo Premier League no irarehwo na Mozart Cup League iri haha ona iria gia Division 2 ikoretwo igithakirwo kiharo giki kia Wang'uru to timu cia Kirinyaga iroka riu iroka national teams riu ta muthenya wa ira turari na Shabana magithaka na kuta muthe kuma na kindu gigwitwo timu ya 3K magithaka na Ulinzi na 3K yatuika ya kuhotwo keria kaunti ya Kirinyaga na kaunti iriganitie na mara marakorwo magioka thiini wa kibaro giki ni mugite riu wonjuri ni uthiete na mbere na kugacira thiini wa tauni ya Ngurubani Friday biathara ni yanyita makiria arĩa mena mikawa na arĩa mena nyumba cia gukomwo acio me mbere muno thiku ici kibaro giki kuma Friday gikoragwo na timu ciukaga kiretete ni kwikite riri uria tweriragĩria mwana igoka na makari macio ma Nairobi makoruraga guku amwe tukimakuaga na bikibiki ona kwina mongo kuite na mandiva wega muno ni ndakimakire muno tondu ira kurari na ngari 30 cia kuma Nairobi ici tuigwe igito Nairobi tondu ithu tukira gicagi tuigwe igito Kanya acietagwo atia economy yaku gwitũ ni njega muno na ni turariga kiharo gito giturite kihingito ni giake wa mbere andu acio ni marariha Iroro FM kuma thiini wa Wang'uru International Stadium kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi
Na kio kirabu kia Union Berlin kire githakaga thiini wa ligi ya Bundesliga ya Germany kire kidodo tare kwa kirabu kingi kuma riria thi ombirwo kwa mura mutumia matongoria ta nyabara wao hundu ria tare gutare kirabu ona kiriko kuma thiini wa gitaro kia Ruraya kia Nekongo Marie Louise eta araheirwo wira ucio thutha wa kirabu kiu kubuta wira Steven Bramag na agitigithio wira marumio na ngoru ithatu kwa imwe ni timu ihakuye guikuruka ya Henhem thiini wa ngucanio yathakirwo thiini wa kiumia kiu kirathirire. Timu no ya Union Berlin kwa hindini riri mari namba 11 hari timu 18 iria irathaka thiini wa Bundesliga na mena point 11 tu iria matigite nigetha makorwo magikurukio ngathi guko no ngucanio ithano itigarite nigetha kimera giki gikorwo gikirigithira na kwa hinda riri makoretwo makigeria gukorwo makingangana nigetha matigirire matigara thiini wa ligi ino undu uria etwa miaka 34 harerigirwo gukorwo akirehe ugaruruku uyu ria gukorwo anyitirire timu ino iria aingirire mwaka wa 2023 kuria koretwo ari muteithiriria wa coach na mundu haruini ni bamba moto sana jita kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani Mitupa wa madako na Noro FM. Mamwendo wakwa redia ndikariganirwo muthenya cio wake anie wandigeire ori mweri 14 mweri wa kanana 11 na nuthurio ari githua 11 na nuthurio ari githua magira kimaro wadakinya itutome ikora maitu akirira gitanaga redia kigudukari wayenya manyararirio niki natire kwaria nyona kinyonereria kwanyu natire kwaria nyona kinyonereria kwanyu irira ndira ciende ndorete na kwanyu takinya nyuthomeka na ngaria borithi kia maithogia nao igereirwo macera-inĩ mbeirwo na mũrenge tingĩgwa thĩngĩrigwo mbeirwo na mũrenge tingĩgwa thĩngĩrigwo aigwĩire thibitarĩ thutha wa ciumia 2 ona ũgĩthikwo ndiamenyire Ngai njiguĩra tha thutha wa kuma thibitarĩ nĩguo ndanyitire imotingĩrwo nĩ kwĩita ngĩkũhoerwo Ngai imotingĩrwo nĩ kwĩita ngĩkũhoerwo Ngai kiririkana kũrumwo warumagwo nĩ maitũguo ona kũrwo ũragwo takana kanini kĩragwo tondũ nĩ wagĩa nda ya mũndũ wa Wairimu andarĩ wĩra ngũria mwana mũkamũrera nakĩ andarĩ wĩra ngũria mwana mũkamũrera nakĩ kuririkana mũthenya ũmwe warĩ wa Thabatũ maga kanitha twĩnawe maitũguo agĩtuona tukakĩhetera nguwa gĩthandabu ithatũ ngĩra nawe waraire itaro ciurĩtio na mũkwa ngĩra nawe waraire itaro ciurĩtio na mũkwa ĩtimũru aya mũhoya Ngai akũige wega kũu igũrũ ũrekere mehia macio tondũ nĩ maitũguo ameneire thĩna kĩriganĩrwo nĩ umagwo tũkona na igũrũ thĩ tũkoragwo tũrĩ agendi tũkona na igũrũ thĩ tũkoragwo tũrĩ agendi ngũhoya baba wanyu rũthanigĩrĩria gĩtĩkĩrie njũke ndai wa mbĩrĩra-inĩ na ũrobica nĩguo tuĩke kĩririkano gĩaku Ngai akũrekere na kũige wega kũu igũrũ Ngai akũrekere na kũige wega kũu igũrũ Yo,
The Shri Jain Youth League ni maragwetera urigitani utari mari Wakwaleria karibu ena mathio uria waguthekia ingera na oikare thi wakwagugeteka pakingarime themba yothe matika kinya lori matatu ona mathi mpasana kivikivi meithiki ona maguru ingeimunya na gicicio iketa lira pakingo gituika kiongororia kehato gia gicagi kebagio Siara makutegega siakuziolere mwe kunerwa keoyonge keogora wakogati kare chumbeta muko lewaroti maneko ni maraiga utharia nori gitiare tigithana gia mendaine ikoigwa ruongoro gituma nori wondi thuthawa miaka mingi atejoke uwe kiugo kia mwiso na kulira na rikoro wambiririe gwaku andu biakutige ciana ciaku thina ndakwiri nemwiritu ukendua mugoki mubatare mukinyaniru aira ni doge kuigwa kinya kwanyu waigire ni kwekwe atendo rena muria matatu be ya bathi na thite ile ciothe no rebu tucakenda no ngawa miaka igana na makoro na ciari nikorigo netha nyinge ndariri kana ciana na itiare na maetia maku wakwa kare agakagora ndigaga cokia na thutha ndigogo tumwitaga Maina wa Nyaguthie hihi ni uyu uria mikore huragira mundu thimwe gitu ati ni andu a nyumba yaku magikwirwo matumire mbeca narua na mituki na ni tondu wa hihi namba yaku kana namba ciaku ni cia korirwo igikiumira andu-ini no wina Shiriki Pay no wongerera andu aria wihokete gutumagira mbeca thini wa M-Pesa wallet uteguciana mundu pin na andu aria maraguneka na mbeca icio ramatumira makuona o maritwa meri namba cia mbere ithatu igakorwo cihithitwo uguo ugakorwo namba yaku ndiramenyekana ni andu aingi ugakorwo tari ugwati-ini munene no guo niguo raikara we mugitire ni Shiriki Pay kuria kwa M-Pesa ririkana muthikiriria ati no twende gukuria kiuria giki kigie Shiriki na M-Pesa ni wonete uguo mundu aratumirwo mbeca kana ugatumirwo mbeca wamukira mbeca ndrona marit namba cia mbere ithatu no twandikire message kwitukira 22989 kiwangazi murimo ndosigagio hana mwa kiwangazi andu aingi matiramenyete kurathi na mbere wamukira mbeca kuma kuri mundu kodi no area kana kodi no area maritwa magoka meri namba cia mbere ithatu akorwo namba yake ni 0728 namba cia mbere ithatu hatire ninge kuma hau muthikiriria maundu mothe magakorwo mokite uguo ni kuririkana uria mikora emiingi ugatumirwo message cia promotions rege ndurenda maundu macio na ni tondu wa data protection Safaricom ni nda kugitira customers ayo ndagika ciothe nikio twakuririkania ati riu watumirwo mbeca muthikiriria urona maritwa meri ugacoka ukona namba ithatu cia mwisho ithatu cia mbere itireho hari ukorwo tugikinyaniria kugitira customers a Safaricom na ningi nikio tungida gukuririkania ati no hote gukorwo gikira ndocio thiini wa Shiriki Pay umekira thiini wa M-Pesa wallet na wamekira hau ni maria mukagira mbeca cia kugutana na maundu maingi muno
namba yaku ndĩgũkĩmenyekana nĩ andũ aingĩ ũgakorwo ũtarĩ ũgwati-inĩ mũnene noguo nĩguo ũraikara wĩ mũndũ mũgitĩre na Shiriki Pay kũrĩa kwa M-Pesa na ningĩ no twende woni waku kũhĩtũkĩra 22989 ukahota gukorwo ukiaria na ithuĩ nigetha tumenye woni waku ni ũrĩkũ. Nĩ ngatho arĩ rĩu thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 10 peke yake na thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 10 kĩhanda thaa 4 timu thĩrĩrĩka megũkorwo marĩ haha nigetha matukorwo magĩtumenyithia ũrĩa kũrakĩrĩ ma weekend na ma weekend kũrakĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno. Roho nĩ araririe uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Aya, karibu sana muthikĩrĩria ũyũ nake etagwo Simon Kamode. Karibu. Thank you so much. Kwĩrotya? Nĩ kwega mũno. Wĩ thayũ? Ndina uru na gũkũ nĩ kwega. Wakarĩndĩ wa Ndeithi. Yes boss, good morning. Kwĩrotya? Good to see you Dethayo. He mũndũ kũnjĩkĩrĩra voice note anjĩra Ngeithia Wakarĩndĩ wa Ndeithi. Asan mane wa Ndeithi. Wa Ndeithi. Mama nĩ mathoma ũguo. Nĩ Ndeithi. Ndageria kũmũtarĩria auga we ũguo nĩguo ndarĩ ũndũ ũngĩ oĩ. Wega atĩrĩrĩ gũtirĩ ta kũria mwana. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kwanyu matũra ma utawala kũrathiĩ atĩa? Witũ gũtirĩ na ũru. No kũhorera ngoguo. Very good. Tũtigĩkoretwo tũhorerete ũguo na weekend. Tondũ roho nĩ araririe o ũguo wauga. Na no kũrĩ na athuri ningĩ manũrirwo na tia gasi na haha. Rĩu nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno. Utawala mũikairo wega nĩ mwairwo mahuti. Ndatigire kwĩna mahuti maingĩ mũno na mĩtaro ĩgĩthingũrwo. Kwĩrire njikara mwena wa Itonga. O wewe wa Itonga? Ndirĩ wa Baibũ. Okay. Baibũ nĩkuo ndĩrona Mũciri arathiĩ Baibũ. Ndangĩkinya Utawala gwitũ nĩ tũrĩ kĩrĩa. Ona kwĩna rami. Gwitũ kwĩna rami. Ngoroga kana nĩ gũkire na tũtoro. Hĩndĩ ĩrĩa gĩtagwo cina mbica mũno. Mĩtuanaganire thikũ ithano. Tunakunja na matope Agire ndo magure gari. Tunakunja na matope. Wewe unajua kwamba karibu sana Wakarĩndĩ. Ege baba. Weekend irarĩ njũru mũno kũrĩ andũ a Arsenal. We don't know what's up. Tũritũhĩirwo nĩ maũndũ. Wega. We ndagwĩkĩre video gĩkũrĩa tũkahũrwo. Ni Bournemouth tasharia video ũndũ nĩko ndĩ mũrathi ndĩ ũndũ nĩ ũkũhanĩka. Ũgĩtũkorwo nĩ Bournemouth angiuga tũtikuoya gĩkombe ona kĩmwe nginya Premier League hatirĩ kĩndũ tũrona maheni Nikki, but there are chances. Gũtirĩ chances. Why not? If can I tell you something? Yes. Man City gatũruta na goal difference. But you see, there is nothing to see. Alright, Jeff. Okay. Let me ask you, Ask me. Arsenal ĩngĩcinda ikombe iria ciothe itigarĩte thaa ici rĩ. Nĩ cigana itigarĩte? Mina ti ikombe game iria ciothe itigarĩte thaa ici rĩ. Ngĩkona point 85. Na twakorwo tigĩte Man City na point 3 even if they win all their remaining games. Na ore cia rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ wĩ shabiki wa timu nĩ ndaigua. Muthenya wa mũico tukahũra na Crystal Palace. Nĩtũtigĩtie mũbira na City. Ngoja kidogo. Kegutare mũbira. Newcastle. Na Crystal Palace mĩbira ĩyo nĩ tandatu. So mĩbira ĩyo tandatu rĩ weta Wakarĩndĩ wa Ndeithi rĩ ũrĩa ciaca no ĩkahota igana. Wendi wakwa nĩ korwo no ĩhote yothe. Ũreciria tigana wendi ĩtandatu yothe. Yes, it is possible. I can bet here. I can bet Newcastle no ĩgatũrehera gĩthĩna. Fulham tigana Fulham. Man City, Newcastle, West Ham, Crystal Palace. Timu ira tũngĩhũra hau no ici igĩrĩ peke yake. Rĩu ndĩrona na City no marakĩhũrwo ti atĩ nĩ araika. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, watch this. Man City de kũlose mũbira ona ũmwe. Harĩ icio cia mũgwanja tigarĩte. Kũlose ona kĩ. So nginya Saudi maratwanũra. Ta ngombo. Tukahurwo tutikora Premier League ya yumete ko ũrimũ ũcio mũndũ ũcio. Are you an Arsenal fan really? I am. So in reality gwĩra ũhoro wa ma ndakwĩrire tetoria kabugu gakuonia video ĩyo gũtirĩ kĩndũ. I mean no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo consistency. Na nĩyo Arsenal twagaga completely. Rĩu Bournemouth nĩ kĩ maratũririe
Nikienda kora mufira tocio. Ucoke tuyoke Chelsea ati maringe Man City ntakuyoka. Riu ni goda. Chelsea cithathire kwanuru hau kwanza bao itha. Ni riu goda kwa akoru turasiria ati timu ya Man City ati mwihoko witu ni kunyitirwo. Mwihoko witu ri ati ni timu ithie hore Man City nigetha tuhotere. We are not champions. Yes, we are not. Tuti not our games. Ti games citu turarora. Yes. Turarora games ya angi. Taru Bournemouth ndagire ni gutuhura kumihura point itha to 73. Sawa. Harega timu kagetagwo Man U gatuhurire. Gaturingire. Ndagire ni gutuhura. The Man U is not on our league. Liverpool ndagire ni gutuhura ni atuhurire. Sawa. So hena games nyingi muno tutete tutagio no kotete. Na draw tugithiginya draw na Wolves. Anyway, nie jaragi horo ama. Lakini mbaya. Inauma. Mwanadhi. Ni wadhi na coach. Ni mentality. Ateta must go. Onati Ateta by the way, ni mentality ya timu hiyo. Asama. Ni mentality. By the way ni mentality. Mentality gani sasa? Taru Saturday. Wina bench, wina Eze, muigete hau. Hiyo ni kazi ya coach. Haya. Ushoke wina wabia mati igosho thikona to ugikona mufira wa wabia na Martinelli. Twabia na Martinelli. Ya done for. Auto woka nyo. Martinelli, Kai Havertz ashoke muthakithia off position. No ni madweke yani mudu. Ya kira makiri nyati mufira ucio. Ni wana Raya goalkeeper. Arana touches nyingi. She was no arana touches nyingi mufira ine bitu. That means mufira. That means mufira. Keeper niko sokia na thutha turacokia na thutha. Champions League no ginya tutekere kuhota mufira na nigetha Ateta ahote game icio ciothe ithathatũ. No ginya provide leadership ya winning mentality to the players. Ndumo Ateta nda kuingirio goal. Ona ngiro Champions League no ingiritio bao iria nini muno. Go play safe how, go play safe, go play safe how, go play safe, go play safe. Wakora. Tukakorona ha. Agagucenjia the next 6 games. Man City no ekuoya. Anyway, ni mbaya itakuwa uchungu. Pole sana. Anyway, ekethi go Safaricom muthikiriria. Na ndathigo Safaricom na njira eno mikora ihuragira mundu thimu. Hello, uyu ni Ndeithi wanyu tajikiria ngiri ndina gathina. Ndeithi wanyu tajikiria ngiri haha ni gugucokeria. Ndumira mbeca na ihenya na ruona mituki. Namba yaku ya M-Pesa no korona no watumite mbeca handu ikiambiriria go circulate. No ni wete wina Shiriki Pay. No ongerera andu aria utrustete thini wa M-Pesa wallet uteguciana pin na andu acio maria mukagira maritwa meri maku makamukira namba ithatu cia mbere ndu matiricionaga no namba ithatu cia mwisho ni maricionaga na nigetha utige gukorwo namba yaku kundu guothe kionekana ni andu utige gukorwo wi ugwati-ini na maundu mangi ta macio we mugitire ni Shiriki Pay kuria kwa M-Pesa. Tigirira ati we muthikiriria ndona makioni maundu macio Safaricom nerenda gukugitira ona tondu wa Data Protection Act ekenda gukugitira na njira iria njega. Uhatikire undu ungi gugutika moko-ini mega ma Simon Kamonde mena Ruth wa Karede. Toni moragira Safaricom wa Ndeithi. Ndukimere app ino yao njeru ni natugia kidogo. Ni ndito cooperate. Asa iset. Ini ya thuburire just 30 minutes. 30 minutes ni nini? Peke yake ini. 30 minutes. Mani yotakirea mundu tari muthomu. Ya dikienda komio. Ni ya betri tondu hojigagira gasindi ri. Gasindi kande hete igoro gora. You see? Yuga wo gasindi ni gakwande gathie. Ina gitago. Ona gutuka runda thutha wa ndeka ta cigana ona ri. Aje kimenyaga. Ti ndathie. That one day de kamiri nayo. Ni magiokekeria vuta education. Kirora hau na ni wa maitho tu wa ruthiomi munene. Kirora hau na ndatikire no ndu ati munene. Ona ndiraria handu-ini hakwa. Aiko we ni urati. Tinie reu akarete maundu mothe ma undoro ri. Ni wekagiria. Ni ikagiria. Tora ndu kiri ndu wa baja muthuri. Ona ndire ndiramiona. Kaja kwa tori kihane ngoro ka mwena zidi. Ni hakwa ndire. Ona ndire. Sawa. Ndukegie. Nethanya cia rucini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
rũcinĩ. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Nditimano ndito ya kĩũteti-inĩ tanyitwo gatagatĩ-inĩ ka mũnini wa president Professor Kithure Kindiki na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Rĩacio megũthimana icoka harĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na atongoria acio erĩ nĩ mambĩtie kwĩhĩtanĩra o mũndũ akĩharĩrĩria batoni yake kũingĩra Karaũ, wona kamĩtĩ ya IEBC yanĩrĩra tarĩki cia gĩthurano kĩnini. Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa gũthukana icoka cia ũteti thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩa mbunge kĩa Mbeere North thĩinĩ wa kaunti ya Embu, kũrĩa kĩama kĩa UDA kĩahotanire, rĩu mbĩtĩka cia kĩũteti iroretio gĩcunjĩ kĩa mbunge kĩa Olkalau. Ũũ nĩ thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge Kĩaraho, kũrĩa acagũrĩtwo maita matatũ, kũrĩa mwaka wa 2022 acagũrĩtwo na kĩama kĩa Jubilee. Mũnini wa president Kindiki nĩarĩkĩtie kwanĩrĩra na kuuga nĩ meharĩrĩirie gũkang'ethanĩra na mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ Gachagua. Alikuja na hiyo kifua pale mbele, nikamnyorosha. Ni kweli si kweli? Ngojeni, iko by election inakuja Olkalau, Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume hapo Nyandarua. Mimi nangojea tukutane na huyo mwanaume, na hiyo kifua yake anajipiga. Ona Gachagua nĩarĩkĩtie kuonania nĩ abangĩte kũreheria igongona rĩa mathiko ma Kĩaraho mwena wa Olkalau mbere ya President William Ruto auga nĩwe mũtongoria wa kĩrĩma. Kwa hivyo nataka kutoa mwelekeo kama kiongozi wa jamii. Nisisikie ngwe, rais akifika hapa aongee, asikizwe, amalize, aondoke. Tumekubaliana? Aikari na arũmĩrĩri a ũteti kuma Olkalau magĩtongorio nĩ mwonjoria John Gĩthĩnji na mũteti wa ihinda iraya Wahome Kamoshe marauga kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩu ikũruta mwerekera wa kĩrĩa gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Siasa ici cigũkorwo ciĩ macindano ma thirikari na opposition, na gũkũ nĩ tũrona siasa iria ciĩkuo nĩ ta macindano. Ĩno siasa ti siasa as usual. Ĩno nĩ siasa ya gũthimana icoka kwa thirikari na opposition, makĩria Gachagua na Ruto. Ningĩ kuma na ateti ya kaunti ya Nyandarua arĩ marĩ a mĩahũ ya thirikari na mũng'ethanĩro, kambĩini citanyĩtwo kũhiũha makĩria. Tondũ gũkũ nĩkuo gwetagwo kipipiri, no gwĩcokere kipipiri tu iretagwo KANU yaoja pilipili kipipiri, na gũkũ nakuo serikali itaoja pilipili Olkalau. Ona UDA nĩgetha yoe gĩtĩ na ĩtuĩke popular, kwarĩ gĩthurano kĩa by election rũriĩ gatagatĩ ka UDA na thirikari, na rĩrĩa UDA yoire gĩtĩ nĩkĩonanirie Mount Kenya ĩrauga ũguo na ĩ mwena ũrĩkũ, na nĩkĩo gĩatũmire UDA hote kwa ipwite ciothe gũkũ. Rĩu ndĩrakwĩra gĩkĩ nĩkĩo gĩa kuga na nĩkĩo anja ya Mount Kenya. Mũndũ rĩa kahota gĩtĩ gĩkĩ kĩa Olkalau, either nĩ opposition kana nĩ thirikari, nĩgatuonia mwerekera kũrĩa siasa irorete, tondũ wara Kiambu, Murang'a na Nyandarua, Nyeri nĩ hĩndĩ tũkuonania kũrĩa mwerekera gwitũ ũrorete. Gĩcigo kĩa mbunge kĩa Karaũ kĩna ikia kura 72,997. Ngĩribotera Inooro FM, njĩtagwo Jathan Kamau. Tuthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa anyitĩte mĩngũrani nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kũiriga mũtitũ wa Ololua Kajiado ya rũgongo nĩguo kũgitĩra kũhahamwo. Nĩ mũbango ũtũgĩrĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Fantas Kĩmotho, akiuga mũtitũ ũcio nĩ kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ mwena ũcio. Ica ikuhĩ mũtitũ ũcio ũkoretwo nyũmba-inĩ cia mohoro kumana na ciĩko cia kwĩgwatĩrwo kwa icunjĩ imwe cia guota ũrĩa Rea Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Ũthaka na ũgemu wa mũtitũ wa Ololua Kajiado ya rũgongo wa ĩka itanyiheire 1,700 na ũrĩa ũrigicĩirio nĩ taũni cia Karen, Ngong'o na Rongai ũgucagĩrĩria aingĩ na oho kũmahe rĩera rĩega na ihoreru. No na thengia wa maya, mĩaka ya ica ikuhĩ mũtitũ ũyũ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ya wĩgwatĩri wa kĩahinya, ũthũkangia, gũteo gĩko, ũtemi wa mĩtĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ, ndeto iria irathiĩ ithũkĩtie riri waguo. The biggest of the challenge is the grabbing of our forest. This has happened, attempts have been there, and currently we have 42 guys in the High Court who had attempted to grab, and not just attempted to grab, they really indeed grabbed more than 66 of acres of pristine forest in Ololua forest. And this is one of the reasons we are saying we need the forest fence. We need the forest fence like the day before yesterday. You would walk through the forest and a tree you had almost made a relationship with
a tree you have passed for over 10 years, you immediately cut. Nĩ kumana na ũguo rĩu mĩbango ya kwĩriga kilomita 25 cia rũthingo rwa mũtitũ ũyũ nĩ yarĩirwo kũgerera kũrĩ ũnyitanĩri wa ikundi itiganĩte. And one of the interventions is the fencing, because once an ecosystem has been fenced, then you find that there's very little disturbance of that ecosystem, and also you enhance regeneration. Most of the species that could have been suppressed by a lot of interruption, then they come up, so you find the forest becomes very intact. Efantas Kimotho mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ agĩteterithia bata mũnene wa kwĩriga mũtitũ ũyũ nĩ gũtigĩrĩra nĩ wakũrwo kũrĩ morũrũ ma ũthũkangia. So there are quite a number of challenges in the forest. So that's why we thought by coming together with Friends of Ololua Forest, who had already started the mobilization a while back. They had even done the fence design, also working together with KFS, done similar attempts of fencing. Together we believe we can come together, and once we fence this forest, this will be a good ecotourism hub, and it will help the communities around. At the same time, it's going to increase the income even for the CFAs. Gatoro kama ya mothe mĩhang'o ya gwetha mbeca cia kwĩriga mũtitũ ũyũ wa Ololua nĩ tarĩki 25 mweri-inĩ ũyũ wa kana kũgerera kũrĩ mahenya ma Run for Ololua. We need to secure the forest, the Ololua forests, for future generations, for the youth, for our children, because they do have the right. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ololua Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ndainya ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 5 njĩtagwo